Wega muno ni undu wa gwitikira gwikarania na ithuĩ ndenda gũkuoya ĩmwe kwa ĩmwe gũtwara nginya mwena ũrĩa wa kaunti ya Nyandarua nigetha tukorwo tukiaria ciĩgiĩ ũhoro wa kaunti ĩyo ya Nyandarua kuria twĩna gavana mũthure wana niwe gũkorwo gavana wa gatatũ ehĩtithio mũthenya wa rũciũ wa kaunti ĩno ya Nyandarua etagwo Kĩarie Badilisha. Ũkorwo na kĩũria kana woni no ũthiĩ Facebook page ya Inoro TV na nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku kana namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 nigetha twaranĩrie wewe mũikari wa kũu Nyandarua na makĩria nginya o handũ hothe ũkorwo na kĩũria. Na nyambe ndikĩmũnyitia ũgeni Mheshimiwa Governor wa mũthure wa kaunti ya Nyandarua, ũhoro waku wa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno bwana Gĩthĩnji na ndagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ mũciĩ ũyũ wa Inoro nigetha tũgeithanie na twaranĩrie na andũ a Nyandarua o ngĩkĩmacokagĩria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa marekire. Nĩ ndĩrathurirwo ta gavana wa gatatũ wa Nyandarua na ndathurwo na kura nyingĩ mũno tondũ ona ũrĩa ũranũmĩrĩire nĩ ndĩramũcindĩte ta maita matatũ. Ũguo nĩ ndĩramenya nĩ wĩra mwega mũno ndĩraheirwo no ngamenya andũ a Nyandarua mena mwĩhoko mũnene mũno na ndĩkĩharĩirie mũno kũmarutĩra wĩra tondũ kuma 2017 rĩrĩa ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana na ngĩũka namba 2 nĩ ndamenyire thiri nĩ gũikara hakuhĩ na andũ aku nigetha mũkaranagĩria mũkamenyana wega ũkamenya mathĩna mao. Ũguo mĩaka ĩyo ĩna niĩ ndinehera Nyandarua ngoretwo kũu tũkĩrĩra nao mathiko-inĩ, kanitha-inĩ, macukuru-inĩ, mĩcango ya ciana igĩthiĩ cukuru, maũndũ mau twĩkĩte twĩ hamwe o nginya marakinya hĩndĩ marona atĩ mahe mweke ũcio na nĩ tondũ ũguo tũraruthanĩtie wĩra nao na itarĩ gĩtĩ-inĩ rĩu tũrutithanie wĩra nao ndĩgĩtĩ ndenda kũmera. Ũguo noguo ngũthiĩ na mbere na ndigũcenjia, tũgũkorwo twĩ hamwe kwanjĩrĩria rũciũ. Nĩ ngakorwo ndĩ thibitarĩ ya JM tondũ makoretwo makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrigitani kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ngũcoka njĩte staff othe ya Nyandarua tuikare thĩ nigetha manjĩre mathĩna maya tũkoretwo tũkĩona hihi thĩna ũkoretwo wĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ ũndũ ũcio bwana Gĩthĩnji ndakena na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũkĩrĩa maũndũ macio. Ndĩrona ngĩtuĩragia maũndũ makwĩgiĩ ndĩrona umĩte background-inĩ ya warimũ kana gĩthomo. Warora ta mwarimũ na warora ta mũtongoria gĩthurano gĩkĩ kĩrekirwo kĩa mweri ũyũ kana gĩthurano gĩkĩ tũrekire kũratuĩka atĩ kũrekirwo tarĩ kĩhuhũkanio kĩrokire kana he ũndũ hihi Mount Kenya rendaga kuga tondũ andũ aingĩ marathurirwo na ciama cia kana kĩama kĩa UDA kana andũ arĩa me mwĩhoko-inĩ wa Kenya Kwanza? Ngwĩciria na no twaugaga hau mbere na hihi andũ makaga gwĩtĩkia nĩ atĩ siasa cia Kenya rĩu nĩ icenjetie tondũ siasa cia Kenya rĩu warora kũndũ kũingĩ nĩ kũrokire andũ aingĩ mũno ageni. Kũrĩ andũ marakoretwo magĩciria o ũrĩa siasa cia tene atĩ gwakuhĩrĩria gĩthurano deep state nĩ gagũteithia kana rĩtwa inene na maũndũ mau. No rita rĩrĩ andũ mararoraga mũndũ ngoro, makarora nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩna ũhoreri na angĩhota kũrĩra nao, ĩngĩhota kũiguithania nao. Na nĩkĩo ũrakora ona kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya ta na gũkũ mwena wa Bomet kwĩ mũirĩtu ũrathuri wĩtagwo Toto mũirĩtu mũnini woka na gũkũ Meru. Gwitũ gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ Badilisha no akorwo agĩthurwo gĩtĩ kĩa gavana, no andũ a Nyandarua nĩ maraugire rĩu mekwenda gũthura mũndũ wao monete agĩciarwo agĩkũra akĩrerwo makarĩma nao magathiĩ cukuru hamwe nĩ tondũ maũndũ marĩa mamathĩnagia nĩ marĩa mũndũ ũcio onake hetũkĩire. Harĩ ũndũ hihi andũ athani kuga ũguo marendaga rĩ, harĩ andũ marapanĩcagwo tondũ he mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ anga nĩ gũpanĩci marapanĩcaga andũ arĩa mararĩ gĩtĩ-inĩ ta kweheria marĩa eheragia ti gũthura marathuraga ta kweheria arĩa mararĩ gĩtĩ-inĩ. Andũ aingĩ arĩa mararĩ gĩtĩ-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ merigirwo onea tondũ ta rĩu ũrĩa wagĩthurĩtwo kũra gwitũ athurirwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu nĩ akoretwo thirikari-inĩ ihinda inene rĩu nĩ ariganĩirwo agĩgĩikara hau he rĩtwa inene akĩra gũikũrũka haha harĩ andũ. Rĩu andũ acio nĩ marendaga kweherani gũtenganishwo na nĩkĩo andũ acio maragĩikirio nja. Na ningĩ ona ũndũ ũngĩ mararũa nĩ ũndũ wa wĩra tondũ rĩu devolution yoka rĩu andũ thirikari ĩno ya kerĩ andũ nĩ maranjĩtie rĩu kũiganania makarora ikũra ikamba-inĩ rĩ mekĩte atĩa makona kuwĩra nĩ mũrute ina gũkũ Kericho rĩ kũrĩ Uasin Gishu kũhana atĩa ina gũkũ Embu kũhana atĩa. Rĩu mũndũ wothe ũtararutĩte wĩra haha ndanatigwo
ni arahatirwo ni kirugo kiu kirariho na ni kiu turaingira riu na ithui no ginya turugamire hau tondu Wanjiku ni araugire arenda wira ndarenda miario ndarenda onene ndarenda kuigua arenda wira uguo mwira mararu mothe hetukiire ndimandikite thina wa manifesto tariu rucio niguo ndirakihitithio na ni arikite ambassador aingi muno thina wa Nyandarua na ningwira Nyandarua magoka nigetha maigue tukiraniria na ambassador a thino itu ya Kenya kuria especially girigashe korwo igithina mbere wega andu cio ni magoka nigetha twaranirie tumenye ni maundu mariku tungiteithania ni technology iriku tungiruta kuu kwao tumirehe thini wa Nyandarua na njoke na nini ndrenda kwira investors othe maria guku bururi-ini kana Nyandarua kana kuma nanja ni tukuheria mihinga yothe ire ikagirwo ni andu acio mari hau mbere ati ona investor o kadangihota gwika undu mihinga yothe ni tukweheria nigetha tukahota kudira na mundu na kuringana na wira urenda guturutira ona tutari turaingira ni uragithurirwo riu koguo honeymoon ya go celebrate ne thiru ni kaundu kariku gakuguciririe muno ukiciria ukenda gwikira mwananchi wa Nyandarua utari ona utari waingira guthurwo ni kaundu kariku gaturite gaguthumbirite muno ureciria riu ni wagia kanya ga gukanina nie bwana Githinji ndarikia college ndatumirwo ni TSC Turukana na nigoretwo kuo ngikire mwarimu wa high school ginya ngituika education officer na kundu guko gwe kumu kundu kwina mathina maingi muno no ngona ringi atongoria aku uria marutaga wira ni tofauti na uria nyonete atongoria itu makiruta to ni ukuona products ciothe iria thirikari ko nacio kura ni ikinyaga na igakinyira andu na ni ngona igikinya na ngona andu makenjia biashara na magikura riu guku gwitu ni Nyandarua ni potential nene muno mbura njega tiri mwega na ni ona kugwe kundu kumwe kungihando irio ona maita matatu no economy ya Nyandarua taru thina wa GDP per capita itu ni tuko twina mbe imwe no woka economy ni twi mwisho undu ucio niguo aguchire kuria tiriri tungika atia nigetha tuthondeke economy ya Nyandarua ona muikari wa Nyandarua nake agakenera tondu gikiuria miaka iyo tuhetukite na tutire twahota gwika ka factory ona kamwe ka value addition na nikio ndehete ambassador acio nigetha moke twaranirie tumenya tiriri ni maundu mariku mangi tunginyitanira nigetha tuhote gwika tuguko tugika value addition uguo economy ya Nyandarua nigetha mundu ekire kindu muhuko hau niho ndorete na ningikuheana utongoria uria andu marenda tondu ni gukora ringi atongoria ringi mathura gukura Nyandarua angi matiko maumite Nyandarua no ni moka na makaheo nafasi no rita riri andu Nyandarua ni marauga ni rita ria mbere macagura mundu wa ngathi ya iguru kidogo mundu ciarirwo kuu no menyete mathina mau na ungihota kumasolve otherwise ni ndrenda kwira andu Nyandarua no nginya tuthondeke economy niguo no nginya tunine wici no nginya tunine bara no nginya tunine maundu mara mothe magiragiriria uthii wa na mbere tondu ta miaka 10 yathira ni twakorwo twina change nini muno ni undu wa atongoria aria makoretwo me hau koguo ni urona mwananchi wa Nyandarua kana mwikiri wa Nyandarua ona eno tongo cio wothe ndari kindu muhuko gango ndanyita ndumiriri yaku wega mwikari wa Nyandarua ndari kindu muhuko tondu ni gukora taru uguo riwa rirarire hanini taru kuria Ndaragwa ona ni andu tukuheirio na mena tiri mena migunda no kuruta mai haria kirima kia Aberdare tumaikurukirie nigetha mahote kurima indo ciao undu ucio nduri wekika riu mundu ucio agakorwo atuika muhoi undu ucio ungi ni ati andu aria makoretwo makiruta wira Nyandarua gwakinya mweri 30 moya mishara othe maikurukagia mishara yao Nairobi arake magatwara Naikuru arake magatwara kura kungi uguo circulation ya besha ikanyiha muno gwacoka gukorwo ta riu plots cia Nyandarua nyigite Karau gwatwikire kwina double allocation na investors othe makigatu magituika scared na makiura uguo circulation ya besha na gutiri besha igingira miuko gutari na circulation kira ndrenda kurehe ni circulation ya besha bwana Githinji ati besha ici iriukaga cia county niri hotaga gukinyira mundu wa Nyandarua nigetha ciauma kwi contractor
ikaingira kwi mwendia wa bushiri, ikaingira kwi mwendia wa thoko, ikaingira kwi mwendia wa saloon, ikaingira kwi mutwarithia wa nduthi, ikaingira kwi mwarimu, ikaingira kwi mwendia wa ng'ombe. Mbeca icio cia circulate na tucoke turuirire gukorwo no nginya tukorwo twi na university o iria uramenya bwana Githĩnji to na ukiumite Kiambu mwina ta inya Nyandarua gutirio nemwe iri county ya kipekee thiini wa Mount Kenya. Iyo nayo yoka ni ndiramenya ni kuongerera economy ya Nyandarua na jane. Nyonaga andu ingi mwena uria makiria haria Njororoko nduka-ini kana gucoka kuma tukumarurie kwamba toguo thie guo nginya mienere ya Ndũndũri mathiaga Nyahururu kana utonga o ningi aria ngemanite matwaraga Nyahururu. Riu Nyahururu nyonaga ningi tari ya Laikipia ukona hita mbeca nyingi ciakwa ithiaga na muna Laikipia. Ugathia atia bwana Githĩnji reke njuge gutikĩndũ tari muthia tondu na ciana cia Isiraeli ciaikara Misiri miaka ne yakinyire na igĩkomborwo na igĩgĩthie Nyandarua tukoretwo na thina ucio. Taru tauni yo wagweta ya Nyahururu ni kuritio ni andu a Nyandarua matuka maurona manyumba maurona indo icio ciothe rona ku ikuritio ni thina wa Nyandarua na niguo turauga ona gutuika ni fuatitwo na karema gucoka undu wa Nyandarua no ndirenda kuga thini wa revenue no nginya twaranirie na andu ara Laikipia tumenye uria ona kota one makioire ri revenue tondu kuri na indo citu cikuuri icio no nginya tugayane nigetha gicoka mwena uriku imigacoka mwena na nikio turauga ni tugukuria karao na andu ya Nyandarua matikamake ni tugukuria karao na Njororoko na engineer na Jabini ona tariu hau Nyahururu ni turathi ha area no ya Gatimu na ni try encourage investor through majiririo gwaka manyumba mao ni baringi ya Nyahururu muri moru wa area ya Gatimu already ni twajitie gwaka manyumba kou na ni tugutwara factory imwe citu kou nigetha ona kuo gukire nigetha tuhote kugucia Nyahururu riu ukekurite tonyete na Nyandarua. Haya undu ucio ngeheiria ritagwo All Bolosat ni iria ria kipekee ria rikoragwo Mount Kenya na ungiikurukira haria njera-ini ya Nyahururu ikurukire haria Kianda ukora ni takieni ona ukiona mwena rongi wa Shamata na Mangu wonaga ria ndari umite na ndiramenya kana wina mubango hi wina guo wigi horo wa kugitira iria ria All Bolosat. Twina mubango mwega muno tondu no iria riu ni source imwe nene muno ya income thini wa Nyandarua na njuge ni wega ni tondu ira ni turacamanirie na His Excellency Governor wa Nyandarua Francis Kimemi ucio rauma na ni turakiaririe na ni ndiramuririe uhoro wa iria riu kana hari undu mwanjiririo tondu mubango wakwa ni kutigirira iria riu niria kirwo fence na twatigia kuria nyamu iria ciku iria-ini riu iriumagira igakiria ku nyeki kuria iria-ini no itigoke guthukia mimera ya andu na guku nja. Undu ucio ni tugutigirira tweka na nigetha tucoke twike marketing thini wa thi yothe andu mamenye ni turi na handu hippopotamus mithemba ya nyoni iria i hau iria-ini riu gutire mithemba kwi nyoni ciku na itire handu hangi ire thi ngima. Okay. Oguo ni tugwika marketing iyo na ni ndiretikia ati ni tukugia na tourist attraction na foreign income ni kwanjiria guka nigetha tuhote na guteithiriria arimi aitu aria me hau hakuhi na nigetha na manjirie gwithondeka biashara ciao iria ikuririti na mundu mara tugwika hau. Otherwise tourism ni undu umwe thini wa manifesto yakwa njugite ni gukorwo wi source ya revenue ya nigetha tuhote na gugia kama thibitari tuhote gwika kuheana dawa na maundu maria mangi. Tourism ni gukorwo imwe ya kurehe mbeca thini wa Nyandarua. Kindu kingi ndona andu akwa Nyandarua makinegena marauga ati utongoria urariho ni urigani wakite barabara no ati wathie ukarora barabara icio marauga gutire. Reke ngwire bwana Githĩnji kuria Nyandarua turamukioi na nginya ikaria kuu ni moi ni kwahuthikire milioni 500 ikigura machinery cia uthondeki wa barabara na maundu ta mau no ru machinery icio ni ciokire ni ikahuthika uru muno tondu itirutaga wira wa county. Hihi andu mona tondu kwi machini kana hihi governor akona tondu agura machini akona ta iraruta wira no tondu we ndathiaga kura machinani akoretwe mundu wa town wa Nairobi eciragia hihi barabara ni irathondekwo tondu machini ciakigurirwo no uhoro wa mane ati machini icio ni ngiracikorire na Ikuru uracikora na Ivasha
no ru niyo na itare ndaikarira giti ni ndirarutire order machine icio ciothe ciuke ipako haria ha Ministry of Public Works nigetha turehe inspectors si inspector tumenye o gari o rori kana machine uri hana status kiria tari spare tari na maruta mau ni turacithondekera county roads board iria ci manager na ni ndreda gwitia gikaro na surveyors othe a Nyandarua nigetha barabara ciothe cia Nyandarua nginya iria cia kure icagini isaveo aria magiko mine kurochete tumathaithe muno matwehererie nigetha riu twake barabara ura kwagirire tondu ni machine icio ingihũthĩka wega ni barabara cia Nyandarua ni ikwagira no tha ici ciagurirwo na handu ha kuguthika wira uria ciagurirwo yuthikaga na wira tofauti ni njeraga Nyandarua na ni njoe tumandu tuigana na twa Nyandarua ndirona he barabara itindeke negenero ya kuma haria manguo uke Simbara ukite nginya Shamata nduaga ihana mutaro uke nginya haria toroka karima-ini ka Muthama area yo he barabara maita meri area ya murimo uria ni ya national government ni kuretwo kigucanirio na ngwiciria riu ona toya thirikari to ni ngurutania wira na nginya na mbunge itu ni tugutigirira ni twaiguithaniria na twathie nginya kwi minister uria gukorwa githuro wa national government nigetha bara iyo kick start ne thina mbere no he bara murimo ungi wa iria yumite o haria Nyahururu igagiukira Gatimu igoketwika ni irie weru igoka kumira Hakariamu iyo ni ya mwena witu iyo nayo ni tukuhuranira tutigire ni yanjiriria nigetha nayo hingure itura riu no ire ya murimo uria ni yarugamire na ni bara ina bata muno no ni ndira andu a Nyandarua to ni tukuruthania wira na mbunge na nginya minister uria gwicagwo ni join wa UDA na nginya president witu ni endete Nyandarua muno na deputy president witu ni endete Nyandarua muno na ni ndretikia ati ni tukuruthania wira nao na tukuhingura Nyandarua mwene wa barabara hekindu kirageragio ni utongoria uria urari kuo to account yaku ni county cia Mount Kenya uhoro wa guthondeka gikundi gia kunyitania magavana nigetha ukamenya ati dio county icio ikoragwo na kina county ira turiganitie tanu tuge we muthure Badilisha no muthure Nyandarua Joshua Irogo no muthure Laikipia mundu gitwa Mutahi Mwalimu mundu gitwa Irogo Kang'ata na mundu gitwa Matangi na Ainwa Iguru county icio ithano iria ciathondekete Mount Kenya ria ya tene original uhoro wa guthondeka kiundu kimwe gigota gutongia county icio urocio ni muguthira na mbere kana uguthirira na utongoria ucio ureherire uhoro ucio ni mwega muno ona taru ni njaritie na gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga na ni njaritie na Mheshimiwa Joshua Irogo ni uhoro mwega muno na ithuĩ kĩrĩa turauga aya turathurirwo tutikurehe urumwe ucio wa gwetho nene tondu tariu aria marariho taru gavana wakwa ndio urakoragwo ciamani wao no tuti tuona kaundu ona kamwe kana mucemanio mekite wigie maundu mau no ite meheire maico magikira ithuĩ ni tuguthi na mbere no tutiguthi na mbere gwetha unene tuguthi na mbere kuigirira agenda nigetha no tuge Nyeri maundu maria economy ya ingihota kunyitira ni uyu na ku Nyandarua taru tukauga uhoro wa waru tukuthondekera Nyandarua ati county icio ingi ciothe gakuikirira ai na marketira tunayo ya Nyandarua na ku twathi mwena wa Kirinyaga ni tukiri na uhoro wa avocado ni turi na uhoro wa kahua na maundu ta mau uguo ni gukorwo ho ina structure jeru structure cierekeire guthondeka economy ya Mount Kenya tondu muno muikari wa Mount Kenya we endaga ni murutiri wira endaga onio haria ekuruta wira na mazingira mega na environment njega ekire kindu muhuko kwina gikundi kinene muno kia andu ethi a very large population ya youth marakorora uguo makaiga we twamuthura nigetha mututhondekere muturire witu no nyende kuigua idea ria winayo kana mubango ria winaguo wa mbeu njithi makiria kuria tariu kundu ta ngano kuria kweho ndegwa riu tariu kunigo heho irarugirwo na mwanake we kuria Shamata no rikane Shamata ni turigwa kwina ciiko nyingi muno cia anake kwiruta muoyo ni ngwenda kuigua mubango ria winaguo kuri mbeu njithi maundu maria meho ni meri he maundu maria makigi mbeu njithi naturally ni andu acio ni makoragwo na talents ciao taru cia sports ni kuri uhoro wa debating ni kuri uhoro wa music ni kuri uhoro wa ihenya ni kuri uhoro wa mubira maundu mau mangirorwo wega ni thirikari na twikire kigina kiega thiini wa department iyo yao ya sports arts and culture ni ndiramenya gikundi kinene ni gigukorwo giki-exploit talent ciao na ni ukioyo na thi ngima ni urakiona gukiro andu maragitonga ni maundu mau undu ucio ungi no nginya twitikire na tu respect ati Nyandarua ni agricultural county na no nginya tuhuthire ngirigaca
guthondeka mawira ma yuthi aitu kiria ngumoria metikire onao gucenjia attitude yao towards wira wa ngirigaca matige kuona tari wira muru nigetha wona tuoya thirikari thiini wa ministry ciakwa ciothe ni ngwira ministers o minister no nginya anjire thiini wa program ciake ni atia budget ni yake niki ategetete gukorwo akiongerera mawira ni undu wa youth akoni ya githomo akoni ya ngirigaca akoni ya thibitari akoni ya varavara every ministry ni tugutigirira ati thiini wa budget ya ministry cio ni ikarathi nona he kiwango giko gikihingura mieke ya mayuthi na tau ngirigaca ni gukorwo muno tondu tugwika value addition andu acio nio mena uge wa kurana machini andu acio nio mena hinya wa cooperate machini cio cia value addition na tondu tugwikihingura ri taru haria karau already national government matuteithiririe uhoro wa gwaka cold storage na nituraririe na mundu rugame uhoro ucio na nituratindika uhoro ucio na thiini wa mweri umwe kana mieri iri roka nituko tukihingura storage cold storage hau na tucoke nituramiakira factory nigetha ako ni waru na mboga na karati riu handu irigagwo riu murimi ndegucoka kwendia uguo ate tondu riguthuka already nikurikia turarikia na ha kando nituraka factory nigetha indo icio ciuma hau ona ria kwiriwa twina waru ingirutirwo wira ha factory ni yo na ndera andu Nyandarua within the next 1 year factory yo nigukorwo operational na riu mawira mau ni uko ikihingura mawira thiini wa Nyandarua ni tugwika uguo sub county ciothe ya Kipipiri ya Kinangofu ya Njororoko na ndiretikia iyo ni njira imwe ya kuhingura mieke ya youth aitu heke ndero ngwenda wariririe kigi uhoro wa ati Nyandarua kwi kundu kwega muno gwa gucera tourism sites thaka muno na njega muno ndikana ni reciria kana wina reciria ria kugeteithiriria nginya ndora mena mika kuigithia mundu ranjira ni mundu gwitwo mai wa tours ngwicianagiria kayo na ni mai wa tours riu arenda uhoro wigi uhoro wa ugendi hihi urorete na njira hana atia uhoro ria wi wa mani ati ni njikite utafiti wa kuigana na ngona belt ira itu ya Abadeas kumo kura Jafini oke othiururuke ugere miharati uthioguo abatire ndaragwa ukinye nginya na kura mwena wa Kieni belt iyo ni belt njega muno no horo wa tourism na nitukwaria na andu a wildlife tumenye uria tunginyitanira uhoro wa gutuhe leases ya sehemu ciao nini hakuhe na harakire maine magatuhe lease nigetha tuhote kurehe investors aria mangihota guka ku invest na mikawa miega hau 5 star 4 star nigetha tondu nyamu cikiri hau na nithu turarora nyamu ici citigathukio nigetha investor aitu tondu ona rimwe ndigagwo taru andu ni mathia chaka no na ni ona wana githi chaka ugicompare chakari na kundu gugwitwo Javiniri kura kirama-ini gitu ri niku kwina natural beauty ya andu kwirorera uguo ni ndiretikia wona tuoyo ndu ucio na tukiuhe besha na nitukoria nginya na national government watwitikirie kuhetukira ministry ya wildlife matwitikirie tuhuthire sehemu iyo tucunge nyamu no na ithui tukorwo twina investment citu cia entertainment na attraction area uguo ndu ucio njuo ni uko ukiagira thini wa studio twina kiarie badilisha niwe gavana muthure wa county ya Nyandarua ngwenda twamba tuikirie no tuguthi na mbere na nderete na ndathi na mbere na kwamukira ciuria kana woni uria wina guo guku thini wa studio na baita SMS ni 22488 ni tugucoka thutha kahinda gatari kuraya Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Muriega adoitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari
nĩ wĩtagwo na nyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, no ũgũre eka 2, no ũgũre eka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio na makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ na mũthenya ũmũthĩ twĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno mũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri na ciũria na namwe maratũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega. Ta mũndũ gwĩtwo Kauda wa harĩa Smallville aranjĩra atĩrĩrĩ, njĩre mũheshimiwa nĩ mwega ũhoro wake, ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre congratulations. No amenya mũndũ ũcio gwĩtwo Robert Kauda wa harĩa Smallville, na mũndũ gwĩtwo Timothy Murage nĩ mũrĩmi kũrĩa kũndũ gwĩtwo mwena wa Nyandarua, na raiga hena maundu matatu arecirĩria. Wa mbere no nyende utwire horo wa rĩrĩ, drivers ya economy kule mwena wa Nyandarua ri ni infrastructure. Let the governor make the feeder roads accessible. Niko comment. Agriculture to employ competent agricultural advisors. So umenya ni agronomist that was Timothy Murage. Na human and wildlife conflict. Horo wa ati marahanda indo ciao then iguo na rĩu nguo ciari wanga nĩtimenyete kũrũga tũmĩtaro tũrĩa marenjaga igoka ikarũga na ikarĩa kĩrĩa megũhandĩte. Ngwĩciria no wambĩrĩrie na ũhoro ũcio wa atĩ infrastructure nĩ ũmĩrorete na njĩra nene. O tora ngugĩte hau mbere bwana Gĩthĩnji nĩ atĩ kũndũ kũrĩa kwĩna matinga matirahũthĩkaga wega, na already matinga mau nĩ ndĩmetĩtie na nĩ nyandĩkĩte marũa inspectors moke marore ũhoro wa matinga mau. Oguo in the next 2 weeks or 3 weeks matinga mau nĩ tũkorwo tũkĩmatũma, na ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarua atĩ tũgũthondeka bara to the last inch, to the last inch. Feeder roads icio tũkorwo tũkĩrora nacio mũno, tondũ na tũngĩthondeka na gũkũ mbere na harĩ indo citũ iraumĩrĩra hena thĩna. Ũguo ndĩrenda kũmacua 100% 100% tũgĩthiĩ mĩaka 2 nĩgwetha tũgethaga gwa gũthondeka bara, tondũ macini twĩ nacio na twina goodwill na twina passion. Ũhoro wa conflict ya animals nĩ njugire nĩ tũrafence iria na kũrĩa koni kũrĩa Abadeas nĩ tũkũpartner na national government tutigĩrĩre atĩ nyamu gũtirĩ conflict iroka. Ũguo ũhoro wa agriculture ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa value addition. Nĩ tũracokia cooperatives tau nĩ njarĩtie na Rokarau Dairy na Nyara Dairy na Kinangop Dairy. Nĩ tũikara thĩ nao tũmenye institution icio ciao cia iria uria mangĩikara thĩ manyitane ta cooperative imwe nene, nigetha na ithuĩ ta county tuone uria tũkũmateithĩrĩria kwetha market njega na kũgũra macini iria igũtũma hote kũpakiria rĩgathiĩ 90 days, nigetha ma expand market yao makahota kwendia nja ya bũrũri, makahota kwendia na gũkũ north east nĩ kũrĩa kwĩ riũa. Ũguo maũndũ mau nĩ tũramarora, nĩ tũrahakikishĩra andũ a Nyandarua atĩ ngirigaca nĩ gũtuĩka backbone ũrĩa yagĩrĩire ya gũthondeka economy ya Nyandarua. He kiuria gĩkoragwo tũgĩta hot potato no ũhoro wa waru. Ũkaigua andũ makiuga atĩ waru nĩ ciatuĩkire cipakagwo na ikũnia rĩa kilo 50
no market ni gwirenda market ni renda tondu watu araikunia ria 50 ungiakwenda garire inene kanona moima Nyandarua ria kinya hau nja ya Nyandarua rikanyithanio rigatuika gikunia kiria kinene gia kilo 90 kana kindu ta kiu ni kuri nginya policy ya waru athatha ni watho ucio wekiritwo potato act ri ni kuri policy ya waru na waru ni kindu kinene muno nikanyite gutika ta staple food juge ati munyakora twi naguo ni ati the president elect uria hindrete keno gutuika president wa bũrũri uyu William Samoei Ruto ni okire Nyandarua purposely kuthikiriria ni thina uri kwandwa Nyandarua menaguo thina ura twamuneire munene muno ndu ucio wa waru na ni ndiretikia ati wona tuoya thirikari ya Nyandarua na ya bũrũri policy yo kwajia kura rugongo ru ni guthondekwo njega tondu policy yo ya kupaki waru na 50 kg ti njuru no ndingikika ni Nyandarua ika no nginye ko ni policy national ati rawiri ruma Naroko iri ruma Marakwet iri ruma kucio the ko ni policy imwe ni ndretikia riu ithui twanyitana na magavana maria mangi ma Mount Kenya na tucoke tuikare thi na His Excellency the President ni tuguthondeka policy ikuhota guthondeka maundu mau mothe manigetha urimi wa wagirire no tutige kuona policy ya Mount Kenya na kura kungerage makarekereria thina ucio ndungiuka tondu taruona policy yo ni kuhinyiriria irahinyiririe andu a Nyandarua ona ukira kumateithia he muthuri uranjiretagwo Sabidan Sabidan aranjira kuria ko ugwika atia muheshimiwa badilisha tondu kuria Kaibaga andu ingi matire thitima na matire mai kuritagwo Kaibaga Kaibaga ni ndirakuona na ni uraririkana ni twerirwo demu ithatu ya pesi ideragwa ya marewa hau Kaibaga ni tukunyitana na bunge itu na MCA na andu othe tufuate demu yo itu ya marewa tondu yo no ega solve thina ucio hero irugereire hau runene muno rutagwo marewa na ruthia na Ivasha ruteithagia andu na Ivasha no ngia tuhakikishe rwiru ura rungihingiririo nigetha andu Kaibaga mone mai but in the meanwhile thirikari yakwa ni gukorwo ikiingira ku Kaibaga kwibwa huru cienjetwo ni muthungu ciena mai no mai mau matire marutwo nigetha matwaro micii andu kwina bohoro ingi tukwenja ta county nigetha tugie na that temporary solution twetereire demu na ya marewa twiragwo ni thirikari ya national government ireke nigetha tusolve thina ucio kaimana uhoro wa maria marigiceirie environment muno cio wa Nyandarua ni kuri mititu mingi kuri mititu wa Badea kuri mititu nayo nigetha andu aikaria Nyandarua ngwe ni maragunika na mutitu ona wi wao as a source of income na guikarania na kumenyerera he undu mabangire ni tubangite taru uhoro wa environment environment taru ngitara kwi kindu gitagwo logging kireke kana njira njuru muno bwana gutema miti ungirora marori maritera-ini magithie na ikuru na migogo immediately executive order yakwa ihi ya mbere kana ya keri gako ya go stop the logging na twire andu acio marenda kuruta biashara ya miti marehe machini cia Nyandarua nigetha onako ni miti iyo iria tukumahe license ya gutema makarutira wira ucio wa guthondeka mbao kuu yuthe itu makona mawira na mbao icio ikiuma tukagia na mbeca cia revenue ya tax no gukuaga wi mugogo turathukia bara no gutiri kindu giatigwo na mau ni maundu makutumite Nyandarua icoke na thutha can you imagine that ici Nyandarua irarogota 250 million o riria budget-ini itagetetwo gu correct 900 million tugakorwo milioni 700 ciothe tugutegetete guciona kuhetukira revenue collection itinoka nikio na thibitari itire dawa barabara itingirika na maundu maria mangi matingikika uguo environment tukumihuthira uria kwagiriire nigetha ichangie hari guthondeka economy ya Nyandarua head matigirwo na mathire maingi muno haria Karau hindi ria reri yathondekagirwo na andu magitharirio mabiacara mao na ndocio no maiguaga fiu matire maiganira ukaigua mundu no arakaya no ararira ahuri ya biacara hihi undu ungimariria kana umere hihi ni atia kungithie maundu maya mathukaga muno tondu taua riria andu acio makaga hau no mathiaga na makaetio bia ona makero marute bia nyingi muno ati goodwill magetio licenses ugacoka ugoka muthenya umwe ukamamurira andu acio manyumba ndeuga andu acio ona tutwanaria nao andu acio ko ni gutaririo mataririo wega na merwo haha kuhano no ni kwareri na higo kinye hinda rina ni mukafoso mwehere na macoke maikare na thirikari yao tondu biashara icio ciao ni cio irathondeka economy ya Nyandarua nigetha ko ni gucaririo magicaririo handu hega na monio na maheo nigetha mekete uguo andu acio ni tuikara thi nao tondu njui kuri amwe maharire
amwe nĩ mathĩnire rĩu maikara mĩciĩ andũ acio nĩtũgũikara thĩ nao tũmenya tũngĩmateithia nĩgetha macokie biacara ciao to mena ciana mena mĩciĩ mena maũndũ mao ma kũruta na nĩ wega tũkĩmateithĩrĩria. Hekero kĩgĩndo na kĩragia andũ ta mũthuri ũgwĩtwo Jeremia Warũriĩ. Jeremia nĩ Warũriĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ. Ndaigua nĩ ũkũhutirie kidogo wĩna mũbango wĩgiĩ ũhoro wa thibitarĩ na makĩria thibitarĩ nene mwena ũcio iria ikwambatĩrio ikĩro na nĩ atĩa mũndũ ũcio kana gũtiga wasiwasi atĩ nginya gũtikoragwo ndawa. Thibitarĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarua ĩyo nĩyo agenda ya kwĩrĩa nene nĩyo nĩyo ngenda makanie evaluate nayo thutha wa mĩaka 5 tondũ JM hospital nĩ tũkũmĩtwara level 5 na tondũ nĩ rathi na mbere na gwaka na nĩ tũgũikara thĩ na national government tondũ president witũ Ruto nĩ ndĩramenya tũikara thĩ nake nĩ gũtũhe mbeca cia gũteithania nĩ ũndũ wa JM hospital na engineer and then njoke njĩre andũ akĩna nguvu nĩ marĩ na engineer no nĩ tũramathondekera thibitarĩ ya Babu ĩtuĩke level 4 andũ a Kĩbĩbĩri tũrathondeka thibitarĩ ya Manunga ĩtuĩke level 4 andũ a Njororoko nĩ tũrathondeka thibitarĩ ya Ngano ĩtuĩke level 4 na andũ a Ndaragwa nĩ tũrathondeka thibitarĩ ya Ndaragwa ĩkorwo ĩ level 4 tũcoke thibitarĩ ti manyũmba bwana Gĩthĩnji nĩ services iria ũraheanwo taru Nyandarua gũtirĩ surgeon ono ũmwe thĩinĩ wa Nyandarua ũguo kũngĩgĩa kaũndũ gothe no tũthire na Ikuru na kũrĩa kũngĩ nĩ tũkũrehe specialists acio tũkorwo twĩ nao onakorwo nĩ kũrĩha tũrĩ marĩhaga privately no tũtigire mũikari wa Nyandarua ndanacoka gũthĩnĩka atĩ ũndũ kaũndũ kanini na Ikuru kaũndũ kanini Nairobi maũndũ moni tũrorete ũhoro wa thibitarĩ na tũhakikishe atĩ flow ya ndawa nĩ continuous tũmotivate ndagĩtarĩ aitũ nĩgetha metĩkĩre gũikara kũu metĩkĩre kũrutĩra andũ aitũ wĩra maũndũ mothe tũgwĩka nĩgetha tũthondeke ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ wa Nyandarua no arĩ guoya wake nĩ makorwo na guoya wao makĩria monaga tarĩ county ona ndanagwa makiuga atĩ tarĩ county marginalized nĩ ũkũmĩcokia ikinyire county iria ingĩ ciriganĩtie tondũ tarĩ kũmũriganĩtie na Laikipia Kianda na Laikipia na Nyeri na Kiambu no na hiri ta mecokagia genuinely reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ makorwo meciria-inĩ ũngĩbelieve we ndũrĩ na ũhoti ũgũikara ũguo ũngĩbelieve we marginalized ũguo nĩguo kũrĩ tondũ ta rĩu governor wathurirwo rĩ agĩthurwo augĩte nĩ marginalized no hatinagia na any change niĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarua andũ arĩa mekũmĩruta kuma marginalized nĩo na nĩ maranjĩrĩirie rĩrĩa marathurire governor wao ona uinvestite kũu uikaraga kũu ũrĩmaga kũu already ĩyo nĩ step ya mbere. Step ya kerĩ metĩkĩre tũrute wĩra niĩ ndĩ governor wa kũruta wĩra tu wa mĩario na akorwo nĩ wabici niĩ ndĩmaheaga mũthenya ũmwe rĩrĩa marĩũkaga magakora ndĩ kũu na mawaziri makwa mothe tũikarĩte tũmetereire nĩgetha problems iria menacio tũkasolve mũthenya ũcio. Thikũ ici ingĩ tũrĩkoragwo nao Ndaragwa Njororoko na kũu tũkĩrora bara ũrĩa irakwo thibitarĩ ũrĩa irakwo na mathĩna marĩa andũ marahĩtũkĩra nĩgetha tũmahote kũmasolve no tũtigwĩkĩra maũndũ wabici. Ũguo ndenda kũmera issue ya gũtuĩka marginalized nĩ tondũ ta rĩu rĩrĩa speaker matuĩkire nĩ marũa na governor matĩrĩiguana na ma MP gĩtio makĩ marginalize nĩgĩtio maremirwo nĩ gũthiĩ gũkora president mamwĩre twĩna thĩna ũyũ. Ũguo marginalization ile koretwo kuo nĩ leaders makoretwo makĩ marginalize Nyandarua no aikari metiarĩ kunyitanĩra na andũ arĩa angĩ a bũrũri mũgima na county itũrigicĩirie tũtwarithie Nyandarua na mbere. He kaũndũ kangĩ ũrenda ũrore mũndũ gĩtwo Frank Macharia kũgerera harĩa Facebook aranjĩra atĩrĩrĩ ũria governor egũtũteithĩrĩria atĩ ithuĩ casuals no rĩrĩa makorwo marĩkĩtwo casuals tũtirĩhĩtwo mĩcara nginya mĩeri 3 kũnĩ ũmwe tũrĩkara nginya mĩeri 3 tũtarĩhĩtwo mũcara na twĩ casuals nĩ tũrutire wĩra nĩ ũnjĩrire ngarĩhie parking nĩ ũnjĩrire ngeke atĩa nĩ ũnjĩrire ngahate county no gũtirĩ mĩcara. They are aware atĩ he casuals makoretwo ku andũ 92 amwe ona nĩ magĩtĩtwo nĩ mwathani na matigarĩte marĩ ona thĩna. Ũguo thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe wona twaingĩra maũndũ mau ũhoro wa casuals tũkũrora na especially aruti a wĩra kĩwango gĩa thĩ tarua thibitarĩ nao nĩ makahinyĩrĩirio mũno nĩ kwaga promotion. Maũndũ mau mothe nĩ ndĩrenda kũmacua atĩ nĩ maũndũ tũkwanjĩrĩria namo tondũ acio no ikaria Nyandarua nĩo mena thĩna na nĩ ndĩrenda kwĩra mawaziri makwa tondũ ũrĩa harĩa marĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩ hoya wĩra nĩ tũrĩkinya handũ tũkauga we ũtamba kwĩrĩha mũcara wambe ũrĩhe andũ aya nini tondũ we ona wĩna ka allowance gaku ũngĩhota gũthiĩ gwĩteithia nahau no ũyũ ategemagĩra kamũcara kau nĩ hau kinya hau tũrĩrĩre andũ acio ona wathĩ na makene tondũ nĩkĩo tũrauga ũhoro wa bottom up mamenye rĩu maracagũria thirikari ya bottom up. Ũguo niĩ casuals matarĩ settled
ndikwenda kuigua ati mundu wana guku iguru ati ni uratuika settled uria wa bottom atatuikite settled twambe tu settle wa bottom tucoke utuke twabatite niguo tu settle uria wa up he kire kingidona kiragia andu agwaku muno wa mbere ni woni tukimura ngatheti guthikagiria tukimura ngatheti twirirwo kwaku kwena pending bills ya milioni 900 hau kwanjia ha no hau ri ni hau kira ndauga ni ndi na wasiwasi nene tondu one thing korwo kwi mawira marute no tukimenye kweli pending bills ni genuine no ru warora kuria wira urutito ni murini muno meaning most ya pending bills cia utakoroti ticiama na ndirana ndaikia maitho uguo ni ndirona kuna andu mena kieha muno hihi ni undu waki no ndirenda kwira muikari wa Nyanda mundu wothe urutite wira jenu ni agekira resources ciake na thigino yake gutiri ciringi kura no nake mundu uraikarite hau etereire ati arihwo mbeca atarutire wira uguo ndira kumwacua uguo gutiguthi uguo ni tuguthondeka committee kana ihenya muno nigetha gathiga tutwiririe pending bills iria genuine tutwikire program ya gucireha o tugikirutaga mawira maria mangi no thutha wa miaka 5 nie ni njui ndigatiga pending bill ya ciringio na imwe ona tugithie miaka 2 tuli heanaga wira ura turamenya twina mbeca nigetha andu itu matiga gutahwo magatiga kuthuka meciria angi makirwaraga ni undu wa mathina mau he handu ngatheti yo tukimuramura uhoro cigie pending bills ni ndona kwi mundu wakire barabara na yari ya guita maramu na toikarite miaka irete kuri ho kwaurire maramu egithingwo ati no ngirwo ni yakirwo ndungirora ngigwikura nginya nyeki na gwikura ria ria rikuraga bara-ini ungi niko a supply indo consumables koguo na guka kuonia kiria kiarihirwo ri ni kiarihirwo kana ni giekirwo atia ukwatete go verify ati ni meno ni genuine no ti genuine governor thirikari ni ri mechanism nyingi muno cia kumenya maundu na nikio wonaga ona taru bururi ungikaka undu koru na we wika thame akaigana ni ukerwo na kaundu gaka uguo ni tukuthira mechanism ri ciothe twahota kuhakikisha ati gutiri mundu wahinyiririo mundu warutire wira tondu ni tukumenya kuri andu ega meku ona taru ni jamanitie na rutia wira amwe na niega muno ona marenda twanjiririe wira turute wira uguo ni tukuthira mechanism ri ciothe ciahoteka na mundu wothe wahuthirie kindu giake ucio ndegute no mundu nake uretereire kuhe indo cia werere acio marahuthagira marori ma thirikari na maguta ni ma thirikari ndereba ni cia thirikari na nimeteje kurihwo hau naho no nginya ndimere ati thirikari ya badirisha ni ya gucenjia kuma kwa maundu maria mahinyiririe andu nginya maundu maria mega he mundu witagwo Dr. Kamau Alanet haria ngoci ati haraiu na hanyu ni kwa batai aranjira atirire he andu etagwo Kangathia Bata Center aranjira atiri ni akanjuire karau aranjira atirire mekirirwo post cia thitima all last year cigikirwo post makirwo itingi cia thitima na igikirwo till then hatukuletewa waya ciarehirwo waya no hope please hata one post iko kwa maishamba nilipewa na wazazi please governor tusaidie urenda kwira andu Nyandaro governor na maracagurire ti governor wa town ni governor wa mashinani hau Kangathia ni ndihoi to thitima ika nginya varavara cia ku Kangathia kwaura gutikigereka kanjuire korwo ehana hell no ndenda kwa kichira ikaria akanjuire twi hamwe nao na uria tugwika tondu mwena wa thitima na wa national government thutha wa wiki igiri ni ngukongita abunge othe Nyandarua na ma MCA ni turanjiriria kindu tureta leaders forum na ni tukumehe periodical ati turicemanagia thutha wa mweri umwe kana iri tugahakikisha ni twacemania nigetha mathina ma thitima na maria mangi megi national government tondu mundu turatangikira ni umwe kana ithu county government na national government turatangikira muikari uyu uguo no nginya tukuru twina cikaro cia kurania atiriri wena inywe ndo national government ya bungeri mukinyitie wira ni hamuri tuhirwo ni hamungienda na ithui tuikare nigetha ona ya turenja kuheana basari icio nacio tucibange wega nigetha tukamenya uria waheo ni mubunge nake ungi akeheo ni governor tugatiga kuheo mundu umwe no mwaga saba uguo ni ndera kwira muikari ucio ati ni wira wa national government no tutikumutiganiria ni tukuingirira tutigire twaruthania wira na mubunge uguo twokiaraho ndiramuhuriire ira na ndimwarikite igogo ni riakwa ono muthi tuma turira nji nake nigetha amenye ati thirikari ya cenjia riu iro ni thirikari ya kuruthania wira hana ta gavana wao no ngiende marehe hamwe haya he faragidendo uhutie ni mundu gito Sami Muhera njira atiriri wo induke tutere farafara ya kuma ndonyo guthie buci ne buci kana ne buci
no nyugo thie buci farafare yo ina marima muno negereire githaka-ini ki hau kia Aberdare na nindenda kumashua ati nituguikara thi na World Drive tondu farafare yegereire kuu na nindiramenya farafare yo ora ni heanirwo tenda kiria koretwe gikanite uyu akaheo akaremwa goka nindenda kumashua ati farafare yo to ni heanirwo tenda neno ni thirikari ya UDA na ni governor wa UDA ni tukunyitanira na mubunge wa Kipipiri uria nake ni wa UDA na tunyitanire na mubunge wake na ngovu tutigirire ati farafareo ni ajiririo na ni atwarithio ni ari hekiure kimutindenda ucoki nigetha tunikurekeria turarikiria kiuria kigie basari kondu marandaga na makoria atiriri ngai no korwo basari ni iguthira kana guguthia ati ni horo igie basari itiguthira tondu no igithomo nikyo kihinguro na urandenda kwashua andu kiria tutegucoka gwika tutigwika siasa na basari ni kuheo andu amagu kuheo na maheo indiria riagiriire nigetha ciana ithome cigie na uge ciuke iteithie Nyandarua no ta unu ronaga basari raheanagwo na siasa taru mtameri 3 cienerikarire mucici agite guthoma no ni iraheirwo basari gutigiti wiki imwe guthi githurano eru basari cia muthemba ucio icio itigo no ni gwira andu aitu mwana wothe wa Nyandarua wina wa Nyandarua taru national school tuge mwana wothe ugetwo national school nitukumateithiriria ona mbeca cia kuigana nigetha mathome githomo kia national school moke na wayangi nitukuhakikisha ati twina mbeca na niturakwanjiriria program reda tumenjiriria Badilisha Foundation nigetha tugakoragwo na mbeca githomo gikihingurwo turehe nginya arata itu ara mathomire alumni tuongera cia thirikari na iria ciana cia Nyandarua tugwikira hamwe twakiutie mwana wa Nyandarua kwa githomo uguo basari ni iguthi na mbere na ona ni kunene hio na tuongerere niga tuhembe andu itu mbeca cia kuigana he mundu re invite thiini wa igongona ria kumuthenya wa rucio ona ndari aramenya riku aretwo Auntie Sue wa Sharagita Farmers World Agrovet ajira nerenda guka igongona ria kurigakorwo kuna ni thaa cigana na mundu akendwo kana mwana itimwite reke njuge thengio muno ni ndo muthenya uyu tondu muthenya ndagukenera muno wa mbere ndo agucokeria ndo Nyandarua ngatho ni uguo mathurire na magithura na hinya muno na ndimashuwe ati ndikumarete down wa keri rucio ru niguo climax ya maundu mothe wira wothe marutire wa kuhe kura 158 na magana mere ma 63 riu ni moke rucio mone ngihubwo thumbe yo ni tondu wa ngai igakorwo kundu gwitagwo Rukarao kiwanja gitagwo Arboretum na program ni rajia tene tondu sheria yugite ati no nginya wihitithio kati ya thaa 4 na thaa 8 ingihituka thaa 8 na ndagika imwe orocio ni watira no ugacetirwo ringi nigetha ningi ukabangirwo uguo gugakinywo thaa 2 tondu taru andu acio nguga metagwo ambassadors na ageni acio Nairobi ni makinya thaa 2 tugakona holding handu nigetha tukiarie procession ikanjia thaa 3:30 riu thaa 4 tugakorwo kiwanja thiini uguo ni ndarika andu othe a Nyandarua ona ko wina kadi kana nduri kadi ni uyu ni gavana wanyu muke inyuothe nigetha tukungwire hotani wa mwathani na nigetha tuhoe ngai na tucokie ngatho na nigetha twanjiririe wira uyu twina kirathimo tugakorwo na hunjia ni tugakorwo na professional itwothe arimi ona atwarithia nduthi andu othe ni ndamarika igongona riu nigetha moke twanjiririe nigetha ngioe Biblia gikehete na wira wanjiririe turutira andu Nyandarua wira thengi muno mundu gwitwo kiarie Badilisha ni ndu wa gwitikira guka na makiria niwe gavana wa mbere muthure guka haha Inoro TV na nitwakena muno ni gukorwo ati niwe wa mbere ikerekariria gatatu na tugakwendera mahinda mega wi gavana wa gatatu wa county ya Nyandarua. Thank you very much. Thank you muno bona Githinji ngai arathime Inoro na arathime andu a Nyandarua na andu a Kenya ngima. Asante ucio tuma nake etagwo kiarie Badilisha niwe gavana muthure wa county ya Nyandarua. Tukwaragiria horo wa uteti na utongoria wa county ya Nyandarua haria hothe uri ngwihoka ni wake na ni ndu wa nderetio tuma nayo muthenya wa umuthi ni turacokereria ninge na tuguthi na mbere na kurora maundu macio megie horo wa kuhitithio kwa magavana tondu magavana 45 ni makao makihitithio muthenya wa rucio kundu gutiganite kuringana na gazeti notice ire kana gatheti ya thirikari na tuko tugitaririo maundu maria makoragwo magikwo hindi ya kuhitithio ni muthatharui wa maundu megie uhoro uyu wa kindu gitwo kuhitithio ugwitwo Peter Moshedo nitugukorwo nake thutha wa kahinda gatari kuraya urathi na mbere kuria tabarino ya Inoro rucini.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Musically mad, me call him, you know. The maddest man with music, you know what I mean? Hey DJ, can you play that song? Set the mood for me to all a different energy. I'm loving how the music sounds. You see the woman, them we are brave. Hey Kimūrī, give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I'm in love how the rhythm just a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I make we couple up and double up and what I fight non-stop. Me love it, me love it. Me love the juggling. All the one foot mother dance. So do no trouble. Yo, nobody make up a face. No need mugging. Good vibes in the place. No one watching. Long time so when I feel like this, yeah, me like this. The bean well clean, so fresh. Oh yes, so blessed. Can we little one drop? Make the bass line roll non-stop. Me love how the rhythm just a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. The music from Jamaica. I make we couple up and double up and all I find non-stop. It's like the drum and the bass line. You have it to hold you wind up your waistline. On it, me make one stop. For just one drop of the love. Oh, you add me up a strap with lyrics. Give me the words and the melody to sing it. To make one stop. One drop of the love. Oh, one drop. Make the bass line roll non-stop. I'm in love how the music a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. Come make it couple of fun. Oliga Machete Ona korone tuati anire nawe Ketige gosono kao kao keivie Yeyo iduke dura toge sokano Kwenda wago kureidia di mano dungi Kwenda wago kureidia di mano dungi Otoire ururite ugieta wendo Nani de mere wedo de wakere nación de pesana wedo de wakere nación de pesana wedo Omendire de na daga peta kinyame kinya kuona ni dinge tonga erigonga ineve ogaya gotonga kwa tiore awanjue eunde leidosia kwa tiore awanjue otoire ururite ugietha wendo nawe na pesa nyingi na ndura wona ugiaki
Ngiona dire hakiri Okyo diga nyamata waine Okyo diga nyamata waine Otoire ururite ugetha wendo Nawe na pesa nyingi na nduwonaga Ugekindeithie na niuremire wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Otoire ururite ugetha wendo nawe na pesa nyingi na nduwonaga Ungekindeithie na niuremire wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Enjoy tokethura ugisokano Nyuria thenekete ugetha wendo Onde ndagire mundu angirĩrĩirie Na rĩu ndĩna mwendwa na ndĩna mbeca Na rĩu ndĩna ciothe mbeca na wendo Ũtũire ũrũrĩte ũgetha wendo Nawe na mbeca nyingĩ na ndũrawona Ũngĩakindĩirie na nĩũrĩmĩre wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Ewokere na ciothe pesa na wendo Wadiga Machete Rwĩmbo rwĩtagwo wendo na mbeca nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura na ndakena mũno nĩ kuona producer Kev na one of the best productions mũndũ gwĩtwo producer Kev geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ rwĩmbo rũu na mbica icio video nĩ irathiĩ wega na ngakena mũno ngakenera Jabani nĩ ĩgĩkũria nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio wa video kande ĩyo gwĩtwo producer Kev ageithĩke mũno mũndũ wothe ũkũmuona harĩa angĩkorwo arĩ ndwarĩkia kũigua rwĩmbo rũu ruma rwa gũcanjamũra nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ya kerĩ mũthenya wa rũciũ mweri 25 nĩ gũbangĩtwo atĩ magavana 45 arĩa athure nĩ makorwo makĩhĩtithio matũra-inĩ mao marĩa marũgamĩrĩire na tũrari horo wa kaunti ciothe 45 kĩrĩa kĩratũma igĩrĩ ikorwo itarĩ ho nĩ kũrĩa Kakamega na Mombatha kũrĩa matarĩ maratabania gĩthurano kĩa gũcagũra magavana nĩgetha tũmenye ũrĩa gũgakorwo kũhana igongona rĩgakorwo rĩhana atĩa kũndũ gũtiganĩte nĩ twĩna mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti gwĩtwo Peter Mũcendo ũrĩa gũtũthereria igongona rĩrĩ rĩkagwo atĩa na nĩkĩ gĩtũmaga rĩkwo mathaa mau twerwo nĩ gavana wa Nyandarua na rĩagĩrĩire gwĩkĩrwo ha na nĩ takĩ gĩgakorwo gĩgĩkĩka ona nĩtũgũkorwo tũgĩka in reference ya kũrĩa akoretwo akĩrũmĩrĩra ũrĩa meharĩrĩria ma kũrugũrio kwa gavana wa kaunti ya Kiambu gũkarĩ tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo kĩũria kana woni na baita SMS 22488 Peter Mũcendo Yes. Uhoro waku? Ndiye na kauru bwana Githĩnji. Limuru kuhana atia? Limuru nĩ kwega. Yes. No ku headquarter ho ndĩrĩ racenjia. Yes. Ĩrĩa kũ Limuru. Kũ nĩ kuhe ĩcemanagia rĩu ĩgacoka ĩkagayanio kũrĩa gũthiĩ mabũrũri. No gũkĩ na thayũ nĩ twakĩmenyerire gathano kau. Nĩnjũ nĩ gũtwĩra kũrĩa gavana wa Kiambu kana gavana ũrĩa mũthure wa Kiambu akorwo akĩhitithĩrio no tatwĩre atĩrĩ meharĩria ma kuoya utongoria kuma kwĩ gavana ũgũthi kũrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho na ũtabanagĩte na meharĩria mekagwo atĩa kũrĩ mwaka wa 2019 ũrĩa ũrarĩ senator wa Kiambu na nĩwe gavana mũthure wa Kiambu ũgwĩtwo Kimani wa Matangi nĩ arehire bill thĩinĩ wa Senate bill ĩtagwo the Assumption of Office of the Governor Act kana niyo irutaga mutaratara uria ugaga governor ekũingĩra gũtuĩka governor atia ũngĩcokia makinya na thutha mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa magavana marĩa magĩthurĩtwo me ma mbere arĩa matathurirwo moimaga wabici
gutiarĩ na mũbango mwega wa magavana gũkorwo makĩingĩra wabici, na nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno tondũ gavana arĩa mokire mwaka wa 2017 Bwana Githĩnji marĩ na ihinda iritũ mũno rĩa ku understand kaunti ĩrakinyĩte ha, nĩkĩ kĩrekĩtwo, nĩkĩ kĩtarekĩtwo, tũkwanjia ha, tũkũroria ha. Na nĩ kũrĩ na magavana maingĩ mũno makorirwo mathũkangĩtie indo cia mũingĩ, na ndũngĩahotire kũmakinyĩra tondũ gũtiarĩ na mũbango mũigĩrĩrĩku wega wa ũrĩa wabici ya gavana ĩrĩneanagwo kuma kwĩ gavana ũyũ nginya gavana ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire gavana mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi senator wa Kiambu arehe bill ĩyo thĩinĩ wa bunge. Na bill ĩyo nĩ yahetũkirio, ĩkoragwo yũĩkaine kĩwatho ta nĩyo bill namba 4 ya mwaka wa 2019, nĩyo act number 4 of 2019. Uguo nĩ kuuga he mawatho marĩa mathondeketwo ma thirikari rĩ, nĩguo warĩ watho wa kana gũthondekwo thĩinĩ wa mwaka wa 2019, na ũkĩhetũkio na ũkĩruta tabarĩra na mũtaratara wĩna kinyi wa ũrĩa gavana ũrĩa wĩkuo arĩnengeranaga madaraka kũrĩ gavana ũrĩa ũngĩ. Na act ĩyo ĩgĩgĩkĩrwo na ĩkĩhũrwo thaĩri nĩ mũtongoria wa bũrũri na ĩgĩtuĩka watho. Na watho ũcio nĩ hĩndĩ ũkũhũthĩka ihinda rĩa mbere thĩinĩ wa ũcenjania wa wathani wa magavana thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47, ona gũtuĩka kwa ndagĩka ĩno nĩ kaunti 45 igakorwo igĩthiĩ kwĩhĩtithia magavana rũciũ. Na tũgũkorwo na mĩthemba ĩrĩ ya ceremony Bwana Githĩnji. Nĩ tũrĩ na magavana mararĩ magavana mwaka wa 2013 nginya 17, noguo matirabatara gũcenjania wabici na matirabatara gũkorwo makĩnengerana ũtongoria wa kaunti kũrĩ andũ angĩ. Ũguo gavana ũcio kĩrĩa ageka nĩ kũheo kiapo kana kwĩhĩtithio nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra tondũ kaunti yake gũtirĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo transition, because nowe ũrarĩ gavana rĩu nĩ araheirwo itĩna rĩa kerĩ nĩ atũri na ikaria kaunti ĩyo, rĩu mamwĩtĩkĩrie athiĩ na mbere. Ũguo gavana ũcio nĩ gũtigakorwo kwĩna magongona maingĩ. Igongona rĩrĩa inene rĩgakorwo kwa mũndũ ta ũcio nĩ ũhoro wa kwĩhĩtithio. Number 2, nĩ tũrĩ na ceremony iria kũrĩ magavana marahotirwo, kana ĩthakorwo ti kũhotwo nĩ ararĩkirie terms yake 2, ũguo no mũhaka anengerane madaraka kũrĩ gavana ũcio ũngĩ. Naguo mũtaratara ũcio nĩ wĩna kotiganu kanini na mũtaratara wa gavana ũrĩa ũrehĩtithio athiĩ na mbere na wĩra. Tarĩu Nyĩrĩ ndĩramenya nĩ gavana wao no gũthiĩ na mbere. Yes. Ona kĩũndũ ta kĩrĩa. Yes. Now, mũtaratara ũcio Bwana Githĩnji rĩ, ugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩrũgamĩrĩire tabarĩra ciothe cia gũbanga ũhoro wa ũcenjania wa wathani thĩinĩ wa kaunti. Na kamĩtĩ ĩyo ĩrĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo county secretary kana mwandĩki mũkaru wa kaunti ĩyo ũrĩa wĩkuo thaa ici. Tondũ mũthenya ũrĩa twathire gĩthurano, mũndũ ũrĩa rĩu atigĩirwo gũkorwo anyitĩrĩire ũtongoria wa kaunti gwa thikũ icio cigana ũna nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki mũkaru, kana nĩwe watho ugaga nĩ county secretary. County secretary nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti Bwana Githĩnji, tondũ akorwo na ndebe 3 hihi kana 4. Wa mbere nĩwe county secretary wa kaunti ĩyo, ũguo nĩ kuga correspondence kana maandĩko mothe kana mĩario yothe ĩkinyanagĩrio kuma wabici ĩno na ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa kaunti nĩwe ũkoragwo custodian, kana nĩwe mũigi wa rekondi ciothe cia kaunti. Wa kerĩ nĩwe head of county civil service, kana nĩwe mũtongoria kana mũnene wa aruti a wĩra othe a kaunti ĩyo. Wa gatatũ nĩ member na nĩwe mwandĩki mũkaru wa bodi ĩtagwo County Public Service Board. Ĩno bodi nĩwe yandĩkaga aruti a wĩra kaunti, nĩwe ĩroraga macirahi ma andũ a wĩra, nĩyo ĩheanaga disciplinary mũndũ kwenda kũrutwo mũtugo angĩkorwo nĩ ahĩtĩirie kaunti. Na ngoga ya kana nĩwe mwandĩki mũkaru wa cabinet kana dudia ya minister CCs ya kaunti rĩ, mũndũ wĩtagwo county secretary nĩwe ũkoragwo mwandĩki mũnene wa ndudu ĩyo. Ũguo nĩ mũndũ ũkoragwo ena njutĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti. Na therefore
watho uyu koiga atiriri kamiti iyo ya ucenjania wa wathani kuma gavana nginya uria ungiri iritongoragio ni mundu witagwo county secretary na kamiti iyo ithondekagwo mweri umwe mbere ya githurano yajagia 1 month mbere ya githurano niguo ibati go constitute na ikoragwo ina mundu gwitwo county secretary chairman mundu witagwo chief officer kana mwandiki mukaru wa department ya account ya finance kana department ya besha mwandiki mukaru wa department ya communication acinota chief officers mwandiki mukaru wa department yetagwo ya public works mwandiki mukaru wa department ya andu metagwo public administration igakorwo na mundu uria urugamirire wa maundu make watho thiini wa county kana niwe county attorney akorwo thiini wa kiria kiu wa kamiti iyo ikaima riu nja wa county ikoke ikongerera mundu witagwo county commissioner igoke ikongerera mundu uria urugamirire national government uhoro wa devolution department ya devolution ina representative igakorwo ina representative wa mutongoria wa DCI thiini wa county iyo igakorwo ina mundu witagwo mutongoria wa NIS National Intelligence Service uria utongoragia county iyo hau igakorwo na mundu witagwo county police commandant kana mutongoria munene wa borithi wa county iyo ni mumemba wa kamiti iyo igacoka igakorwo na mundu ngiurariganira igacoka igakorwo na mu representative wa judiciary at the county level mundu uria urugamirire gicunji kia judiciary thiini wa county level igacoka immediately mundu witagwo county returning officer wa ABC adiclare muhotani ni etikiritio kunominate andu eri mutumia na muthuri thiini wa kamiti iyo kamiti iyo ikaihura uguo na kamiti iyo acio ni andu aria makoragwo thiini wa kamiti iyo na ni andu aria metikiritio kiwatho ukorwo maikarite kamiti iyo tareke Julia tiri governor muthure ri to wathirire hare ha president ri thiini wa kamiti ya assumption of power ri governor kana president elect ni akoragwo na kanya ga gwikira andu atatu ake thiini wa kamiti iyo governor muthure taru twari horo wa takemera matagi kana whoever governor elect ri no ahate kuingiria andu ake hau nigetha gake mena no watho ugite atiriri returning officer wa county wa ABC ri adiclare governor immediately governor elect amuhe certificate ni wira wa county secretary to reach out kana gukinya kwe governor ucio wero governor muthure kana governor elect amwitie maritwa ma andu eri kiwatho muthuri na mutumia majoini kamiti ya assumption of office nigetha mathie marugamirire interest cia governor ucio urorete kwihitithio toima hau ni twarikio horo wa members iria makoragwo thiini wa kamiti iyo assumption ya kutwara kuri mundu uria raigi watho koiga atiriri governor uria watuika ni athurwo ri kuma muthenya uria nengerirwo certificate ya gutuika governor elect utare thiko 10 thiko 10 ciathira ri Thursday ria kana wa kana uria ugubuata thiko 10 cigithira ri either no ukorwo wa kana ucio gathirira hau thiko 10 cio igathirira hau hewa kana ucio kana cingithira Monday kana ithire Friday ni kuga governor akehitithio wa kana kau gabuatite tondu ni watho ugite korwo muthirathira thiko 8 ri gutingikehitithanio rucio uguo thiko ingikorwo igathira wa gatano kwa muhano governor akehitithio governor wothe thiini wa Kenya ndari muthenya ungi akehitithio ona aria eri marathie guthurwo wiki turorete kana ndio kana wiki ino magathurwo Monday magathurwo Jumatatu ona oria magatua kuhitithio muthenya wao wa kuhitithio wakoro oria wa kana na magatarĩrwo thikũ 10 magatarĩrwo thikũ 10 mũthenya ũrĩa magatangathwo utare thikũ 10 either thikũ 10 ithirĩre wa kana ini ũcio directly kana wa kana ũrĩa ũgakorwo the next Thursday that is going to follow the 10 days after governor declare governor elect no mũhaka gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo swearing in na swearing in ĩkoragwo na andũ very important the governor na mũnyinyi wake ũrĩa metaga deputy governor elect na igongona riu watho gathie na mbere ukoiga atiriri responsibility imwe ya kamiti ino twatangatha ri ni gwikira thiini wa Kenya Gazette kana gatheti ya thirikari
muthenya uria governor akehitithio na watho koiga no muhaka ugikira muthenya uria governor ukehitithio wandikithirio akehitithirio ku no muhaka wandikithirie kuria akehitithirio tondu watho ucio ni ugaga governor kwihitithio kwa governor wothe no gukorwo in a public space kiharo-ini kia muingi ndungitwarwo mukawa-ini kana kiria mugunda wa mundu kiumbe watho uroiga wega no muhaka governor ehitithirio thiini wa space kana mugunda-ini wa muingi oguo ugazet akehitithio mweri cigana na akehitithirio ku na no muhaka kuu akehitithirio gukorwo ni a public space watho ucio ugacoka ukaiga atiriri bwana Njoroge governor ndabatie kwihitithio mbere ya thaa 4 rucini na ndabatie kwihitithio after thaa 8 oguo kwihitithio kwa governor no muhaka ukorwo gwe gatagati ga thaa 4 cia rucini na thaa 8 ungihitithio thaa 8 na ndagika imwe bwana Njoroge nie ni ngutengera igoti-ini njuge wehitithirio irigari na igoti-ini rikandikire kwihitithio gwaku gutiahuthirire watho ta uria wandikithitio na therefore process ya kwihitithio kwa governor na program ya kwihitithio kwa governor no muhaka iganirio gatagati ga thaa 4 na thaa 8 na nikio waigua governor wa Nyandarua munata wako gwitwo Badilisha akiuga muingi uria urabatara guka ku witness kana kwirorera kwihitithio kwa governor wao no muhaka ukorwo uikarite thi kuria arehitithirio by thaa 2 cia rucini tondu kwihitithio kwa governor ni igongona official kiwatho ni igongona officially ritongoragio ni judiciary tondu watho uroiga atiriri governor akehitithio ni jaji wa igoti inene kana jaji wa high court ndangihitithio ni mundu ungi watho ni very specific kwa muhano tari ugithi gwitu Kiambu ni ugukora governor witu akehitithio ni jaji wa igoti inene ria Naikuru niwe hetwo uhoro wa gutongoria igongona riu tondu igongona ria kuhitithio kwa governor bwana Njoroge muno ni ikoragwo riria judiciary tondu niyo ina program iria nene ya uhoro wa judiciary now waigua andu ni mero maikare thaa 2 hihi kuma thaa 2 nginya thaa 4 ni makorwo makiheo entertainment ukora magongona maingi ni marehire police band kana marehe body ya kiria band ya NYS kana marehe band ya Salvation Army hihi mageta andu akuina nyimbo cia kugoca mwathani kana cia muthungutho kuringana na preference ya governor uria muthuri ria kwenda gatagati ka thaa 2 na thaa 4 na mahi makire na MC wa kindu gigwitwo igongona riu ria entertainment cia kinya thaa 4 bwana Githinji igongona ricokagirio mundu witagwo county secretary nigetha eke kindu gitagwo introduction introduce andu anyite andu ugeni na erethe kiwatho gitumi kiria gitumite tungane hau arikia gwika introduction na kwerethera itumi iria itumite tukorwo hau na ni kwihitithio gwake immediately andu metagwo judiciary moe riu mubango wa judiciary ni omegubanga waya gukora jaji uria ukire na magistrate kana registrar wa igoti aria maramuteithiriria uhoro wa program na program mundu wa mbere kwihitithio na ni kuri thiini wa act ino ngithie na haria thutha wayo schedules nyamu cietagwo ni andu a watho schedules na haria thutha ni hari na kiapo kana mwihitwa uria abatie kwihitwa ni mwandike ciugo kiugo gwa kiugo ndangihitana ciugo ciake ekuhitana ciugo iria nyandike thiini wa watho ucio ni nyandike na haria thutha ciugo iria governor akehita nacio ciugo iria deputy governor akehita nacio na watho ucio he maundu meri wekire bwana Githinji ni wamendire act etagwo County Government Act of 2012 County Government Act of 2012 niyo yathondekirwo nigetha ihote kurutithia counties wira ciaingira 2013 na ungirora act iyo yakuite kiapo different kana kinotiganu hanini na kiapo kiria ki thiini wa Assumption of Governors Act oguo act ino haria schedules ni yugaga ni ya medi sections icio cie thiini wa County Government Act nigetha kiapo kiria ki act ino nikio governor oyaga
Governor ri oe kiapo ehitithio na kiapo kana mwihitwo uria wandikitwo thiini wa watho arikia gwikirwo gwihitithio na mwihitwo ucio na kuga ciugo icio nyandike acoke atwarwo ni mundu gwitwo kiria high court judge kana judge wa igoti nene uria uratongoria igongona asaini document yetagwo inauguration certificate kana ya kuga riu ni atuika governor na immediately ehitithio no ya kiapo akirikia kiapo oguo thiini wa event haria tugakorwo thutha wao hagakorwo hena mbica igiri ni hagakorwo na mbica ya mutongoria wa bururi uria ukirikuo to no ya mutongoria na ni hagakorwo na mbica ya governor uria urarikuo ndagika iri ukona governor oya kiapo oguo ehita arikia kwihita nginya atari arasaini inauguration ni ukona mundu wahiuka na ihenya muno na acururia mbica ya governor uria urarikuo na acuria mbica ya governor uria wikuo tondu ndaike wari akiapo riu ni atiga gutuika governor elect ni atuika governor wa county iyo atiriri nyambe njuri haha mbica metaru ya governor uria wikuo na uyu mweru ri ni symbolic kana ni constitutional mandate ni kindu no nginya ikorwo ho cietagwo riri ni party ya iria cietagwo instruments of power kana ni symbols cia kuonania ni kwagia na notiganu thiini wa mwathanire wa county iyo so it is more of a symbolic kindu gia kuonania nigetha kuonania riu ndagika ino no toria wonaga president yakihitithio ungi agiuka o president uria waingirania akoragwo na nyamu cietagwo presidential standard na presidential standard flag ya Uhuru tio yari ya mundu gwitwo Kibaki na tio yari ya mundu gwitwo Moi na therefore ni ugakora riria gukuhitithio president uria ukehitithio kiria presidential standards cia Uhuru ni igaikoroka ciambatio iria president uria gukaga akorwo ethurire uguo ikoragwo ikindu kihana tari symbolic ya kuonania riu ni kwagia na notiganu iho ningageria no nyende goka nyone mbica uria mundu cio riu hau hena mundu ubangitwo wa protocol wira wake ndahetwo mawira meri muthenya ucio ni governor akirikia kuga I solemnly swear so help me God mbica ya governor uria urarikuo ikoroke mbica ya governor ucio ikuo ikoroke na tareke njuri ni taru Kimūrī na specifically Kimūrī ni mubangite kuria igongona rigekirwo igongona ria kuhitithia Kimani wa Matangi uria niwe governor elect rirekirwo kuria the famous and the historic Kirigiti Stadium irakirwo ni thirikari ino irakirwo ni thirikari nene na ministry ya sports kuu nikuo tukehitithiria Kimani wa Matangi na riu ucio ni uhoro uria gazetted ni ikiritwo thiini county secretary witagwo Dr. Martin Njogu uria niwe county secretary wa Kiambu ni akirite ndeto iyo thiini wa Kenya Gazette ikoiga igongona ria Kimani wa Matangi rigakorwo Kirigiti Stadium andu aria metitwo makorwo maikarite thi thaa igiri officially tukanjia thaa inya niguo akarugama a invite jaji uria ugatongoria igongona riu na niho tugukinyite twiga igongona riu wona governor arikia kwihitithio agusaina kindu gitagwo inauguration certificate aikare thi deputy governor wake okerio ekio uguo onake na kiapo giake ni kiapo muhitwa wake tita wa governor tondu nake kuya muhitwa wa gukorwo agiteithia mundu gwitwo governor arikia nake asaina inauguration certificate yake ya gukorwo ekiria deputy governor marikio guo mundu gwitwo judge of the high court ni ageka kindu gitagwo official presentation kana riu ni akarehera muingi no toria wonaga uhiki andu maheo certificate mutungatiri ni oga koiga riu ni ndamurehera Mr and Mrs Githinji riu nake judge ni agoka akire andu akiambu riu ni ndamurehera the Kiambu governor na deputy governor harikio guo the next step ni very important tondu ni involve governor uria urarikuo to muhaka watho ni ugite wega to muhaka oke no angitikira oke ni kuri nyamu cietagwo instruments of power kana maundu maria ma kunyitithia governor uria uroka mweru utongoria wa county ni akanengerwo kindu gitagwo seal ya county andu aria matoi bata wa seal ya county ni bata muno tondu he kiwango gia kandarathi iria ciheanagwo county
no muhaka kandarathi ya mbeca nyingĩ no muhaka ĩhũrwo seal nĩ county tondũ county ĩra committee mbeca nyingĩ mũno. Seal ĩyo nĩ ĩhũthagĩrwo na maũndũ marĩa ma bata mũno marenda gwĩkĩrwo mũkonde ma county. Nĩ kanengerwo as a symbol inengererio governor ũrĩa woka. That is one. Number 2, governor ũrĩa ũroka nĩ ekũnengerwo reports. Tondũ watho ũyũ tũraria ũhoro waguo ũroiga atĩrĩrĩ, department ciothe cia county ciko 10 nĩ 10 no itiganaine kũndũ guothe tondũ County Government Act of 2012 ĩkoragwo ĩhete andũ metagwo County Public Service Board hinya wa gũthondeka na gũtharũria department. Ũguo o County Public Service Board ya county o county ithondekaga department kũringana na mathĩna na mabata ma county ĩyo. Kwa mũhano ithuĩ citũ nĩ 10. Department icio rĩ kĩwatho irerwo atĩrĩrĩ nĩ watho ũyũ wa kũrehe governor mwerũ. No mũhaka mwandĩke report ya department yanyu ĩroiga atĩrĩrĩ, department itũ ĩkoragwo na aruti a wĩra 1,000. Department itũ ĩna assets ici. Department itũ ĩna mbeca cigana ona bengi. Department itũ ĩna mathirĩ maigana ona. Department itũ ĩtwarĩtwo igoti-inĩ twĩna macira maigana ona na nĩ ma wĩra ũrĩkũ. Na department itũ mwaka ũrorete tũrabangĩte gũkorwo tũgĩkona nona na tũrabangĩte kuona kĩna na kĩna. Riboti igĩtwo na mũbango wega o ya department cinyitithanio inengerwo governor ũyũ ũroka mwerũ nĩgetha agĩthiĩ gũikara thĩ wabici yake anjie wĩra rĩ ndekũhana ta magavana marĩa mokire 2017 gwetherera harĩa wĩra ũkanjia. Already wĩna report na watho ũyũ ũkoiga department kana officers arĩa mategũ cooperate na watho no ũhũrwo fine ya 300,000 kana wohwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mwaka ũmwe nĩ tondũ wa kũrega kũruta report icio. Ũguo no mũhaka ũrute report icio. Icio nĩ part ya indo iria imwe ikanengerwo governor mwerũ as part ya kũmwĩra karibu to the county. Ndũrabatara gũthiĩ kũrĩrĩria county ĩkinyĩte ha. Mwakorwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ department ya finance no mũhaka ũkĩoiga county ĩkoragwo na account 50 kuna ciena kĩna twĩna mathirĩ ma ng'ania na ng'ania pending bill iria ciroretwo na ikoneka nĩ ciama nĩ ici na ici iria iroretwo ikoneka ciena ciũria nĩ ici na ici tũra project kuoya revenue ĩno twĩna mbeca cigana account-inĩ revenue. Maũndũ mau mothe rĩu nĩ watho ũrari kuoya andũ acio mararĩ kuo mahe governor report njega atĩ agĩikara thĩ desk yake mũthenya wake wa mbere wa wabici wa gatano ena idea kana nĩ aramenya county ĩno ĩha ndamĩkora ha na ndĩrabatara kũmĩtwara. Haya kĩũria kĩngĩ agĩũka nĩ kũrĩ security nĩ kũrĩ symbol ya kũgarũ nĩ watuĩka ũrĩngĩ ũkĩte na ngari yaku kĩũmbe ũkĩinũka rĩngĩ ũrĩke na tũrĩa twĩna president okaga no akĩinũka rĩngĩ agathiĩ na ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo governor wa Matangi oka ehĩtithio akarutwo kĩharo kĩu na ngari yandĩkĩtwo ĩkoragwo yandĩkĩtwo GVN. County itũ nĩ namba 22 ĩgakorwo GVN 22 kana 022 na ngari yake ĩkorwo 001 ĩkoragwo na official plate number cia official nĩ ikoragwo wathiĩ county ĩngĩ Nyandarua nĩ ikoragwo ĩ county namba 19 ta rĩu badilisha ũrĩa wĩ haha akĩrĩkia haha kũhĩtithio akaingĩrio ngari official ĩna kĩrĩa plate cia county ciroiga rĩu cia gwitũ Kiambu igakorwo igĩthoma GVN 022 na nĩ 001 tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũndũ ũrĩa mũnene. Kamĩtĩ ĩno twari ũhoro wayo rĩ ũngĩikũrũka watho-inĩ ũcio ũroiga atĩrĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩyo gũtigĩrĩra nĩ yahe governor na deputy governor ũgitĩri wa kũigana na nĩkĩo ũraigua kwĩna mũndũ wĩtagwo DCI thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, kwĩna mũndũ wa NIS na kwĩna mũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo National Police Service commandant wa county. Tareke Julia governor heo thigari cigana kana heo security igana atia watho ndirĩ ndamenya watho harĩa ugaga no ndĩreciria governor aheagwo ũgitĩri kũringana na nĩ kwarĩ na county yake hana atĩa. Tau no ũkore of all the governors arĩa othe mathurĩtwo governor wa Nairobi aya gũkorwo nĩwe wĩna ũgitĩri ũrĩa mũingĩ tondũ nake nĩ governor wa the capital. Ũguo mũndũ ũcio menya aroka kũndirwo na
andu aria kasonko atura oiga cartels na ki uguo kuko depending na terrains kana county ori ihana atia ni maundu mahana atia magukorwo magika atia na nikio wonaga nginya bunge he hindu igua makiandikira crack na makandikira OCS wa bunge makamwira ni my life in danger ukona mubunge ni ongererwa arari na muthigari umwe ni aheo igiri ndireciria racona ruheanagwo kuringana na uria mundu arabatara security na number 2 ni guthiaga ona uria mundu ekuite tariu kwi mundu kwi governor guthurwo tariu governor ta wito wa Kiambu ona kuma riria kamiti ino roiga watho uyu roiga kamiti ino ibatie ku beef kana kuongerera security yake kuma riria atwikire governor elect no tariu kuma riria Wamatangi atwikire governor elect ndari acenjia ndari ongerera uria arathiaga tene no gwathiaga uguo ona kuongererwo gwa security ni guku depend na we ta mundu wendi wa mundu haya kiuria kingi tukurike turarikia mundu gwitwo Mucendu ni ndamenya ni urathi gubanga maundu maingi muno tareke ndiuria atiriri governor korwo na timeline iriku agibanga cabinet yake kana andu aria kurithania nawe wira kana utongoria wake ni kuri timeline ati no nginya korwo acaritie ma cabinet acio tungita CC na his chief officers na kinaki no igende kwenda aria marariho watho ugaga atiriri mundu gwitwo Githinji muthenya uria mundu witwo governor Nyoro athurukirwo Kiambu cabinet yake riu nayo ndiri na life muturire uria inaguo tha ici ni ria iragwo borrowed ginya riria governor urio mweru ariuka oke nao Wamatangi tariu kwa muhano aingira thiini wa Kiambu county kana governor uge ta Joshua Irungu kana urio ungi aingire governor ri ena choice igiri no athure kurehe cabinet njeru na no athure kurutithania wira na andu aria arakorire hau akimere mari riu kiapo kieru ya guthie na mbere na wira uguo ri kwina governor mokaga tariu kwa muhano ni wakorire kwi magavana mwaka wa 2017 aingirire akianjirira agifuta county secretary akifuta cabinet yothe agikora chief officer mumenye mandikagwo na kandarathi agikora chief officer kandarathi ciao ciathira akimera othe mainuke thina uria munene ukoragwo na gwika uguo ni gukorwo utigagwo tari kindu gitagwo institutional memory kana mutwarithirie wa maundu wa county ri weheria andu othe orimwe watigirwo gicero ni ukugia na hinda irito muno na inene muno ria kwanjia gubanga wira na andu eru andu mataranyitete county no governor aria progressive na tiga mundu ta Sonko gwathire gukihitana Nairobi ni ukuririkana Sonko aingira ndafutire kanjwe ria akorire thondeketwo ni mundu gwitwo Kidero ekire mucemanio ni ndirikanaga akimera mamenye kwina sheriff mweru town mundu either a conform no ria ndutaga wira kana wime governor aria progressive na ni ukwirorera na ni tugukorwo haha na no tukumerorera ri governor aria progressive kana andu aria marenda gukorwo ni akuo cenjia wa county in a way that de komurituhira kurani county ri governor aria progressive megukorwo makicenjia thirikari kahora hatari inegene wahota gukorwo ngekuoya akwamba department ithatu iria cia bata muno na iria igukorwo ikionereria kioria we arenda gutongoria acicenjie kahora arikia na icio ithatu ningi oya ingi acitwarithie kahora we no ugigakira Githinji ni kumenya ukamenya ni gwacenjirio CC tondu ndunaigua inegene na gutire na guikaniria ciugo na gutire na kuruganirira mundu ucio acenjia county kahora tondu ungikorwo wina agenda ya county uri urenda county yaku ikorwo wi miaka 5 haha ikinya-ini ria mbere ungihitiria mathani hau uthiaga uhititie ikinya nginya ndagika ya mwisho kiuria kia mwisho kuya Kenya marakwirorera uguo makaiga atiriri ni no nyende kuruta wira na ta governor uria wathurwo mundu anjagia ha nitugenderera kuria wira mundu ekaga atia riu ri wa mbere ri governor anathurwo akoragwo na tuhanya tunini muno twa appoint andu directly tondu andu aria mena uigiriki wa kwandika na county na aria mandikaga andu ni andu metagwo county public service board na governor hihi agiuka ni akiragwo ni uhetwo kanya ga guthura personal assistant waku secretary waku chief of staff waku director waku wa communication
tumawira tunini in the office of the governor. No mawira maria maige ona maria macc maria eguthura kana ma chief officer maria ekuhuthira tau acio no muhaka mathie bunge nigetha wathoro iga no muhaka wa nominate CEC wa administration kana wa nominate chief officer no muhaka athie he committee itago ya administration thini wa county assembly ya Kiambu magathurime mundu ucio na nigetha mamuhetukie ta bunge tondu na rithia bunge gabatara gukorwo ekiuria ciuria andu aria moragio ciuria ni either CEC kana chief officer na therefore mostly ungikorwo ndurari party ya team ya mundu ucio rathurirwo governor gwika campaign waya gukorwo na ihinda inene irito muno ugiciria ni uguthi gwetha governor akuhe wira tondu governor tiwe wana tiga tumawira tu tunini twandwara mamukuhiriirie haha ri mawira mau mange mothe ma county government managirirwo ni county public service board na ni ria itagwo muthungu igaga it is a competitive process. Thank you muno. Mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Peter Mũcendo. No athomithia maũndũ maingĩ andũ maingĩ meyo kĩrathi nĩ mamenya ũhoro ũcio wa ũtiganĩri kana ũneani wa mahinya kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrehera na wanjĩra to nginya ũrĩa ararĩ honge kondararĩkĩte tamu ciake akorwo ho. Wa mbere andũ mamenye ũngĩgathi ũkore igongona-inĩ rĩa kũhĩtithio kwa governor ũrĩa ũrathurũkirwo ndanoka ndukone ta heho-inĩ watho tondu watho ugite to muhaka akorwo ho instrument kana indo ici irabatara kuneo governor mweru ri mundu uri atari gwitu Kiambu ungirugama ithenya ni county secretary ucio gwitwo Njogu aneane mathaga mau kwe governor uguo ungigakora governor uri urathurukirwo ndanoka ndugacirie hena thina na gugu tikagiria igongona rithi na mbere. Thank you muno. Ucio tuma nake etagwo Peter Mũcendo. Peter Mũcendo ni ohigiririe maundu megie uhoro wa mwathanire na ngwihoka ni wagithikiriria uria tutariria uria muthenya wa rucio magongona 45 mako magitabanio guothe bururi-ini county 45 kuria gwakorwo gukinengerwo kana gukihitithio igongona ria kwihitithio kwa magavana eru. Hau no tugutire tabarĩra ya Inoro rucini ngomba guikiria njokereria na mohoro maitu ma thaa ithatu thutha ucio ni tabarĩra ya Kimuri. Good morning. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia juice wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811 340# to get Lavia Ja. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now.
Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩnjũĩ atĩ nĩ haritũ kwanjĩrĩria wĩra mwerũ no kahora maũndũ makagĩra. Prita, nĩwonire mũndũ ũyũ? Aya mararĩrĩria ũhoro wa Prita. Nĩnjũĩ nĩmekuoya ihinda. Gaka nĩko kanya gakwa. Mũriũ ngwĩciria wagĩrĩire nĩ kũhikia mũirĩtu mwega. Thiĩ na mbere na mũtũrĩre. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tageria kwihika babadaga kinye mbere itu. Nindiritigina nici ndakagwete. Utumie na ndukagwete ritwa riake. Wimenyerere aria. Nikurathiwe na ihenya o. Mishesheni ya Inoro TV. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri, no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa timu ya ĩrĩa ĩratongorio nĩ Ndiritu wa Ihũra. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Thutha wa notithi cia kwĩhĩtithia gavana erũ gũcabithio kiumia kĩu kĩrathirire ngathĩti-inĩ ya thirikari, rĩu mĩhang'o ya kũharĩrĩria igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana athure a kaunti itiganĩte nĩ irathiĩ na mbere kũrĩa magavana a kaunti nyingĩ matanyĩte gũkehĩtithio wa kana kiumia gĩkĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo mĩhang'o ya kũharĩrĩria ituĩka kaunti-inĩ ya Murang'a yugĩte atĩ igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana mũthure Irũngũ Kang'ata na mũnini wake Stephen Iburu rĩgatabanĩrio wa kana kĩharo-inĩ kĩa Ihũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciumia igĩrĩ thutha wa Kenya gũtabania gĩthurano gĩa gũcagũra atongoria arĩa magũkorwo makĩmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, rĩu mĩhang'o ya kũharĩrĩria magongona ma kwĩhĩtithia magavana athure nĩ yambĩrĩirio kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ya kũharĩrĩria igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana wa kerĩ wa kaunti ĩyo Simba Arati na mũnini wake rĩgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Gusii wa kana kiumia gĩkĩ. We hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m. and this time is very strict because it's prescribed in law. Consequently, then the public is hereby requested to be seated by 9 a.m. on Thursday morning at Gusii Stadium. I thank residents of Kisii for remaining patient as we plan for this big day. Ona kaunti-inĩ ya Uasin Gishu horoti ngũrani, amu mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria ituĩka Edwin Bet augĩte meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia gavana mwerũ Jonathan B na mũnini wake nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩrio na igongona rĩrĩ rĩgatabanio wa kana kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club.
Sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 pale Sports Club, Eldoret Sports Club pale Ngambo, na matayarisho yameendelea vizuri. Naweza kusema ya kwamba tuko katika 95% ya matayarisho hayo, na kwa siku mbili hizi, kesho na kesho kutwa, tutaweza matayarisho yote itakamilika. Tunatarajia zaidi ya watu 10,000 ambao ndio wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunatarajia pia wageni ambao tumewaalika waweze kuhudhuria sherehe hiyo. Mihango ya kuhariria magogo na makwitithia gavana Eru iratafanio kaunti-ini ciothe tiga kaunti cia Kakamega na Mombasa, kuria ithurano cia iturwa ici ibangitwo gugatafanio Jumatatu kiumia turorete. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo ya kugithurano kia mwaka wa 2022 kirari kia mwanya wardini ya Marashi ya Ithwiro kaunti-ini ya Busia thutha aiki ya kura gicigo giki guthura MCA Mugikuyu mugaru na uria mamenyerete guthura atongoria akuma ruriri rwa Ajaruo na rwa Abaruya. Simon Maina Kuria arathurirwo gatagati-ini ka aroriri 11 agiturwa giki mwingi kigora uracagurirwo kana aracagurirwo ni undu wa cioneki ciake iria cia utongoria iria arameragira. Mwarikito wa mohoro gitu Masewadia wa Muriithi ari no horo cio makiria. Itura-ini ria Bumala wardini ya Marachi ya Ithwiro kaunti-ini ya Busia semania na MCA muthure Simon Maina Kuria. Mwonjori uyu wa ukuru wa miaka 35 kigumo giake ni kaunti-ini ya Nyandarua na maketia aingi kuona ndari arwirira giturwa kingi kioteti tiga giki arageririe na mwingi wa Bumala uramwitikira. Nyumite kundu gwitagwo Nyandarua kuu ni kuo mucii gita Bushi itura ritagwo Marimu na ndokina aciari akwa mwena wa ruguru mwaka wa 1991 igutokire guku thomeire kundu guku kinya kirathi gia kanana. Kuria ogete utirari undu mubuthu bindi ya kampeni kuigwithia muingi umwikirie kura amu ukoretwo unduire wa ndurire cia Jaruo na Baruya gwikiria kura mundu wao. Ikaranitie na ndurire ici na njira njega muno na nikio gwakinya mwaka uyu wa 2022 andu aya ni manjirie ndugame kura na nimekuhe no ni ndari na guoya muingi muno tondu ndiona ta mangihe kura no ni manjirie Maina werugama maundu maria tuikiire ri ni maingi muno tondu nie hindi yothe ndakoragwo na andu tondu ndi mwana biashara ri no imandiko ni mauga wega guo kuria kuheanaga niguo kwamukagira. Kuria arabotire mucindani wake wa bakube Sawe Gomba thutha wake kwigwatira kura 353 akiuga gukorwo amenyanite na muingi no boti wa kwaria makiria ma thiomi igiri cia ndurire iria cikaraga guku ni undu uramuikirie mbere. Niko waka ugudu kuyu Maina twamekom mano Marachi West kuru anaduan agon jo Marachi West erokama no maduon kom ira MCA marge aikari gicigo-ini giki mamukathireirie ta mundu mwendi andu mari na mwiboko ni ekwethera mathina mari magumagira kibonia. Ni mchapakazi na maoni yake ni mazuri. Kama sisi wafanyabiashara amejaribu kutushauri jinsi ya kusimama na kuendelea. Tukaona kwamba mashauri yake ni mazuri, inaweza kutufikisha mbali. Mimi nitamuomba tu ajaribu kufanya kazi sana sana kama soko letu la Bumala. Ni soko ambalo ni soko kubwa na lija jenga kwa njia ile nzuri yenye inafaa kama zile masoko zingine, kwa sababu Bumala ni soko ambalo liko na revenue collector ambao ni kubwa sana, second to Busia town, kwa sababu ya maono yenye ako nayo kusomesha watoto na kufadhili wafanyabiashara na mambo mengi ambayo amesafanya yenye hawa watu wengine hawana. Gukirio gwo mutongoria uyu ni orite muingi kuhimberia andu kuma ndurire ingi bata mundu akorwo na kioneki gia kurutira muingi wira. Ngeribotera Inooro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Ni wega muno Masi wadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa ithatu. Mohoro mangi na njira nguhi nona ciehanda thaa 5 cia rucini. Ni njitagwo Njirago wa Githinji na ndarora mwena rongi wa studio ndona mundu gwitwo Derito Waihura
ari standby nigetha atirithie tabarira ino ya Kimuri na gwire ni tukona na muthenya wa rucio ria tabarira ya inoro rucini kogo gutiga mokaini ma mundu gwitwo Delito Waihura uria ndrona ari standby na ikoro ni urajigua mundu gwitwo Waihura. Good morning Njoro kwa Githinji ni ndakana ni gukuigua na karibu sana. Ndirakwirire kana no urajirire na tukiario kijira ugima wa mwiri ni kiheo kinene muno na ru kiheo kiria kingi kinene ni gukorwo mundu emwe na tukiri mwe tukakira Ngai ni mwega twathire na guku nduikane Murang'a yes twe kirori ne ngihigo kahani ono kima kirori ukaranga kahiga ciumia igire mundu utaga hari ari na no kuhiguka nitakagotoka na kahiga kanini muno wa ko miss tu o guthie tu nduma na hiti no ru wahinga waranga kahiga wahiguka no horo cio ndukumenyera hau aca ona ugacoka no kinina thiko yake ukamenya ruo rure uraigu ru rwaku wa Ngai na Ngai na niguo mundu amenyaga mwiri ni mahwa na njira nguhi mwiri ni mahwa na fata na kyo utati kwira hero horo wa rucio tondu na ruo rucio ndui correct no tutigane nawe haha no nire ukihost mundu mwini twendete muno agicoka na thutha akuhi arigwo kyo itajire ungicoka wikete handu tahu riu gwika atia kana no mutino yani ni mutino tukoragwo tumetwo ni mitino haria hothe turi no tugakira Ngai ni wega ni gutumenyerera twathire hinde mwe Mombathai mugithi dancers ya wonaga ri ndio kuria oimire akihingana na kirori akirangwo kiongo domenya tuma kenu muno ura mundu umaga kukura gachai hau agagwika atia wena na excitement ile koragwo kuo yes o gachagacaini iyo ri agagitega nake nuki marori macio mamu ura makome maraihu akirangwo ucio rwathireire ho ruo na gikeno muma nakio gigithira riu no ngukuraga gukira Njoro wa Githinji ugoka urio fara ukauta wira ukainuka ugakora andu aku gacoka kiumia na kingi mwaka nongi nubati gucokeria Ngai ngatho ni kiama kiharo ni giaku mundu gwitwo Waihura asante sana karibu na muthenya wa muthe tukoro tukirora kiwatho tweha na ni gukoro riu turauga ni itua ria Kenya na itua ria bururi twaikirie kura twena atongoria na ningi gukire na cira uri uragithie na mbere ni maundu mariku magathie na mbere na tukurora tutoto na makiri niki kirathie na mbere uhoro wa siasa ni twaitigire kando no ni ata hi kurathie na mbere kiwatho tondu tugaga ithuĩ ta Kimuri ni kumurika niguo andu aitu mohege wakorwo bunge kehetari uhoro wigie mawakiri horo ya IBC rita rĩa mbere tukerwo ati IBC ni thite gwacoka gwathitwo o commissioner maundu maingi muno maragethie na mbere no tukambe na kiugo kia mwathani Akorintho wa 2:9-6 Akorintho wa 2:9-6 igatiriri ririkanai ati mundu uria uhandaga tunini agethaga o tunini na mundu uria uhandaga nyingi agethaga nyingi Korintho wa 2:9-6 ririkanai ati mundu uria uhandaga tunini agethaga o tunini na mundu uria uhandaga nyingi nake agethaga o nyingi ni kiugo kia mwathani muthenya wa umuthi ngakorwo nginyita ugeni mugeni umwe wakwa ndinake studio twina muthuriti wakiri Edward Mureu twakonanagia wakiri no riu ni muheshimiwa karibu sana muheshimiwa Edward Mureu kuma kuria Gatanga karibu sana asante sana jana rita rya kuria mbere gugwita we muheshimiwa niguo wetereirio kunywa muma karibu thengi muno Waihura kamwe kegaka gaguka twaranie na athikiriria na erorire aitu na wambere nyambe ngurehere ngeithi cia andu a Gatanga na makenjira tucemana Waihura ni maguthikiriria muno na nyora makenia muno tondu ni wathio kumandandurite meciria na wakeri kiuge gishkia kamwe kako na ucokeria ngatho andu a Gatanga ni kuhe kamwe kako matungata na ndimere kiraniro giako kurio giothe ni nguhingia nituguthomithia ciana tucihe irio turehe mai thondeke barabara twikire kindu gitagwo thitima na Gatanga nigetha yambabatire iguru kumakiria mahari eri koguo no nyere kumacokeria ngatho ni kukihe kamwe kau riu muri muretwo bunge watho ugite tuguthie tugagirwo ko tugithie kunywa muma 30 days dikumeroka tukumahira twathurirwo na tugietereire no kindu kia mbere no ngiatombe tugazetwo na twagazetwo na tuhe muthenya twagaithie kunywa muma no muthenya wa rushi muthenya wa Thursday muri 25 na 26
nitwititwo bunge nigetha tugithie tukirwo kindu tukirwo orientation. Yes. Na tukirwo haria mundu ikaraga haha mabuku maria mundu guthoma ni maya standing order na ici cioro ciaha na ofisi ya speaker ciriko ciandikitwo ungiwenda kindu kina ugire handu hana ofisi yaku neno mundu guteithia ngone horo wa research na mali horo wa maundu kamwe na andu muguko mukiandikirwo maundu macio ni tukambiririe wira tuna wandu itene magietereire muno kuona makirutirwo wira koguo nagatuka ni mbere ya mweri mugwanja kuma muthenya uria mwathurirwo muthenya wa githurano no nginya mukorwo munywete muma mbere ya mweri umwe guthira no nginya tuko within 30 days kuma thiku muno gatatu kuma twathurwo no nginya tuko tunyite muma na twambiririe wira na tondu hau ni ho wona mutaratara ni ati president wigite-ini no nginya ete kindu ta parliament hiyo na watu the parliament wira witu wa mbere ni kunywa muma twanywa muma twarika kunywa muma tucoke riu tuthie agenda wengi ni guthura speaker wa bunge na koguo hakira maundu maingi magwite na no giciria mweri utanathira tugithie kuhutia mweri ungi wa kenda niguo tuko be wira okay expectations todo no agiukare na twahitukiire ku kwanyu mwena wa Gatanga guthio kuo kuri mundu uraguikiirie kura mwena wa Gatanga expectations siasa ni ciathira muguruko wano wathira ruho nyimbo riu ni muriu ni akwihitana ukorwo kwina mbunge marai na mbunge ungi marona we niwe wagireire expectations cia twa kuria Gatanga wa mbere ni ndira andu itwa Gatanga ngamera atiriri mundu wothe waheire kura no twanahe kura othe ni akwa nego matungata iteguthutukania na wa keri siasa ni ciathira utire murenga wa Jubilee kana wa Azimio kana wa UDA othe na Gatanga na koguo mena expectation wa mbere thina wa Gatanga twaria nao twina thina wa githomo wa ihura ciana itathoma na kwagirire tondu wakorongo ni basari ndiramakinyira na ndiramera uria ni ngwika ta mutongoria wao ni nguheana mbia cia basari kwi mundu wothe wina kura ya Gatanga na matigoke guthii gwetha mbeca icio ni ni ndimatwaragira tondu ndimikashua ndauta wera na rimu amathukuru maitu na makahe marito maciana icio na ngacoka mbeca ya kigina kiria kia basari giothe gakigaira andu othe mwana wa muthini na wana wa gitonga othe ngamaiganania thina uria ngitu naguo wa ihora kule Gatanga ni ciana citu cia cithite ma university na ma colleges na technical schools rikana ciara icio ni ciagireirwo ni gukorwo cigiteithio ni andu kiru gitagwo Higher Education Loans Board no ndathi ndorireria ngaigwo gutire nginya data kule wabici ya wira ucio tutina wabici ya githomo ya kota gutwira ati ciana cia Gatanga iria cithi no ma kindu gitagwo ma colleges universities na technical school ni cigana na wira wakwa wa mbere ni wa mbere kwamba kutha data iyo menye ciana citu cia high schools cia ma colleges cigana njoke nie njue maguru thie kundu kwi mundu witagwo director general wa help ndimunegere list iyo nigetha ngithie kuri na Gatanga ngamwira ga ciana citu cia Gatanga ciganona na mahetwo mbeca cigana ni kindu gitagwo help igiamba thondeke rwa githomo no kwagire muno makiria kandu karia kaigwa ihora ciana citu cia primary schools ni irahota ndiciraga muno guthoma na ni arata ko manyendete muno ugithie kure wa Gatanga maiga wakiri wa UDA no mathi thukuru marahota ati othe makuaga ire gothi thukuru na ndegire ga tukinyanderia ni ngwaria na aciari njarie na arimu turore uria tukona muradi wa kuhasha na citu irio thukuru onongo tukobia no curu no mwana wikia thainya thaithano ni arite kanyamu na ndigetha hote guthoma to no twaka irathi nyingi no aiko irathi icio theini kwina ciana hotu gwicio ona kwagene tukwa kirathimu na kaundu karia kanga ihura ni ithui Gatanga tuheaga kindu gitagwo Nairobi mai he damu itagwo Dakaini na Dakaini damu iyo ina miaka 30 ndigicio noko kinene muno wa ihura ati damu iyo atumia matura na mitongi mugongo magithii wetha mai tuthimaini marage makinywa mai ma ndobori wira wakwa wa mbere no nginya hitukie biro kuria parliament mai macio ma Dakaini
matana bakinya kudeta Nairobi makaba makanyuo ni andu agatanga makanyotoka na ngwiciria igatuma tutatu ngwiciria ona ngoro yako no ihuruke na njigue ni nditira wa andu agatanga wira na nda makinyithia ikinya matarai nayo mbere yo mai kopu na ni gatuma nywe haria makagera no kinya ngatura muferethi no nginya kanywe kombe tingĩmenyana tajira terere mheshimiwa tutanatonyo no horo wigi macira maria mari mbere hena kiugo turaragia haha muno horo igi capacity ni kuga uhoti ona weheria maundu macio ma basari na nĩ no gutwira kana CDF ikukandire ku tondu kwina maruga ni rathirire no ta twire atiriri wewe wakiri ni nguwe ukiri na kambuni na maundu maku wira wa mubunge ni uriku kiwatho ito ni urakora andu aitu tau ndaragia na thuria hastatire kuigwa makiuga atiriri ithuĩ turenda mundu turikaranagia nake guku ngeuria atiriri then mutikire andu agukiri ati marenda mundu mara riu wira wa mubunge ri ni uriku ni gucokeria kahora ni gukwira no reke nyambe therie icio ya kindu gitagwo CDF tondu CDF ni koretwo ikihutia andu itu kahinda kaundu karitu muno na njuge hena cira weho wabairitwo gwatuika ati CDF ni thiete mugaru na katiba ita 2010 na ucio ni horo wa Supreme Court na hetukirie watho ikiuga ati CDF Act 2013 iyo ni mugaru na katiba 2010 tondu mubunge da ikorwo akiruta wira wa oversight na korwo akiruta wira wa kuheana wira wa executive wa kuheana mbeca na no ririkana twina kindu gitagwo NCDF Act 2015 iria currently irathie na mbere na koguo njira thikirire itu ati CDF NGCDF 2015 Act iyo gutiri mundu mihutitie ni irathie na mbere kiria ni watho ria wa twikire null and void ni CDF Act 2013 no NGCDF Act 2015 iyo irio kugo ni 2013 ni 2013 iyo ni atwikire null and void no ino 2015 ni operational na jado ibate gwitigira kugo kwa njira nguhiri maitu ekuria kamianda nenda korwo ngimenyithio na muthuri arahurukire no wega ngianira mbere Frederick Mongi wa Mureu kuma kuria kamianda gakagania arahurukire muthenya wa ira baria Mureu pole sana na kuri mam Esther Wanjiku Mwangi pole sana Mureu Njoki Wanjiru Wangari Mugona Nyambura poreni sana riu maitu mekuria mwena wa Gakanga megatanga mekuria kwa Njenga Mwemuto amenye CDF ikuo kana ndiriku ingira kumera ekuo na kongithie hihi ona ino ege ya 2015 Supreme Court ithondeke watho igendereho dimashuwe wa Kimūrī we bunge egucoka bunge rigi athondeke watho kuringana na uria Supreme no mukihitari ndigakorwo ho muthenya muko mukihitari toguo niguo andu maroiga ri muthenya mugakorwo ukihita kwa muhiano guja ni mugutone president hena kuhitukira clerk notice diokete no ndauga yo kari to no mbere ya mweri mukwajari mweri wa mbere ni ugakorwo na CDF diokera ringi ndu athikirire itu CDF Act 2013 iyo niyo watho uraigire ni kindu gitagwo ni mugaru na katiba ya 2010 null and void no CDF Act 2015 iria right now ni turahuthira iyo iho tihutie ugo ni kuga atia mitaratara na mibango ya CDF ni guthie na mbere oria kwagirire nikio ndakinyaka kinyaka kwa ndaiga atirire ona kugituika hi ona eno ya 2015 no igoti no rithie yugiti njagari tugucoka kuo to tukire bunge ni twera ka mawatho tuthondeke watho kurigana oria igoti rikuga no njuga kwa hinda gaka hatiri undu wa gutinda ati andu magitira makiuga ati guti CDF iyo ikuo na mitaratara ria ikuo ya kubanga maundu ma CDF no iguthie na mbere riu reke tuke haririri itondu umuthi tugire riu ciaca ni githirite utigacira mutigare wakota kwanyu ni nyonire governor wanyu ndagitari murata wakwa Irungu ni akorwo akihita wira
wa mũmbunge ĩtondũ siasa nĩ gũthira kana ũrarĩ wa UDA ka Jubilee rĩu no aingĩra mbunge wĩra wa mũmbunge ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Wĩra wa mbere wa mũmbunge kũringana na katiba itũ 2010 nĩ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo representation, ũgakorwo atĩ nĩwe ũrakinya mateta ma andũ kũrĩa andũ arĩa magũthurĩte au toro wa demu ya Ndakainĩ rĩu tatũmĩra ta maĩ ma Ndakainĩ ĩni ũgakorwo we nĩwe kanua ka andũ a Gatanga. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere no mbunge maũndũ matatũ. Wa mbere ũgakorwo nĩwe kanua kana mũgambo wa andũ a Gatanga. Andũ a Gatanga mendaga atĩa? Wathiĩ mbunge ũkaria ũhoro ũcio, woka gũkũ Inoro ũkaria ũhoro ũcio, wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkaria ũhoro ũcio, tondũ nĩwe marorete igũrũ ũmarĩrĩrie. Iyo ĩtagwo representation. Wa kerĩ legislation. Nĩ maũndũ marĩkũ marathumbũra andũ a Gatanga kĩwatho? Wa mbere ũgathiĩ ũkarora atĩ he watho kĩndũ gĩtagwo watho wa maĩ nĩ ũramahinyĩrĩria, tondũ maĩ nĩ mao, ũtonga wa maĩ nĩ mao, no maĩ macio matinyuaga. Ũguo nĩ wĩra wakwa thiĩ mbunge thondeke watho ũrĩa ũkũmagĩrĩra nĩgetha mahote gũteithĩka. Wa gatatũ naguo na bata mũno makĩria nĩ gũkoragwo atĩ we mwenyewe we nĩwe mũgambo wao, we nĩ ũrahota gũkorwo atĩ nĩ ũrahota kũmatetera. No nginya ũkorwo kĩndũ gĩtagwo no nginya twĩtaga advocacy, no nginya ũkorwo ũkĩhota nĩ kũmatetera. Kwa mũhiano wathiĩ Gatanga wakora gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ndawa mathibitarĩ-inĩ rĩ, na wĩra ũcio nĩ wa gavana rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkira? Aca, wagĩrĩirwo nĩ kuoya thimũ ũhũrĩre gavana ũmwĩre gavana nĩ tũrahĩtũkirie budget ya kaunti ya Murang'a na Gatanga ndathiĩ mathibitarĩ maitũ mothe, ndathiĩ harĩa Kĩrwara gũtirĩ ndawa, ndathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩgoro gũtirĩ ndawa, ndathiĩ Gatoro gũtirĩ ndawa, ndathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gatũnjũ gũtirĩ ndawa, ndathiĩ Thaga gũtirĩ ndawa. Kaĩ mbeca twakĩhĩtũkia budget nĩ watwarire kũ? Iyo nĩyo ĩtagwo advocacy. No nginya ũkarũgamĩrĩra andũ aku kũrĩa gũtarathiĩ wega, na ũgathiaga ongorwo kwa mũhiano maũndũ ma security. Angĩkorwo andũ marateta hena maũndũ matarathiĩ na njĩra njega, indo nĩ iraiywo, makorobia mao nĩ maraiywo, nyũmba nĩ irabunjwo, na kũndũ kũu kwĩna security mandĩkĩtwo nĩ thirikari, nĩ wĩra waku ta mũmbunge ũgokĩra na igũrũ ũgeta mũcemanio ũkamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo atĩ matũra maitũ nĩ maraga kĩndũ gĩtagwo thayũ na mwĩwĩra, na mũgaikara thĩ nao mũkabanga maũndũ macio na mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo wagĩrĩru. Ũndũ ũhoro ũcio ũngĩ, ta for example twĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo macohi, atĩ anake aitũ atĩ ona thaa igĩrĩ cia kĩroko ndĩrahũrĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Shiro wa Beta harĩa wetagwo Watuku, akanjĩra atĩ we namba radio mathaa 24 atĩ kĩroko nĩ ũrakora atĩ anake nĩ arĩu, na hau opposite hena kĩndũ hena nathari, na aranjĩra ũmũthĩ nĩ metwo nĩ cibũ. Koguo ĩyo nĩ issue ningĩ ya security kana issue ya maũndũ maya ma njohi. Na ngwĩciria ona ndakenywa muma wĩra wakwa wa mbere nĩ gũikara thĩ na andũ acio makĩria administration na kĩndũ na security, tumenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ĩyo ti mbica njega. Anake aitũ makarekagio manyue njohi kĩroko handũ ha mathiĩ mawĩra. Koguo ndĩrenda kuga nĩ atĩ member of parliament mawĩra make nĩ matatũ, na wa kana nĩ wanjahĩrĩra nĩ kũ make sure maendeleo nĩ makinya. Na ririkana ongorwo nĩ ta kĩndũ ta bara kana thitima kana ona basarĩ ĩyo kana mbeca iheagwo ciana cia ma secondary schools, we mwenyewe ta member of parliament nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwaria na mũnene ũrĩa ũheanaga mbeca cia HELB na ũkamwĩra niĩ nĩ hĩtũkĩtie budget kũrĩa parliament na mbia nĩ njĩkĩre, nĩkĩ ĩtũmĩte ciana cia Gataka cia gĩtũkũheo kĩo gĩtagwo HELB. Ũkaima hau ũgathiĩ gwakĩra Nakura ũkaiga budget cia barabara tũhĩtũkĩtie, na Gatanga he barabara ĩtarĩkĩte, bara ya Ndiara ndĩrĩkĩte, bara ya Gatanga Girls ndĩrĩkĩte, barabara ya Kĩgio ndĩrĩkĩte, ũgathiĩ ku ũcio ũkaima hau ũgathiĩ kũrĩta Ithanga ũkamwĩra Ithanga ona barabara Ithanga nĩ Gatanga ĩni na kũrĩa wahĩtũka Ndero nĩ wahĩtũka Ndero ĩtagwo bũrũri mũgima, ũgathiĩ wakĩmera atĩ kũu barabara no ĩmwe tu ya kuma etagwo Huhi kũndũ kũrĩ rũkũngũ no nĩ tũgũthondeka kũu barabara tũgũcinyorokia na njĩra njega mũno, ona maĩ no tũgwĩkĩra kũndũ kũu, na koguo ũgaikorwo nĩ ũrahota kũingĩra mawabici. Koguo ũrenda kwenda atĩrĩrĩ, wĩra wa mũjumbe
nĩ kũingĩra mawabici-inĩ gwĩtĩria andũ ake maendeleo ũgathiĩ kwa Kenya Power ongo nĩ kĩruru ongo mbembe cia ruro ũkarora mbere cigana ciarũkĩte thĩinĩ andũ agatanga na kũrĩa gũtarĩ thitima ũgekĩra thiti na kũrĩa barabara irũgamĩte tugathondeka na ndiakenio mũno makĩria mũndũ wĩtwo Waihũra nĩ mũndũ wĩtwo Dr. William Samoei Ruto tũgĩthiĩ gũcokia ngatho harĩa Gĩthũngũri nĩaraigire wĩra wa mbere tondũ maendeleo maingĩ mũno ma kĩrĩma marũgamirio nĩ ũndũ wa mũrengo wao makorwo matirĩ mwena ũyũ mwena ũyũ ũngĩ wa Tanga nĩigire wĩra wa mbere nĩ miradi yothe ikomete ongo nĩ barabara cia mau ongo nĩ miradi ya maĩ ongo nĩ miradi ya thibitari ũrĩa kwabangĩtwo harĩa 2017 project ciothe ciambĩrĩke tũtanamba kwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo wĩra na nĩkĩo ngĩna kwacua andũ agatanga ndĩ hau mbere mustari wa mbele atĩ ongo nĩ barabara ta icio cia ithanga nĩtũgũciambĩrĩria ongo cia mĩtumbiri nĩtũgũcithondeka ongo nĩ icio cia gatanga iria ikomete ciothe nĩtũgũcithondeka na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre ongo ta icio mau ciarĩkia kũrĩka onacio ciothe nĩtũkũrĩkia ona maĩ macio mothe mĩradi ya maĩ tũkũ make sure andũ aitũ nĩ mona maĩ nĩ marĩma namo nĩ mekĩra kanyama mũhuko na nĩgetha in the spirit ya ratugaga nĩgetha mũndũ wothe okĩre from bottom othe mambate mathiĩ kĩndũ gĩtagwo up ucio nĩguo mũrengo witũ wa kĩama gitũ kĩa UDA no ta njĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa how come mũthuri ta Kanini nĩahotire gwaka kilomita 400 why is it that nĩ gũkora kwĩna kũndũ project imwe irathire na mbere wa gũkorwo kwĩna andũ marahenania tondũ wa mũrengo ũrĩa marĩ no nĩ kwaga capacity ta u ndagũthikĩrĩria ndaigua nĩũramenya nĩũramenya ũrĩa ũrathiĩ gwĩka gwetha kana ũrarĩ wa UDA kana ũrarĩ wa Jubilee no ngore tondũ kwĩna kũndũ kwĩna uthii wa nambere inake deputy president agĩatuĩka president kana tũikare kĩndũ mĩeri ĩna kana igana ona gũtarĩ kũrehĩtithio rĩ neta mũkorwo mũgĩka atĩ maendeleo macio ũrauga atĩ mararũgamire tũtaruta kwanyu rĩ mũmbunge waku ndararĩ wa Jubilee kũngĩũka atĩ gũtuĩke maũndũ matirekagwo gwako nĩkandoria kĩũria nĩ kĩũria kĩega mũno mũndũ wĩtwo Waihũra na maũndũ maya maringana na mũndũ tondũ ithuothe tũtigananĩtie ikĩro cia ũmenyo na mawĩko ma maũndũ na nĩkĩ wagweta Kanini ũkaiga nĩarakĩra barabara ya kilomita 100 no gakorwo kũndũ kũngĩ gũtirĩ nginya barabara ona ĩmwe maũndũ na nĩkĩo ndagũria wĩra wa mũmbunge nĩ gũkĩra gũthiĩ kwarĩrĩria andũ ake kũhũra mĩrango nĩ Waihũra wĩra witũ wa mbere nĩ kũingĩra wabici ciothe cia thirikari ũkĩũragia ciũria ucio nĩ wĩra wa kĩndũ gĩtagwo mũmbunge ũgathiĩ kware gwa TSC ũkamoria wandĩkĩte ndĩ kana gatanga ũgathiĩ kũrĩa gwa thigari ũkamoria kũrĩa gwa thigari wandĩkĩte ndĩ kana gatanga ũgathiĩ kwa jeshi tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhingĩria mũrango na ririkana uyu uthurĩtwo nĩgetha ũrũgamĩrĩre andũ acio na kwoguo hatirĩ handũ thimũ ũngĩhũra kana ũringaringe mũrango hingĩrĩrio tondũ ndũrathiĩ capacity yaku ta wakiri mũrĩu ũrathiĩ hau on behalf ya andũ agatanga na kwoguo ngwĩre mũndũ wĩtohe kũndũ gwakĩtwo barabara na njĩra njega nĩ kuga he mũndũ ũrahota gũtindĩka maũndũ tondũ maũndũ maya mothe gũtirĩ he button switch ĩhihinyagwo maũndũ makeĩka nĩ gũthiĩ ũkaria na andũ no getetera no ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge tondũ kwoguo it doesn't matter atĩ ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ ũrenda kuga capacity no nginya hau no nginya capacity no nginya hau ona gĩteithio nĩ kĩama rĩ tondũ kĩama nakĩo nĩgĩteithagia rĩ capacity yaku weta mũndũ kĩũmbe rĩ ũhotaga atĩa kwĩyarĩrĩria tondũ rĩrĩ no tũkorwo twĩ nawe niĩ thiĩ hoe maĩ na heo no we kũringana na mũhoera waku wa maĩ we woimwo ũthire kũhoya na njũgũma na gĩthũri ndũgathiĩ harĩa ũkamba ũkĩnyihia na ũkahe andũ acio gĩtĩo no gacoka akĩrũmĩrĩra na njĩra njega na indo cioka igagĩkinya na wa mbere mũkama mũgatuma ndũgũ nene ya gũtemwo na mathanoa mũkagĩa ndũgũ na andũ acio tondũ ũragĩa ndũgũ nĩ ũndũ nĩgetha ndũgũ ĩyo ĩkinyĩre andũ arĩkũ arĩa gatanga koguo maũndũ mothe no mĩkĩre ya maũndũ na ũrĩa mũndũ hotaga gũtirika maũndũ make na wa kerĩ kĩoneki gĩaku tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda no kĩoneki rĩ ndũrĩ kwoguo rĩ we tondũ maũndũ marĩa ũreragĩra andũ agatanga ndũrĩ na kĩoneki tondũ kĩoneki to kĩoneki nĩ kĩoneki ũgakorwo atĩ nĩ ũkĩonete na ũgakorwo wĩ na njĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha handũ hau hakinyanĩre
tondu rĩngĩ na rĩngĩ ateti nĩmathiaga makaria horo wa maheni makĩria magĩthiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo kura makaria maũndũ matangĩhotekeka ndeigire niĩ Gatanga ngwaria maũndũ marĩa meho na marĩa ngota mũndũ akĩnjĩra aca hithi wathiĩ Gatanga wembo maheni kĩmeraca niĩ makwa nĩ maũndũ matatũ wa mbere ndĩmathomithie wa kerĩ ndĩmahe irio wa gatatũ ndĩmahe maĩ wa kana mĩradi yothe yambĩrĩirio ya Gatanga yothe nyambe ndĩki ingĩka ũguo ihũra niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte na nĩkĩo ndaigua ndikoria horo wa maheni tĩnjigua atĩ nĩngaka airport Gatanga aca tondũ macio nĩ maheni ndĩramahenia atĩ kana nĩngũmarehera ngũmekĩra iria na meperethi macio nĩ maheni ndĩgwathiĩ ũguo tene ũraragia ũhoro wa maũndũ practical nĩ maũndũ practical maũndũ mũthĩ ũngĩnjũria ngũkwĩra kinyĩtie hana that's it ũguo nĩguo kwendaga no ciugo mũtongoria tondũ no andũ Gatanga nĩ very interesting niĩ nĩ manjĩrire makĩnjĩra nĩ manogetio nĩ ateti tondũ ateti nĩ amaheni mekwenda mũtongoria tondũ na mũtongoria amenyekaga na ciĩko no ũrakĩrũgamĩte na twĩna kĩama gĩa ũteti ĩni tokorwo no njĩra tu cia gũkũhenia noguo no ndirikana he mũteti na mũtongoria no Ngai no akorwo na indo cigana na indo igĩrĩ agakohe ũteti na agakohe kĩndũ gĩtagwo ũtongoria ni no njuge Ngai nahete cigana igĩrĩ no kĩrĩa kĩnene nĩ ũtongoria ta njĩra atĩrĩ mũrĩu kũrũgama gĩtĩ kwĩ goro ndinakũri tondũ rĩrĩ we wĩ hau ũrĩ ndĩrĩ werekeire kwĩhĩta nĩkĩ nĩ tondũ harĩ mũndũ ta rĩu Njenga no ende kũrũgama Kabete 2027 kana mũndũ enda gũkarũgama gavana kana gĩtĩ gĩa president rĩu tondũ nĩo mũrarehe itherũ ndĩrĩ nĩ ngarũgama gĩa president ambĩrĩrie gwethe no nĩ andũ ngarĩria ndikamahe kĩndũ kũrũgama gĩtĩ kwĩ goro tondũ kĩrĩa gĩtũma ngũrie ũguo rĩ arĩa ingĩ njarĩtie nao makanjĩra atĩrĩrĩ andũ ũkoraga nĩ maranyita indo ciao Kĩbico mũrata wakwa anjĩra endirie buroti yake ya Kereni yarĩirwo ngũ cia mĩeri ĩrĩ akĩrũgama kũrĩa Njĩrĩ na akĩhotwo harĩ maũndũ marĩa mũgeragĩra mũrĩu na arĩa othe mũrathurirwo atongoria ta acio othe rĩ na ngavana rĩ ngarama ĩrĩa mũgeragĩra rĩ nĩ ya gũkorwo nĩ ĩthũkagia andũ makarega kũruta wĩra kana makahota gũthi kana makauga atĩ wĩra wakwa mbere nĩ kwamba gũcokia mahĩa nĩ ũngĩnjũria waihũra rĩ na nĩ ngwatwo ndĩ thĩinĩ wa siasa gwa kahinda rĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathure mũndũ ta mbeca nĩ kĩoneki marĩa aciaka nĩ kĩoneki na njuge wahe andũ mbia ũmeheaga mbia nĩ ũndũ wa ũtana waku kĩndũ tondũ magwĩtĩtie hau nĩ ũkũhenia mũtu mũndũ atĩ makĩora atĩ no nginya ũtũnengere mbeca cigana nĩgetha tũkũrĩhe atũgũthuri aca nĩ ũtana waku no anga kwanyu Gatanga we atĩrĩrĩ ithuĩ ndĩrakwĩra nĩ ũtana waku gũtirĩ andũ maraga mũndũ atĩhe mbeca no andũ aitũ nĩ mohĩgire tondũ korwo nĩ mbeca wĩihũra rĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ na thirikari ũmũthĩ rĩ na kĩrĩa kĩngĩ na ambunge arĩa aingĩ mũno rĩ nĩ kĩama kĩa Azimio tondũ marakĩrĩ na mbia no gĩkĩ gitũ nĩ ndĩkwĩhuhĩrĩria ko nĩ mbeca andũ magũraga kĩoneki wa kerĩ tarora taikia maitho wĩtĩkĩtie mbeca rĩ tarora president elect athire makĩrĩma-inĩ akĩendia kĩoneki gĩake akiuga wĩra wake nĩ wa mbere nĩ gwĩkĩra mũndũ wothe ciringi mũhuko nĩgetha andũ mokere akiuga wĩra wa kerĩ nĩguo anake aitũ tũmethere mawĩra na ĩyo nĩyo cera ĩrĩa ĩratũmire mũndũ ũcio athurwo ndarĩ mũndũ akĩra kĩnengera mbeca atĩrĩrĩ mũrĩu nĩ cera we ndikwenda tũgera gacĩra kau tondũ andũ marahona ngoro no nĩ maharambĩ marakĩrutagwo mamirioni ma mbeca ndikwenda mũno tũgere njĩra ĩyo tondũ no tũrĩũranwo na ndikĩrĩ niĩ thĩinĩ wa tũtũrehe hau mũndagũka harĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo nĩ tondũ ũgakora ona ũngĩaga kũnjĩra mũrĩu niĩ eheria mũrĩu niĩ hena mũndũ arĩ nake atũmĩrire mirioni 50 na nĩ aragũire he ũngĩ ũranjĩrire atũmĩrire 80 nĩ arahĩtũkire mũndũ mũkorwo nake mbunge gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahũthĩre mbeca icio rĩ nĩkĩ tondũ tarĩu ũngĩtara rĩu we tawe rĩ ũkorwo arĩhwo mbeca cigana mĩaka 5 tondũ njũĩ nĩ ũtarĩte tũmathabu tũu mũcara wa mbunge nĩ mbia cigana ngĩno milioni 900 thereabout ngiri 900 nĩ gũcoka ũhũrwo igoti kana hĩndĩ ĩyo nĩ ũhũrĩtwo igoti nĩ gũtha igoti koguo nĩ 9 okay rĩu tatara rĩrĩ mathabu mega so 900,000 times 12 ĩtuguo times 5 iroka kĩndũ hakuhĩ kĩndũ milioni tuge mĩaka 5 milioni 60 haya gĩgĩ gũtũma mũndũ ahũthĩre mũrĩu milioni 30 100 200 rĩ
agetha tugite kia bunge ri niki Waihora ngwire no tuthirime mutiro munene muno makiria gwite ni tugithurano andu maka kwirutira guthurana kana kwirutira gutongoria ikana bisha no nyenda wa bisha teo githurano gitwo gukorwo ati uti mundu rerutira oke athurwo oguo ni kuga bũrũri ũcio nĩ mũkuo mũtongoria agĩthiĩ gwetha gĩtĩ ndathiaga gwetha gĩtĩ mbia menawe na ti biacara mũndũ athiaga gwetha gĩtĩ nĩgetha atungate na nĩgetha ũtungate rĩ wa mbere no nginya ũkorwo na kĩoneki ona kĩrĩa gĩtongoragia ti mbeca ta kĩoneki gĩaku no he kaũndũ ndakwĩra ũngĩthiĩ handũ ũkore andũ maikarĩte thĩ rĩ ngai akũhutie andũ acio magũrĩre cai rĩ hatirĩ mahĩtia nyũtana waku nĩũkũhũthia tondũ wa rĩrĩ twarĩ gĩkaũti kĩmwe na constituency nĩ nene ũngĩthiĩ ũkore mũndũ kwa mũhiano ena thĩna wa gĩthomo rĩ ũmũhe 10,000 acoke mwana thukuru rĩ ũcio nĩ ũtana waku ũngĩthiĩ handũ kanitha-inĩ ũkore kanitha gĩakwo ũte 100 kana 200 rĩ ũcio nĩ ũtana waku no ti kĩo gĩgatũma ũthurwo ririkana ta ũkora gwitũ Gatanga ũngĩthiĩ woneke atĩ mbeca nĩcio iratongoria ti kĩoneki wĩkĩragwo ngũbia ũgetwo mũkawa nĩ very very careful na mũndũ etagwo mũkawa tondũ aigaga mbeca mbere handũ ha kĩoneki na togwiki nĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa kĩrĩma mbia ingĩkorwo nĩcio iratongoria atĩ wotumanaga mbeca na makũnia itwarwo we nĩ kwĩra rĩtwa rĩtagwo mũkawa na ndũgathurwo andũ magũraga kĩoneki no then tigũkĩonania andũ akĩrĩma nĩ hinga to ta rĩu rĩ ũkũrĩa mbia cia mũndũ ũgũkĩrĩa mbia cia mũndũ nĩkĩ ta rĩu teke ngũhengerekana bũrĩ sorry nĩ ngũthiĩ ngĩrutaga mheshimiwa ngĩthiĩ ũguo mweri wa gatatũ rĩ gũkũ kanua gaikaro rĩa kwagĩrĩire njamba mũrata wakwa karũgama handũ constituency thĩinĩ wa Nyĩrĩ handũ no ti rĩu nĩ 2017 so akerwo nĩ atumia aitũra rĩu atĩrĩ tondũ makĩonaga ngũ handũ gĩthaka atũrehere mĩkwa ĩno mĩkwa ya gũkua ngũ na ga power soap nĩguo magakĩandĩka andũ na kĩna na kahema na tũtũ agĩtwarĩra tondũ nĩonete gatũra kau ena kĩndũ atumia aiki kĩndũ 200 gĩthurano gĩko takoe na kura 2 rĩu twacemania nake thikaro agĩthiĩ gwĩtia indo ciake agĩthiĩ gwĩtia mĩkwa atumia kwanja atĩ ona nĩ morĩte makamba gũthiĩ gĩthaka ndũĩ nĩ akĩmoĩ ndũĩ mũtimenyanaga na andũ arĩa marahoya no nginya mũndũ ũkũmenyana ndũgũkĩona ona andũ matideservĩte atongoria ega tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩra kuoya mĩkwa ya mũndũ nduthi gatinga kau na mũcoke mũrege ĩndũ kuona no andũ aitũ nĩ hinga tũroya gwĩ guothe no ngorwo gwaku andũ nĩ tofauti hinga waihũra rĩ ti andũ nĩ mũheani gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndũngĩthiĩ kũgũra kura na mbia ndũngĩgũra kura na mbia andũ makĩrĩa tondũ rĩrĩ andũ acio matikwĩra atĩ menda mũnengere mbeca cigana ũna nĩgetha magũre ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa kũhũthĩra mbia na mũhũri wa kura nĩ ũtana wake kagũte kĩrĩa kĩambagĩrĩra kĩrĩa kĩbata na no wone wagweta kiugo kĩega mũno ta mũndũ ũcio wagwetera rĩ kono ũthuthurie rĩ kĩoneki gĩake rĩ kĩrendagĩria andũ acio rĩ nĩ kĩrĩkũ ũngĩthuthuria wega hatirĩ niĩ thurai na mũthure mbia ciakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo mbia ciaku no nĩ kũrĩ andũ mathuragwo nĩ mbia ciao nĩ hinya niĩ ndiĩ mũndũ ũmwe ona ndakwa example nyingĩ mũno all over gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathurwo atĩ tondũ ena mbia aca kana ndoka ndakũnengera mbia ririkana psychologists maigaga atĩrĩrĩ andũ maririkanaga andũ matirikana kĩrĩa marĩire kana kĩrĩa wamaheire andũ matũra maririkanaga ũrĩa wamerire ona andũ othe manatongoria ona ũmũthĩ ũyũ tũtiririkanaga mũndũ ta Obama kana ta Jomo Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩrĩa aheanire tũmaririkanaga andũ acio nĩ ũndũ wa ciugo iria moigire kiugo kĩ bata mũno tũke rĩrĩ turnover tondũ ndenda kuoya tondũ siasa andũ na wa mbere tũrauga ũcio mũrathurire tiga kũgĩire cira mũikara nake mĩaka 5 na tugaga twĩ haha thĩinĩ wa Kimuri na Njenga nĩ atĩ gũtirĩ mwana ũthuranaga nĩ andũ marĩ na mĩaka 18 maraumĩrire marathura mũndũ na nĩkĩo ithuĩ twĩkaga ũũ ũngĩkona mũrĩu na nĩ njũĩ rĩu we nĩ ũtũĩ tũtietaga andũ ha kũhũra andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ tondũ twĩtĩkĩtie ũcio kana nĩ mũru
kana muinaman muikana ke miaka 5 ucio niwe ucio akona aria mai koroho magenda gutetia ri ni mukayo mweke ungi wa miaka 5 na ikorwo mutiramwenda ri no ega ningi tuke ne njone gutwira recall yugaga atia mwarikia gwikira mundu giteini tiraithi kumweheria atiraithi nginya kweheria gavana kungu ni murarikiritwe no reke tukerere muthuri Kimūrī hari horo wa riri wa no agweta basari ni gukora kwena andu amwe mundu mwendero ni athuru na ngiri kenda duare ciake ndoni tari ngiri kenda urathuru na kura ngiri cigana 35 ha andu agatanga ni taigana ni aria register ni gana rimwe ni gana 100 tiga cio registered the population kido ari horo kido ndo magana 300,000 itaruta kwa ndwara hino urwamenya ntandu igana ya nini utajira atiriri rationale ya no agweta horo yegi basari iria ndwara agakorwa akiheana gwake rege na andu kido ngiri 30 na mureu wina andu makiria ma kido ngiri 300 hau urona ate ucio ni undu ubatie kirima ona ko bibia ni ahurirwo na no wega na ni ahurirwo na ni sawari wokagaya wega ate ukira andu ati no ko twari MP tiku kana amurathe mari ku no ngucie mundu ria wa mbere wa CDF ari Peter Kenneth goko gwari atongoria ciori weri agagi na roho safi kwena mundu tocio wokugaya uingi naki aikuru besha oicigire rungi milioni 130 nicio woka kuri andu 300 no kwena mundu ungi nake aratongoria constituency ina andu 30 ni ndeme hari kashaka rada kugera no tugira hau tutiacoke tondu ari hakaruka bibia na ningura gakwa gwirire atiriri niguo tutharanire wa gwirire bibia ni yathirire na gutire mundu no ramecokia ona tire no horo no ndakuria atiriri weri wagweta horo wa CDF indo agweta horo wa CDF na agweta horo wa basari riu ni ndaugo horo wa irio kayo wa milioni 131 ugutaga ujire atiriri taringithania riu mundu wa gatanga na ndwari ucio rathurirwo no ta we na waiganania hena riri na no jetikania nawe constituency tagataga ina ndigana rimwe ri na hena constituency ingi ya North Eastern ina andu nuthu yao ri andu 50 ri na mbeca cia CDF no ngirigana rimwe ria 50 ri milioni gana ria 50 ri ugakiona hena andu maikuna double ya ri angi iyo ri iyo kihonia kiayo ri ni kindu gitagwo one man one shilling one vote na gwika uguo ri ndukunire gucenjia katiba no watho tukurehe ati bia ikiheano based on the population iyo ucio ni ndu tuthuthuritie tondu ni wega ona mbeca ikigaywo igayagwo kuringana na population. For example ungithie constituency tacia Kiambu urakora constituency imwe ongone for example ta Juja wakora ina andu 600 na gatanga ina igana rimwe no maheagwo mbeca ici ona Kasarani haha ri ni 1.7 million andu 700 koguo hau njuge atiriri hau ni ithuĩ rĩu tateti na arĩa mathuritwo turehe biru bunge especially ya ongota kwa muhiano turore ohoro ongota wa CDF toni mahitia muno mbeca reke iheano kuringana na uingi wa andu ratio ya andu as opposed to the constituency no ya washo ndomwe Roma ndakiona muthenya umwe no rikana iyo no jimite na githungu a sticking point thini wa migaire ya indo na gwiciria na ndagutkwiragwo ndikwiragwo timutagite irio riongi hau no andeithia hau ni kaundu na ninguthi nyandike handu njugi atiriri wa mweko ciota wa muru na waciara mahothi mahatha mutate ya kamwe akagithia kangi wongithagia tuothe na ucio watho ni wega tuhitukie nigetha mbeca na CDF iheanagwo kuringana na wingi wa andu ona kiuria gakwa muri ukiuma atiriri ndamu tuguikiria tadu ona turekanire tukuria cia BBI ni yahurirwo na ni yathire na ti uhoro ona ngirora aingera marathurirwo matiare mwena-ini ucio wa
bibia koguo gutire mundu ona we na mwihoko ati ni gucokia no ni kiuria giakwa kiuma atiriri ta muriu ri ukugaya mbeca ici ona riganirwo ni watho tondu aingi ni njui meciria mao haria mari the still in uhoro igi ite kiuria giakwa kiuma atiriri hana mubunge uretagwo Duati itiguo hana mubunge uretagwo Kanini hena mubunge wetagwo Wainaina hena mubunge wetagwo ndariganirwo aingi ona ndira mamenya no ne ngomamenya nguragia atiriri oneheria watho we ukugaya mbeca ici atia wegega ukira MP uri urari ho aikorwo uigana wa andu no uri urari ndikano anyita uhoro wa watho ri ni undu ngeretwo ni nginya uhoro igie division of revenue kuria uhoro igie revenue formula ikara nginya maita 10 kugura no kona mugathie kuo mwahurwo kana na muhoto no ruguragia tonda igwa andu makiuga ati nini gaga ya CDF wega nini gaga ya mbeca no riri uiganania ri no mbeca ucio urari nacio muthuri titu ati arari nacio no cio ukorwo nacio itiga hihi kiongorerekire iria ndware arari nacio no cio mugwikate hau uhoro wa watho tiganite naguo njugi atiriri andikora tugwete andu haha ndagweta tondu riri was an MP no nyende kuga atiriri mundu akagirwo na mitiri atwite tira tatwite nira twite andu acio mararite inere othe gutire muruta na CDF na ingi ao ne mainokete na juge mainokete hihi ni undu woria mahuthirire kana makia kuhuthira CDF na njira njega hau he muti woka he kura maheagwo kana makeimwo ni uria mahuthirire CDF dirikana no the mari giteini wa muhiano ta kirima tuthie Mount Kenya tiga iteigire cia member of parliament kina ngovu na orokarau maracokire gutire ono omwe itige ciothe cia kirima na ndothe ya kirima ne mai na CDF njuge atiriri how menya angi marahiro ni uria mekete CDF marutithia CDF na njira njega kana angi makaga gukorwo makinya ikiro iria andu aria ao mendaga no njuge atiriri o mundu athome na ibuku riake ithuĩ turaiga atiriri tanite wa Kimuri riu gutire kamiti ya CDF gutire kamiti ya kuheana basari ati we waihura we gitoga ndukuheo na we wi wa mbui we ni ukuheo tondu we muthini tondu gutire ratiri ya muthini mutagitonga ratiri ria ni njui ni kura angikorwo muciari ucio wa mwana ena kura ya gatanga kana athurire kada athurire iyo ni ratiri ya nguthira na ndaria na andu tondu gika campaign iyo ni ya icogani yakwa makanjira hau ndio nire ikinya thina ungiuka nie njugi oguo njoke njage gwika oguo ati thondeke kamiti ya guthuthuria itonga na thini Egyo tuna muthuri no hari maracokire tondu wa ruhuho mundu witu we maracokire tondu wa ciama ni monire kiura ruga kio maracokire no ega na turacokia ngatho na muno ona gukongratulate andu othe marakorirwo magithurwo thiini wa ite ciothe iria ire kuo tukamba guikiria tuna wakiri Edward Muriu na tugicokia tukurona horo igi watho na makiria ona horo wigi maini na ona utongoria thiini wa matura maitu tondu ni wakora cukuru citu gikuyu-ini either ta Mangu either ta Murang'a hai kwanyu ikoya ciana cia geni 80% no gukora iraharirira ona 20% na gucia macio maundu moti ukuria tiriri aikorwo aciari aitu nio makire cukuru ici ona aria nao magiciara matiari make ciao ningi aikorwo CDF ni raheanwo kwa Muriu ri kai ona aria mataraka ito ni wakora kwina maundu macio okora tari cukuru iroya kindu ciana 500 national no gakora tu yoya twana 50 twauma wakota Kiambu icinge ikaharirira no ciana citu ciitu thina wa county ingi matura mange makarega hihi ni kikirageria na mbere tukoria maundu macio undu umwe na urumwe wa mugikuyu kurathia hari horo igi uthii wa na mbere tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Ere wena shirigi girimagana matano mamirogo tano wena broti ya 50 by 100 Korea Landless makongeni theka iriorede rione Tunza Realtors. Goko ne kodo prime muno, kodo gokurita na jirane na muno. Goko ne kodo giaka mushio waku wago ikara. Broti ici cihakuhe na MKU Graduation Grounds, cihakuhe na Barracks na Ananas Mall. Okawegwatire broti yaku na girimagana matano mamirogo itana thira. Kuona broti ici andu matwaragwo o muthenya. Uhoro makiria macerere kuria Maisha Heights theka tauni. Thimu ni 0740 333 888 kana 0745 113409. Origi thimu ni 0740 333 888 kana 0745 113409. Kuria karia yaku na ihenya na kuthomera Jordan College Thika. Riu turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. tugicokereria ikereka ritu riake thiini wa tawara itu ya Kimuri tugithie na mbere na kurora maundu matiganite hari ono horo wigie kiwatho eka ndakorwo ndagweta itondu uhoro wigie uthi itondu ruhuho rwehera muri ri mheshimiwa ri andu no marecoka otoguragweta ithaka ni murugo rwa kiama tariu ndiu kana ucio ni undu we koretwo kiona tariu ngirora cukuru iria nene cia itha Kiambu utare ne andu igana mateithikaga ni ageni na nikio kuka no horo ye devolution utire county tare na mbia ucio ni undu mubati gukorwo mukiura tondu urakora ati macukuru maingi mokire magitwo national schools thini wa gikoyo-ini no kwina matura mamwe atongoria ao maregire makiuga aca cukuru tondu no rehitukagia ciana ri itu netige gutire gitwo national school tutikwenda ntuku elekete ithagie ciana cia guku cia hitukari ni guthii gucemania na andu na ku Jafroi kana kaundu hi mugukorwo mukirora tani uito atagade na challenge na todo hagi na kamutido thukuru igakona aciari ikananeha nao aciari magacitua boarding ona atihoro wa national kana local boarding kwa muhiano wathi hara haito gataga gaos ndamiona cukuru na handu kare maiguru au no ito muci ndeka ile tugathomagira eta wataga brown wathi hau thukuru iyo ona mgundo ucio wahenete ni my grandfather weta woge tuamba na thukuru yako ni aciari ikenena is Catholic sponsored yani neha hidio ni kwa na kindu cha magandi na ciari boarding no ni acokire igithii gwicenjia igitwika boarding eyothe ungithii thukuru iyo umuthi uyu kwina ciana makiria mangiri mana no ciana cia Gatanga itikinyaginya ciana igana rimwe
kuma hau thie thukuru ta ya Kimūrī boys Kimūrī boys tene o thukuru ya kitoni aciari yari day igicoka day yari day na boarding day kihingwo makiga boarding umuthi ugithi Kimūrī boys ciara cia gatanga itikia 10% uthie rwegetha uthie gituamba uthie kihumbu-ini uthie mathukuru macio mangi mothe. There's a challenge tondu aciari nao tondu atuika boarding ri ituika ki ciana iria irathomagira kuo ri ni ciaingatwo tondu rikana thukuru ya day raithi iria ithomagira kuo ni cia ki ni ciana cia loko icio itinge board no cio tuka atiriri rikana day school fees kindu 3,000 boarding ni 10,000 kindu koguo wa mbere no wamaikia na nja tondu wa mbere wa muciari icio mbeca ndekota kuria na wa keri wa maima opportunity. In fact mubango wakwa gaya tukinyaniria ni njikare thĩ na kindu gitagwo sponsors ama thukuru na ndimoria atiriri kana he kihoto thukuru for example ya kihumbu-ini gutuo boarding na ni girl school ciana cia hau area ikaingatwo igathii guthera mathukuru mangi na kukungi no makarehe ageni ni na proposal ni huthu muno thukuru cia boarding ni ikorwo ciri ho tondu ni njega tondu ni iraheo mbeca nyingi ni thirikari no reke andu loko makaiguaga cama wa thukuru yo makire na njira ino na ukoragwo tuna stream imwe kana stream igiri ya day school mwana uraima mucii kwao auga kiroka gathoma acoka mo mucii na school fees no ino nigetha thukuru yo ikateithia mundu taru ni njui andu ona gatagano makene muno. For example thukuru Tagataga girls tucoka aria twari hakona stream imwe kana igiri ya ciana iria ciumite hau area ya day school magaoka magathoma enjoy facility cia laboratory na maundu maria mangi mothe mathondeketwo ni aciari yao makainduka hwaini tondu muciari that way ni ekota ku afford iyo ni kuria tongoria ri ni tuku expect undu ucio ni uguka kuria tongoria marathurirwo Mount Kenya tauta gwitu gatangari na njerete muno horo cio ni bangite kwaria na sponsors ama sponsor ni tao. For example mathukuru maingi magatangari maingi ni ma kanitha kwa muhiano ango nitaka ida kana Catholic kana PCA kana ACK kana ED ango ni cia PCA uguo sponsors nyo kwenda warie nao tondu nio maitokea policy iriku policy yo no ligena ligado meka mauru matekumanya mundu ageka undu ageciria hihi ni thukuru aratogeria no kana kuga more resources no ni resources yarenda no ageka mauru macio mothe ri mwana wa hau area thukuru hau iri akaingatwo. Taru for example no ngwire ciana citu cia secondary aria mathomagira day ni marathi kilomita nyingi muno makiria tondu thukuru nyingi almost 70% ya thukuru cia Gatanga secondary school ciatukire boarding na kwa wa mbere yako cinagoro na wa keri yako ona ni irehiririe na wa gatatu wakorwo ati opportunity irahe mathukuru macio ciana nyingi ni cia nanja tamuranga hai na njiri ri correct no toguo otagu ta ujiri ri ugithie njiri kenyona ugithie njiri ri urie kura kigumo sorry ekigumo ugithie njiri urie ciana cia kigumo ri eni ni muno no ni magiro koro na ni magiro ko tukiaria horo wa local streams ati njiri ikoro na day na stream ya day marehega ucio ngiri thatu no ni ciana cia loko na maka enjoy facility tondu migunde yo yaheanetwo ni maithe na magukawe cukuru icio ciakirwo ni magukawe no ri wona na ti oru kurehe andu anaje kana cikeherio national orathi wa utafata guthe tondu wathengia ri no kirathi kingi kuongerera nigetha ikite interest ya mundu wa konta alliance otaguo muranga okay ni hora mwega andu akembu no mateithike kugu tuna mwihoko ati mukunyitana meci tondu ni ona ndana turwo tauta gadu ukerwo kuria kwa muthuri mheshimiwa Gachagua gadu wakora kairitu katuraga kahitukagira hau kiriragirie gutonya gadu atingira haya kana mangu no njuni wonaga utana kija mangu high school hen cukuru ingi hao cukuru ke hao kugu mahitukagira mangu magathii cukuru mwana ucio ni ahituka no akiru ndaguthii cukuru irio naga agetwo cukuru ona tari amenya ice macio maundu kugu kuria tongoria no twende muno munyitane hari maundu macio teke tukiriri muthuri Timurĩ
heka undu karehetwo ni muheshimiwa wa senator na no MP ura warehete CDF ino yanyu Muriuki wa Karwe yari proposal yari ri ya atongoria mathurwo thiini wa county ri magaikaraga thi kwa muhiano kwa murathurirwo na thuti imwe itagwo UDA UDA ni UDA itagwo UDA aya ni jaga UDA ni UDA party mheshimiwa ndakararaki ndetekera aproposa atiriri tau ni wakoraga kurai na bara cia wana muno irari gatagati-ini ka county government na national government or rather ta MP ugakora ringi muriu ni akabara no county igoke gacuria kibao hau tumaundu tuharo twa wana ni ukurete twagiriire niguo matura maitu makure uria kwagiriire riu takwanyuka ngatari ni akehita ena thirikari yake na MCs ake othe no kiheria MCA no ni county government wena senator aretwo nyutu wena ake hau na MPs anyu na women rep othe muikara mukorani atiriri ithuĩ ta Murang'a kang'ata niki wina kio ni ici priorities cia kuihana atia ni ici haya nake Mũrĩu agoka akauga riu nani ri riu githikiririe ni nani gwakwa Gatanga ri mani mo maundu maria mothe bangite senator nake ndakiri guku ni undu wa account ati mukauga the point yothe ya Murang'a ri mbeca citu cigana ni maundu mariku tugwika ta county ni kweta kwa fati uko kwina giikaro ta kiu muno makiria muno kina twambiriirie tawito Murang'a nitukaraga thi tawita muthenya wa last Saturday kang'ata ni etete all the MPs and all the MCAs twambiririe gwiciria uria tunginyitanira nigetha tuteko duplicate na nigetha ithuothe tukiranie ona campaign citu tugika tureka tu joint na tukiuga twaikarire tatongoria tukiuga no twende gukoragwo ona twa thirikari twaikaraga thi twakona mutaratara umwe nigetha uria guko kwa motho kureka guoko kuore ukimenya na iyo mitaratara yeho na tweka uguo ni wa mbere andu itini guteithika taru na ngwire kwa muhiano hena uhoro wa kindu gitwa mathibitari maitu matiri dawa na ni uru muno ngithie king'ang'a-ini kwira gavana wakwa ati thukuru thibitari cia Gatanga itiri dawa no eko hena forum tuikaraga ithuothe tukaria ni ekunjira dawa itiri kuo muthi no ni goka rucio na kuongithie Gatanga handu haguka kumumemerekia one handu uthi kumukaitone ndaki mu embarrass handu uthi kugwa kumumemerekia ngaktwako twaragia na tugakoragwo na consensus wakeri dirikana budget ya county etukagio ni parliament na ni kuodi na kuodi halali division of revenue na kuodi umwe wako itukia budget igithie gwi county na koguo ri nije goko ngirumirira governor ngamuria mbeca tu cia kinyire ri niki Gatanga utena faracia cia ruro niki Gatanga utena kindu itagwo thibitari niki Gatanga tutena kindu itagwo street light na maundu macio mothe ni mbeca ni thoneke mbeca icio ri ni wagirwo gwika mbeca mwena ucio niki andu ataga maraka yate matina kandi ya NHF na ni wamereire no ni wega handu ha gukorwo tugika kugie na gikaro akohe na kindu itagwo leaders caucus nigetha ona kanjira onawe wakiri Mũrĩu Gatanga ri ndeithia no ndu muna ndeitha maundu magire na ninga mura nawe governor ri no nyende wika maundu mana na kwa muhiano tarugo ri Gatanga turathira muno wakiri tagwo theru ndakira go ati ciaroketirwo milioni 200 cioragwo theru itirare kandu marime Gatanga ciroima iraria kahwa theru iraria makorobia wahanda nginya karamera ikaria theru ikaria kahwa ndakwira twina thina munene muno makiria iroma badea na andu mahemo maragio andu makawatari theru Gatanga kindu gitagwo andu marathina ti undu wa kindu kingi ndu wa theru na theru ngwire Gathero itikanya mukanini muno tondu kwingi manandu guiria nene riu yakaga atiriri umenye nyamu cia githaka he kindu gitagwo natural culling kana process ya gucinina kana guciganania theru na nyamu cia githaka kwa muhiano tene to yana ke twathia kwita thia no muthi Gatanga ndwikora thia niki tone cia thiri
tondu arei mari ingi ukira ki thia arei mari ingi arei akindu etagwo thia mari aingi ukira thia thia ni ciathirire therũ ndĩrĩ mũrĩi na koguo ndĩrĩ kĩrĩi koguo population yayo kĩrĩa gũkongo na Burundi population yayo Gatanga ĩthia yambatĩte cikaraga kũu kana ciumaga Abadeas cikaraga kũu nĩkuo cikaraga tũtũmĩrĩ tondũ wa rĩrĩ andũ a Gatanga nĩ mahandire mĩtĩ mũno gwitũ Gatanga no ũngĩgera na ndege igũrũ ũngĩgera mĩciĩ nĩ mĩtĩ koguo nĩ habitat njega mũno avocado mũtitũ in terms of environment ni wega muno no environment ni conducive therũ cioka kĩrĩa wahana no irakorora mĩciĩ ĩngĩ matiratiga mĩrango ĩmĩhingũre tondũ waima ũguo therũ ĩkaingĩra ĩkarĩa marigũ ĩkarĩa gĩkuu na ĩgathũkangia indo na kaũndũ kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno rũhonge rũrĩa rũkorwo ũhoro wa therũ ti gavana atĩ akagũrĩra andũ atĩ igũtha cia gũthiĩ kũraga therũ ndũthiĩ gwa KWS mutikare thĩ nao ndũreke moke meke assessment macoke magenda program ona ngo matirĩ na budget yori we wita county ri umanengere budget yake ndĩtagwo culling morage kana manyihanyihie population no itiratagio gĩcikaga rĩ oninaga namba yacio nĩgetha itige kuongerereka mũno ingĩhũrwo tau ndanakĩona ta matũra mamwe ma Nyĩrĩ ciahũrirwo igĩcoka gĩthaka kaita ngĩhũrwo itũra wa Abadeas solution ya jaga otho nĩ tukiari na for example na andũ a KWS solution ĩrĩa njega ya kũrora horo ũcio rĩ nĩ wĩikare thĩ na KWS Kenya Wildlife Services umahe thĩna waku no gũtirĩ an officer wa KWS kũrĩa Gatanga matikĩrĩ ku nginya forest makĩrĩ na mareka atĩa nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ no nginya hakorwo na mĩbango mĩega guoko kũrĩo rĩ gũkamenyaga guoko kũmũthũrĩa kũreka atĩa kũreka nĩgetha thĩna ta ũcio rĩ ũgathenga tondu icio nĩ thĩna mũnene mũno makĩria no harĩa ita population yake nĩ ta ngiri cigana nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ pole na ndakwathĩra ũcio nĩtũiguĩte atĩ kwĩna allocation ya budget ya kũnyita tũgĩtheka mũno mĩkĩre ya mũndũ ĩtarĩ mĩega tondũ ũragũrĩra anake ikĩgũtha atĩ mambie kũciora mahiga ũcio rĩu maũndũ macio mekwena mekwo scientifically tũmbe tũmenye population ya therũ Gatanga igana atĩa na tũkũnyihia ĩtigare igana atĩa tondũ ona meka ũguo wothe rĩ cirĩ okuo ndakĩonaga gwitũ ikĩũragwo nĩ abithaa KWS correct ĩtagwo culling control population tondũ ingĩona nĩ igũkua nĩ ciũraga igacoka igacoka gĩthaka ni kana ũka namba ya njamba ũkoraga njamba kanyihanyihia njamba nĩgetha tondũ nĩ ciaranaga mũno of course primates ciaranaga mũno ũcio nĩ teke tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kambĩni ĩrĩa mũrekire nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arathĩnĩte mũno na rĩu nĩ agũtonga twĩ haha rĩ rĩera-inĩ rĩ ngĩona mwanake ndiũ kana arĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ Nyĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ twetereire birioni 50 tũtirauma itarĩho harĩ maũndũ maya mothe andũ marĩ maramenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo nĩ mũrĩu kũruta ciringi yake mũhuko kana nĩ GMR icio mũragweta kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora gũstabilize maũndũ maya mekumana na wĩra ũrĩa mũkuruta mbunge ũcio nĩ ũhoro wa ma na no nyende kwacua andũ aitũ na athikĩrĩ aitũ atĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩ njikaraga harĩa gatagatĩ ta secretary ũrĩa ũnyitire maũndũ ma kĩwatho gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũtamũkĩte tũkwaga gwĩka twaheo kamweke ga ũtungata na tuge ikinya rĩa mbere nĩ tũhĩtũkĩte tũcomacokeria gatho nĩ gũtũhe kĩndũ gĩtagwo kura na gũthura mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto ona atongoria othe a kĩama kĩa UDA na njoke harĩa ũndũ wa mbere Waihũra budget ya tũgũthondeka next agenda itũ ya mbere na imarika mũthenya ũrĩa tũraĩ mũcemanio ya andũ arĩa othe athure na agenda itũ ya mbere tũrĩigire wa mbere no nginya tũhingũre nyamũ ĩtagwo Hustlers Fund nĩ wa mbere ya kũruta andũ aitũ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno maricagwo ĩtagwo CRB icio mũkohoro mathiaga gũkohorerwo nĩgetha mũndũ wothe rĩ mũndũ ũrarĩma mũndũ na biacara akagĩa na kamweke ga gũthiĩ gũkomba mbeca icio that's number 1 number 2 tũraigire wa kerĩ nĩ tũkũrehe subsidy ya mbegũ na fertilizer nĩgetha mũtu ũthiĩ 220
nĩ kuonania he handũ hatarathiĩ na njĩra njega tondũ ririkana mũndũ gwĩtwo mũndũ kumũra gũthiĩ kũgũra mbembe a Tanzania na Uganda na Malawi kũu nĩ maheaga arĩmi ao subsidy na nĩkĩo mbembe ciao ciĩna raithi na citũ igakorwo ciĩna goro no ngetwo cokia subsidy ya mbegũ na fertilizer na nĩgetha arĩmi aitũ mahote gũkorwo maikũria irio na nĩgetha ona a Kenya mahote gũkorwo marahota kũgũra irio icio itena goro. Wa gatatũ nĩ tũra make sure ati nĩ tũrarehe kĩndũ gĩtagwo stabilization fund, minimum guaranteed pricing ya indo citũ, ongo nĩ kahũa, ongo nĩ macani, ongo nĩ avocado, ongo nĩ iria, hagakoragwo atĩ mũrĩmi agĩthiĩ kũrĩma ararĩma akĩmenya akona mbeca cigana ũna, hatirĩ horo wa kũbahatisha. Koguo hau no nyende gũkwĩra hau atĩ ũndũ mũritũ tondũ no gũcenjia maũndũ kĩwatho na nĩgetha matanya marĩa kana mekimerĩra marĩa twerĩire andũ aitũ to make sure nĩ twamahingia. No mũrĩ uhe na mũndũ no nyere tũrĩ horo ũngĩkũria atĩrĩrĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ no ũrĩa ũgũkarĩ president rĩ tondũ nĩ kũratarwo gũkĩoneka kwĩna legal handles tũtigũtinda mũno tukirora maundu macio tondu riu wa petition ici ciekwo cikenda tukwaria no hena mundu maruga ati uguoiga no wega no ne budget ile rahitukirio ni ambunge ria meku mutire na budget yanyu na ngucia no muhitukie supplementary budget maundu maitu kuonania matingĩkĩka riu no mekĩkire 20 budget ya mwaka ũrĩa ũngĩ twina mandate ya miaka 5 miaka igana 5 miaka 5 na hege tumikire katiba igire regime akaya miaka 5 ni tondu hatire guria maundu matikikaga na kuhinya switch maundu niko mikaragirwo thi makabangwo na priority ukambiriria wa mbere na ni wamenya weka ona Roma ndiakira muthenya umwe tuguthi ikinya gwa ikinya ndagika eno bare ya twinayo ni petition ici magotini petition inyanya icio focus itu niyo iyo niguo ndaima haha ndathi gũcemania na mawakiri makwa makaima igana rĩmwe nigetha maundu macio mothe tobe tubange wega na nigetha next week twambie guthii igoti-inĩ nigetha within 14 days macira macio makorwo maiguĩtwo na igoti rĩahĩtũkie riuge atĩ president elect Dr. William Samoei Ruto the next step nĩ gũthiĩ mbunge tuthondeke mawatho macio ndĩraria ũhoro wamo. Koguo njuga atĩrĩrĩ maundu mothe no mũtaratara na riu tũrarĩkirie gĩthurano oguo wake gweta na koragĩtuĩka president elect Dr. William Samoei Ruto wa kĩama gitũ kĩa UDA kũragĩũka macira macio namo tũgũcira na ngwĩra Waihũra nĩ thomete petition ciothe kenda na no menya nĩ ndarĩ haha hĩndĩ ya BBI na njuge ndathoma macira macio kenda hena ũndũ hihi ingĩenda kwĩra athikĩrĩria aitũ na ndĩmarũnge ithurano icio igĩrĩ nene twĩkĩte na andũ magacoka magathiĩ magoti-inĩ Supreme Court ĩgathondeka mawatho njũkĩrie Supreme Court ngatho tondũ nĩ thengetie nĩ yaraganĩtie watho wa gĩthurano na njĩra njega mũno na maũndũ marĩa twagĩa na kĩrĩtwo mahimbica tũtiramenya kwathiaga ũmũthĩ ũyũ document ĩrĩa ĩna bata mũno thĩinĩ wa gĩthurano ĩtagwo form 34A na form 34A mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ form ĩrĩa harĩa haitũ gatha-inĩ ka primary school karĩa ndathomagĩra harĩa ĩrĩa PO wa hau oigire stream ĩno atĩ president ũyũ aheo kura cigana ũna ũyũ ũngĩ aheo kura cigana ũna na hau maagent mothe mao magĩcaina ĩyo nĩyo form ĩrĩa ĩgũtua cira. Maũndũ mangĩ mothe mũraigua macio mothe tũmetaga drama no kwenda kũimbia ũhoro no mũndũ wenda kuorota harĩa gĩthurano gĩkwamũrĩrwo nĩ form 34A ĩyo ũnjĩtĩkĩrio mũthĩ tondũ ingĩendire ũkĩhetana gwaku kwĩna angĩ nao mangĩaheta ta rĩu hena a polling station njũĩ a presidential candidate na kura nyingĩ gũkĩra kura iria iraikirio kura nĩho rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ twagera gacĩra kaurĩ ingĩenda gũkorwo ndĩ na mawakiri mĩena yerĩ we ũgucie toguoiga wĩna mawakiri igana rĩmwe na arĩa angĩ tondũ kwĩna maũndũ tũrerwo there were ungazetted polling stations ciaikirie kura na igĩtũma kũrarĩ na kĩndũ over 100,000
800,000 votes akaira iraikirio ati kwe mundu raingiri rathura tu president na rainuka ndanathura mundu tondu maundu macio ndikwihariirie macio petition yo kari no ndigwita na hihi ona ngigite ona wakiri ungi wa mwena ore ungi macio ni maundu mangitugweterera uria njui na ni njui no ukiuge ni ati matua niguo okuhereria Wanjiku kirima ni ati itua ri na either kwa hold uhotani kana gute kana ikinya ria mbere niki so Supreme Court ni ikarathi ni athikiririo guo iga maundu macio mothe no matuone maigana matuone meritu rimwe ni kuga oguo kurathiite guthie na mbere guthie na mbere kana kuga githurano ti kiega gicokerwo haya eke tuge atiriri ndikwenda kuga tondu hena ihoya rimwe ndirona rihoetwo ria a directive kuma kuri Supreme Court tondu kuratwika IBC nigitangari nigitakunyi tondu na bara gatagati-ini kao nene na muno na matingĩho kuona kudeliver githurano kingiri let's assume ni kuma riu hau uhoro wa teknika tutigana cio koguo ni kuonania ni twerwo ndina fatana kuga atiriri ni kwa hapo held koguo president ehitio thutha wa 14 days etiku ni 14 days aya nigiateo tondu gacokia tirwo 2017 tugucoka kiharo mieri igana gucokera githurano gwitikaga thiku cigana no nginya gikwo within 60 days no joke haria thutha tondu wega wagweta kaundu na kai gucokeria gutire githurano kiri giekwo kina wigiririku ta giki aihora ene iyo no amenya keke atumajage tucoke na koure tongurire tondu uyu wakirire ngenda ngwite na njita wakiru wa mwena uria ungi tondu nio nani ngoretwo ndimumemerekia ngenda kwatigitangari wenda gukwira andu acio ri ona kiria mekire ri form cio ndagweta ciothe ri wahingura poto yao ri ciothe ci hau githii hau urahingura haria we waikirie kura ini dikireho wandiakire wa mbere kuraka uguo mokite kan epoto thimu-ini wathi thimu-ini ukumecio ucio na hau atiriri wa maitho aya hatire thina no nani gitumita nani ngoretwo nani ngimemerekia kuma hiri ya referendum koguo nani gutire githurano ndironire gia tuhu riu nani ngwire ta giki ndanakorwo ndimumemerekia ndanakorwo ndi returning officer by the kahikani no ti returning karaki arau andå kura ndanandäkithia kura na ndanakorwo Kevin Ndoi ndanarugamirira thurano miaka ya na kuria thutha tukamemerekia tukona ugatumwo ta bureau ugathi ukarugamirira ituro kona uria gwathie na rita riri ndirakiri onani no icio tutikina bata no horo wacio no ngwenda kuga atiriri so after 60 days outcome no yuge ningi outcome igikorwo riki twambĩrĩria ha mbere tauga president elect ni akindirwo na twehariria kumuhĩtĩgithia athia na mbere kwĩhĩtithio okay athia na mbere kwĩhĩtithio rikana hena kĩndũ gĩtagwo transition committee iyo nĩ ĩbangaga mũthenya na ũkagazetwo na chief justice yake hena mũthenya ũrĩa egũthiĩ kumuhĩtithia ũcio gathira ũguo nakoya thirikari yake akabanga cabinet kĩgĩtuka ti kĩega githurano ya mucokera within 60 days mucokera nike kiharo mwike campaign nigetha within 60 days gikwo kingi ota kiria gekitwo ni simple kino ndungi kungiaga mundu angiaga kuiganira ni no coke Supreme Court rigi eni o toria guthiitwo tha ici ri ungiaga kuiganira ri ugucoko igutire ithikatiba ituri iraiga atiriri twina free twina uhuru wa guthie gwetha wigiririku na kihoto oria wothe ungihota koguo ino tondu riri 60 days no twikore ringi ni giateo ini twacoka ringi other 60 days ginya hindi ya igoti rikaiganira ati uyu ni muthure koguo no twikare ginya 2023 kienda uguo to kienda no menya ni murengo wa mwene niguo gwithite igoti-ini mangi wa kuiganira ri uguo tungika ona nyundu no guke mukahotwo na nyumu coke igoti-ini ithu atwakiwite tene tuigite atiriri uri ukahotana tukamwe gitio na tumwethie na mbere na itatweterere no ni tuigite kaundu kangi na no nguririkanie tuigite kungithie gukinye ni tukwaga kuheo kamweke ni a Kenya tutungate thirikari-ini
tuthie tu opposition ni tuka provide Kenyans opposition iri yagireire uhoro wa alternative government na Kenya makene muno tondu na wadu wa UDA na wamani thakana tugire tuka make sure ati birosho twahayo ni a Kenya wa opposition tukauruta wega inya Kenya na makenya tekerere tontu ko tugikiria muriu aratanya gukorwo thini wa kamiti ire kuthini wa mbunge tondu kega tumanguri uguo ni riri eheria ruhuo rwa UDA eheria ruhuo rwa Jubilee rwa ciama eggs riu mundu ra murathurire ni athie mbunge na kiama tikio kiaragia we uratwanya gutonya kamiti iriko wambe nyambe guthereria mundu ndegera kamiti nigetha teithie bururi na nigetha teithie ona parliament gukinyaniria matanya maria magirire ni undu wa wagiririku wa bururi hau no hena bata makiria wa keri kamiti ciothe cia parliament ciina bata muno kuma ya rigo ginya Kenya kamiti ginya akora maundu ma bunge kuria mitaratara ya bunge mothe ina bata muno makiria hakwa no nyende kuga wira uria nguheo ni president witu Dr. William Samoei Ruto ucio niguo wira nguruta tondu githie gutia wira ati nyambe kuringaria githundera wira muna wa kamiti na aca wira uria ekuna ni mwega nanie kana kamiti iria kunengera data chairman kana mu member iyo niyo kamiti ya gutakorwo na independence ya parliament irutire mahiga matatu bunge executive na magoti kamutao kwa mu independent ya waiga wira uria kuheo atiriri tondakonda kurite we wathie bunge ugakora kamiti iriko parliament ikona ciama igiri he the ruling party hena opposition he kamiti iria iko ikinengerwo kiama kiria kirathana na he kamiti iria iko ikinengerwo kiama kiria kiupinzani for example PIC Public Investment Committee na accounts committee icio ni cia murengo wa oregani no ici kamiti ciothe ni cia thirikari na mundu uditamainaga uria wika kamiti icio no wa mbere ni party leader tondu ugaga kamiti ino ingenda ndona maikare hana kamiti ino ingenda ndona kurigana na hinya na ohoti uria ohoti wa mundu otho mundu akihoka mweke akipropose oye wira munani wingihota no uge wa mwisho ukorwo no capacity kwa muhiano kindu ta kamiti ta LJA ya JLAC iyo kiwathori no nyende no undu ingihota tondu niguo ndutenjikite no ringi na ringi no njikirwo na kamiti ingi tigua ati no JLAC ingihota no hote kugo no safi kamiti ciothe na bunge ati gutiaragio ikuyo kuu ni githugu githeri na githweri koguo ni wega kana urathurire mundu koguo umenye mundu uria murathurire kana mundu ni murakiuswo kugura abunge a Azimio na mukona kata muri andu marenda gucokia bururi uyu wathani-ini wa kiama kimwe ndakuri guo tondu weri we director thiini wona horo igithurano niki kirathie na mbere hau no nguthererie ngwire gutire mundu ono moragoro kiama ka UDM giki andu a Mandela na Wajir kiu maratukorie maraiga riu uria marona ruhuru uria rurerete no mende kuruta wira na thirikari iria roka na turakimera niguo murenda ukai muthenya wa ira kibutha kibwana onake na twete murengo wa Wiper onake rokira atwira no ende kunyira murengo witu na makiria anyitirire timu ino yitu ya the legal team ile ya defend the petitions turamwira karibu waihura mundu angiringaringa murango waku ndoge muhingiriria na kwira gumushira asherwo ucio ti wa murogi ni mushira atio na kwa witu kia turenda kuga atiriri mundu wothe ura wiririte ri kana mundu wothe urona ni wega turute wira na kindu ta Kenya Kwanza ri na kiama kia UDA ri othe turamahingura mirango tutiramwira tutiriga ati wari murengo ore tia guka ona yage othe turiga othe moke tondu kiria turenda ni manifesto yake makia UDA tukorwo ati twarehe mijadara kuria bunge ni kahitukagio ni abunge aingi uria kwahotekeka
na nigetha kira ciranirwo iria twereire tajatire then ciranirwo iria twereire andu tukahota gucihingia na mbara kwa marauga mutironeka muri andu akihoto tondu riu mugururitie nginya independent na maundu mangicarinjwo thiini wa watho na tondu wa kiri tongirora ngirigie nginya pact iria ciacainagirwo ciarithiaga nginya kindu November yet ni muoire andu ni undu wa kwenda majority in parliament ndukuna utakora party dictatorship uthira ciugo ya kwagiriire Waihura tondu mundu mugima ndungimuoya umurute haha umutware hare atekwenda na ndakwira the secretary wa legal affairs na contract icio ciothe ni thondekaga gutiri hand ona maraiga twasaina tutegutirikirio ni mundu twasaina na kwiyendera an independent MP tarukoro rathurito independent takegurikirie urenda ndagura atiriri nio o yenyewe itondu muteti ni mundu akora mugi ni aroraga akona kuri andu mari na muteti wothe endaga gwikara kuri andu mari aikorwo ni marona haria he meri haha ya mwena uyu ungi iranywa mairi ona o matigira kunywa mai nayo maraiga aca itananywa mairi rekenyitire kia magi kirathana gitao kia UDA ya Kenya Kwanza na juga atiriri ririkana parliament twathie maundu maingi mahotukagio ni undu wa uingi waria mathuritwo na aria methina wa bunge na koguo ndike wonaga ati no kurehwo mijadala miega muno thini wa bunge no kwage andu a kuminyita mbaru na takiama kiria twiharirie gwathana tondu akinya ni maigite ni mekwenda mathone kiama kia UDA na takiama kiria kiroretwo gwathana ndungiuka gutuongerera namba citu turege kwa muhiano andu othe a independent na mathurirwo kiama kia na independent MP na senators othe mokire muthenya twari na mcemani wa atongoria othe na makirugama na makiuga ni metikira kwambia kuruta wira na kiama gia Kenya Kwanza ni mambia kuruta wira na kiama kia UDA hatari mashati ona mariku ithwe ona kono ndu marihagwo mundu witwo Waihura tutire mbia tutedirikani ni ndire hau tugwikire tugicokera tugwenda kuria atiriri if muni arugamire independent na ni amenyete udaiku kana Jubilee itwakwenda ndaga gukiringio aringio acoke oke kuria muri watho ugite ate gucia macio maundu hihi turi korwo tukirora o tugithiaga na mbere mundu no warugama we independent na no wathie watonya o kuria uri ni kuga ate hari maundu macio undu mahi na ukiuga cia maire iragithie na mbere na guka hi mwena wanyu kana mwena uri ungi mbere ya November hena mundu anjira ati no twikore na president Uhuru wa Kenyatta igete-ini nginya 2023 mweri wa gatano no kiuria kiu wambe umeria ni nguria twari horo wa petition ware twari horo petition toro horo cio petition ni ugicoke kiuria giaku na no ndora tuthie na ni dikwireto na Waihura nduru anjira congratulations ni kuhotana na kiama kia UDA gikwirire atiriri ndi gutire nginya muheshimiwa nduru ragweta ndura Ruto congratulations ni kuhotana president elect twambiririe hau tugie ndugu niwe ujekerire remember dikaraga haha gikungwira mwena omwe kwena petition na ndingikara thi ta mundu ignorant haha ati itoe kwena cira na ndanakorwo ho niwe ndiraumire cukuru ira ndagikuo 2013 2017 na ndanona maundu ndukijire atiriri no riu ndauga atiriri no tumugiririe wega ona muhotana na cira kore muingi wa gatanga congratulations to guthura mheshimiwa thank you wakiri wakwa Edward mureu aciange mathi igoti-ini nginyagia rĩrĩa cira ũrĩ tu rikirie tugicokere kainda thank you asante Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ui Ngai, haha hatirĩ kĩndũ, hatirĩ mĩgathĩ na mbeca. Ngwĩka atĩa na haha hatirĩ kĩndũ? Reke ngwĩre, thaa ici hĩngĩcanĩte na andũ aingĩ mũno. Ndĩna thũ nyingĩ. Wona ũrenda kũngia mũtwe. We, ndukae kũndehera marakara maku. Vikram ndahũrĩrwo kuma borithi. Nĩcienda kumburania mũndũ ũrĩa ũramũhete gĩbarũa na kũmwathekia ndawa bagi-inĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Oh yes, Ithuĩ Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ina gate, mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia View Pay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using View Pay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hihinya *811 *414# na Ngai wa muoyo ni egukurathima. Lirikana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Tugicokereria na ikereka rito ria muthia na uhoro wigie kaundu gaka nagakeria muno ndona andu makinyandikira ndeto cigimainie na atongoria na no twende muno kuringiriria andu amatura wakorwo ni Nyeri wakorwo na muno matura ma Mugikuyu uhoro wigie bara na supreme icio mutige uria andu marathurirwo to marari kirori kimwe muikare thetari atongoria mugikarwa mwaka wa mwisho ri no wega tondu hindi andu makwa magitia ite no muhote gukoragwo magicokanĩria uhoro wigimainie na uhoro wigie resources he kaundu wakorwo wagweta uhoro wigie kura thiini wa bunge na waigate bunge kwaragio githungu ukirora tu na no nyende wiriganirie kiama uriganirwo ni Jubilee uriganirwo ni Azimio uriganirwo ni UDA Agikuyu ri mathuraga andu mahana ate to maita maingi twaneuria atiriri niki gitumaga bandi aturi acokagio Orengo akarerwo tukona nginya president Uhuru wa Kenyatta ni ndu gukorwo ari thiini wa utongoria ari agakinya nginya gatuika president ona deputy president gukorwo acoketio kuria Eldoret North agaikara uguo nginya gatuika Raila Odinga agakurira guku kibira na kuria kungi muthuriti
Kalonzo Musyoka ukona ni akurio ni mwana wa Ikamba nginya no tatu na igeca ria mukuririe watongori ati turnover taudu ina igana tauta kwanyure ina igana tika mundu rakorirwa ruga mwena wa unda ngucia ne kwa kwenda mundu racokire ndahonokire haya wathie Nyeri taguo riu na turnover ugakora ati maita maingi andu itu mathiaga ta guthura ta matwaragwo ni marakara na guthurukwo twathie kuingata muriu ti tondu uria maramucenjania nake ena capacity kuri utaro tondu kire wakina njui ni uko we maundu ina maingi agikuhi ni kaundu kari kuhitu batie gukorwo tugithoma maundu meri ririkana guthurwo ni karata na kwiragwo uri uriaga ni rawigirire aikoro yo mundu ndengiria uga dama iria maithaini iria ni ria methaini tire muko koguo no nginya ona andu itu mathuraga andu aria merutira gutongoria na nikio ta for example wonaga kundu kwina andu aingi no andu amarerutira gutongoria ni andu erekana atatu koguo andu itu akirima meguthurwo andu aria makoretwo makirutira kurugama wakeri undu uria ungi ndirathomire thikiriria uria Wanjiku aroiga Wanjiku aiga tuthie na ruguru tia kumwira aca kundi ko tuguthie ati tuguthie itherero muthikiririe tondu andu aingi wari Wanjiku kana Wanjiku mugikuyu yakoro Wanjiku mugikuyu Wanjiku ni ohigire muno na Wanjiku ndarumagira muteti ahingite maitho na ungirora andu aingi ona maraguire thina wa kirima ni ria marege guthikiria Wanjiku Wanjiku kana kiama Wanjiku igire atiriri ngambe kutalia kahora wa mbere muhuri wa kura wa kirima ni mundu ni mukristiano ndari maheni na ni atorete aiguite ena thiri tondu ni arugamire king'ang'a-ini akiuga tondu Ruto ni anyitirira Uhuru miaka 10 onake Wanjiku wa kirima ni akanyitirira Ruto miaka 10 na gukirikaniro kiu kiari hau Ruto athurwo ni ndu wa ciugo icio na wakeri mundu wa kirima nyarakinyite handu akagutuka mundu wa kwihokeka ati ndangithii handu agie kariko na mundu kahinge umuthi uyu andu a kirima marekurire kundu kuraihu muno ati mundu ucio wa kirima na mutongoria yao athikagiriria his consciousness na agikoro undu ucio ni mwega niguo marumagirira hau iyo biceria mundu wa kirima arakuonirie ati wa mbere ungithie wiricukwo wethie na wega no ithio ikoretwo igire undu ucio tukauhingia ucio ndu tukahingia nikio ronia mundu witwo Ruto kirima arahirwo 82% he mundu wanjirire mundu wa mutongo wako utara bengi ati mugikuyu kana mundu wa kirima ni undu uria onanitie mundu wa kuiga iriko arithia bengi agakomba mbeca ategwitio taito ni undu wa kaundu kau no ni mahene ati ro mahene nyoroma tondu maundu mothe mekikaga ndokijo tore korata ndio kwihokeka isio aria tabatetina no wega na ati mundu urogeria watiriri mundu witu eka undu ke haha tondu no wega tugateithagia andu aitu henya mukugwetete haha CRB etagwo credit reference bureau no still kwa twika ona andu aitu nao mehuthira ya kurega kuriha thiri kwa muhiano twinayo ithu tarata ngera uthuruti muri mandu kengwa mure tukanyamu ukanjikia 10 kana 5 utono we mubuge turegwetagia indo tukware merigo turecokia rire mukwirira andu ni makeherio thiini wa CRB tondu kwa muhiano students tondu ici ingi no ngoro itana bata muno nacio tondu wo mundu agikomba ringi ena kira kiratuma akombe no tareke tu assume taruta ta ciana taru andu aria othe manathoma ta CRB na muno ni ngagiriria aria mathomia nacio tondu nocio twathomia nacio high education laws board arutwo mathomaga nacio ri ni ukora andu aingi ni kuri procedure taru karirikanio kana ukerwo uthie wabici ya high education laws board ure murutu uge uria uririhaga na mukage kariko kega muno nginya ukarikia no ni ukora andu
magakomba andu muragocaga muno guku no agacoka agatumira muriu na agakomba ringi agateraini hindi no murera andu ni mekweherio CRB muramaringiriria te wakomba ni ubatie kuriha no nyende gukira undu mundu witwa Ihura gutire mundu kombaga mbia ena matanya maka ukariha gutire no riri no wakomba na thimu na mbeca icio ura interest ni 60%. But you are aware Godoiga ni 60% interest. The principal 60% interest. Na irathi ciongereire o ciongereire. Thire wakinya handu hangi ukona haha ri uyo thire no nyandiria mwana getha hota kuriha ukarema kurihika na ti kwenda gutire mundu ngere gukorwo akikiro thini wa list ona tondu ngiconoko no riri beci wakomba ndu wagathina ka thibitari kana ga githomo kana kaundu kangi no ri bici kuringana ora interest ora charge ori iyo ni shairoko ono kida kuriha ukaremwo ni kuria na ikio turaigire kia magito kia UDA turarehe kindu gitagwo hustlers fund andu makomba na 1 or 2% makautarika maundu mao mataikonyerio tondu ariri mundu gito Waihura ni biashara ri kwino ungekombera mbeca interest ni 60% kaina baita iriku toke die bag argument yako tondu wewe wakiri na njo ni rugamagirira makambuni manene muno tondu kire established gudaku gatiriri no wega o mukiendaga kuonia andu ati kuri mbeca cia raithi tondu mundu tare wa kuriha no riraga kuriha taru andu matita taru ngiro no horo ingi mabengire ringi mundu ringi arehagwo ntondu kwe kariko mwina kona bengi niguo neheria ndeto cia ukomba na thimu mwina kariko murikanire ringi ukahiguka indu bati guthie kuri bengi murikanire kariko no nikoraga hihi igigakinya gugutahari onawe ringi ni urire no agaguthikiriria andu ani mukumera atiriri niguo oneno muragita hustler fund ni mbeca wa komba na ni mbeca bati gucokia correct totau ni wanakora ginya cia uwezo kwina mbeca ikombanagirwo ikundi ni ukoraga ningi andu ni moya mahe yota kiri 50 ri makaunana makaria na horo cio gathira wanaigua maundu ta macio culture ya andu aitu mukumera ati horo wa gukomba kiria wakomba tondu kwina ginya ngumbato ni ucio ngumbato ngumbato atumia baroraga magathie githaka tondu ni athire ni table banking ni akomberwo no ni ora agathi ugakora muthuri ta mureu torori agatunyo nginya matre mukumera atia ni guguka mbeca no kahuthiraga mundu kuri hathiriri no mukubahunjiria na ha ndakwira ririkana mbeca ici ni ukwenda ugakomba mwaka uyu no ugakomba mwaka uyu ungi no ndugikomba mwaka uyu ungi aiko cia mbere ndurihite tondu tikuga ati wakomba thina waku ni wathira wakeri mwire tuhigo ta hustlers fund ni tuguthondeka watho uria wagirire kuringana ura wa mutaratara uria mbeca ici rikombagwo no ririhagwo rikana mbeca ipara gwikatia twenda riri handu ha mundu athie ukomba mbeca icio cia thimu cia 60% ri akaremwo ni kuri hari akaro thina wa CRB ri reke makomba cia thirikari at 2% na hakwena mutaratara mwega wa kuriha na waria kuriha ugokokagira ingi nigetha maundu mo nigetha hote kwihukiria no gutire mundu kugirio gukomba cia thimu waigwa ni ukwenda waigwa ukacia thirikari marakomba cia tondu wa it's a free market kundu kungi maka tuthie gukomba it's a free market no you tukuma alternative tumira tiriri tokinyo komba cia 60% komba cia 2% na mutaratara wa ukomba ri ni uyu no ucio watho ni tuguthondeka na njira njega tuikarite thi nigetha mundu wothe mu Kenya agie na kamweke taru for example gwira kuri tugatanga ndathuri ndekete no wakuretagwo mugumo-ini na kihumbi na gatanga ngimaikaria thi ngimuria atiri athuri tondu no ni andi muthuri ri kwina uwezo fund ucio tu athuri kwina youth fund iyo ti athuri kwina women fund iyo ti athuri inyu muri yao na ngimera ni amureu ngimera ni awakiri mureu tondu no kana kiru mutarata uria wagirire wakiru etagwo hustler fund nigetha ona athuri no makahota guthie kuona makahota guthie magakomba tubeca mundu akagura ngombe hatari thoni makomba kahora akagura kagombe
agokire urimu wake wa macani oro murimu wake wa kahwa akagora kapika buka biashara aikata muthuri nigetha thimo no magikorome kuri andu agatanga tonderwo mathaa maitu ni mathira no akiona muthuri wetagwo muriki wa mucoki ni arikia kuingira niguo tukorwo tugitiriha kuri muikari wa gatanga kuri mugwiko uraguthikiriria kiugo kia mwihoko tugitiriha ndone ngugwita kiu icio ndono kranjegeka cia watho ri ni ngugwita no ngwitire nginya wakiri wa mwena ungi riu ndikimura riu inyu ni nyoma wakiri tatuhegiei no tugitira njugi atiriri nyambe njire andu akirima na andu agatanga in particular kwina mashira macio maragithie na mbere na njuge ta kiama kia UDA na ndigitongoria timu ya mawakiri njuge twibangite na njira njega mashira kenda mothe tumarorete na njira njega na twina macokio maria magirire na kwogo tutirona handu hena hihi kagesha na nitui moimirira mashira uyu ni go confirm ati president elect ni mundu wito Dr. William Samoei Ruto wa keri andu akirima ndimucokeria ngatho ndimuratumira ruriri rwitu rucokwo ni kindu gitagwo gitio ati kuria gothe turathie ni turatio ati mundu wa kirima kiugo giake no tware bengi ndimucokeria ngatho nimutwarikanire na nogu murekire murahe Ruto 82% cia cira wa kirima ucio mwitio ugututura naguo maginya miaka magana meri ciana citu na ciana iria tugutora magaciara othe mature gitio ndimucokeria ngatho andu akirima na wa mwisho andu agatanga ndimucokeria ngatho ciakwa cia mwanya ni kuhe kamwe kaga kumutungata na ndimuthikiriirie wega muno na he maundu mengi muno munjirite na njua macio mothe twanyitanira na Ngai aturathime icio ciranira cia ciothe ni tugucihingia na ngirikia timu yakwa yothe ya tureke nao campaign na ari yothe tureka nao campaign na aria marahotirwo na aria mahire kura othe ndimere horo wa campaign wathira othe ningu matungata rakwagirire njokerie timu yakwa ya campaign ngatho itongoretio ni mundu gwitwo Chemaningo wa Karindei na mundu gwitwo wa Subua na mundu gwitwo wa Rasta ona Kama ona MG ona Boshe ona timu yako ya Ithanga ya Kakuzi ya Mugumoini yothe ginya mundu gwitwo mwari wa Kabiru ndimeta mwari wa Kabiru niwe munene wa kema kia UDA kora Gatanga othe ni macokeria gatho all my coordinators othe a polling station award ni marutira muno makiria a agent akwa othe na ngiri cia mobilizers aria marutira andu mici mathi magathurani ngatho ciakwa kuma ngoro gitina ndimucokeria ngatho na kaitwa murathime na muige wega na mugie na mahoko no makiria macio mothe matigatigithie kuhoya tondu kiama kia UDA no tongoria wa UDA unyitiriro ni mahoya kuma kiambiriria nigetha tukare ukeho kama cira macio mothe goka gathire na tukungwire ohotani wake makia UDA asanteni sana na mathanya murathime tuma na wakiri Edward Mureu niwe mubunge muthure kuria mwena wa Gatanga kuria mwena wa Dakaini twakirikanira agitia mani agakihe tumae tunini na tugitiriha na kiugo kia mwathani na hwaini tuko tuna professor Ngoijoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kiugo kia mwathani Akorintho wa keri 9:6 ririkanai ati mundu uria uhandaga tunini agethaga o tunini na mundu uria uhandaga nyingi agethaga nyingi ririkanai ati mundu uria uhandaga tunini agethaga o tunini na mundu uria uhandaga nyingi agethaga nyingi kiugo kiu ni giguteithia muno Kevin akituike wa ukihandaga nyingi ni wakagetha nyingi gacoka ngaguikiria mitambo muthuri wetagwo Mucoki thiini wa studio A muthuri ti Mucoki we mwega ni ndi mwega rucini ruru rwakuruhana atia ni rwega muno riu to kiaro riu ni kiaro no agitwira kuria tukuhanda ni tukugetha makiria no nduna kiuga ni mahanda na magetha matari atia korwo ndegutuka tukure mukwe wigire ati
mugunda no rire itiragirwo ngoro kwa ni kuhanda asante sana no nakuta ikuyo thank you muno jamba ya wira aya yo ni jamba ya romane hamwe na mugani wake makiarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ itũgĩru mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio njĩtagwo mũrũki wa mũcoki toguo watarĩrio rĩrĩa tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa meharĩrĩria ma kwĩhĩtithia gavana Mutahi Kahiga nĩ manyitĩte thing'a kũrĩa magatabanĩrio mwena wa Asian Quarters kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Martin Mũnene na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie harĩa meharĩrĩria macio makinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno ũhoro wa rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Martin tumenyithie igongona rĩu rĩharĩrĩirio kana meharĩrĩria macio makinyĩte hana hihi mwena ũyũ wa Asian Quarters nĩ andũ taigana ũguo mangĩhota gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Hello. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo mũcoki no toguo rakiuga kuma kaunti-inĩ ono ya Nyĩrĩ maitho mothe marorete kũrĩa gũndũ gwĩtwo Asian Quarter nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũgakorwo rĩgĩtabanio rũciũ nĩ tũratanya mũndũ gwĩtwo gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga nĩ agakorwo akĩhĩtithio hamwe na mũnini wake no ririkane watho rita rĩrĩ ũrakiuga gavana othe magwo nĩ gũkorwo makĩhĩtithio mũthenya ũmwe na nĩguo wa rũciũ na meharĩrĩria nĩ twĩrĩtwo nĩ mathiĩte na mbere andũ arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mathiĩte na mbere kũnyitwo ũgeni na tũratanya igongona rĩu nĩ rĩgakorwo rĩkĩanjia kuma kĩndũ thaa ithatũ-inĩ no igongona nĩ mwene na koguo ndĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria na gavana Mutahi Kahiga kwa njĩra nguhĩ akorwo agĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ matanyĩte mũthenya ũcio wa rũciũ nĩ andũ arĩkũ makoretwo magĩtanya magakorwo magĩũka gavana kuereria haha karibu muno Inoro TV kuma uthurwa gatutire ntwaririe hĩndĩ agĩkorirwo kĩanĩrĩrwo no ngwenda ũtũtarĩrio twĩre atĩ ũhoro wa we kwĩhĩtithio rũciũ meharĩrĩria makinyĩte ha nginyagia rĩrĩ kahinda gaka. Thengiũ mũno nĩ wega mũno Martin Mũnene nyambe njoe mweke ũnjoke aikari othe a Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa matũrĩtie thayũ tũgĩka campaign ona thutha wa manĩrĩra kwa mweke ũyũ cokerie ngatho cia aikari turore mbere thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano na wa mbere gata 10 na agĩire kwĩhĩtithio na nĩkĩo twĩna mahinya magĩire kuma kana power ciagĩire kuma kũrĩ gavana ũrĩa ũraingĩra ũrarĩ ho akenengera ũrĩa nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai na makĩria wendi wa andũ a Nyĩrĩ no nĩ ndĩrakĩrĩ kuo ndĩ gavana wa kana na tano ũguo mũthenya wa rũciũ nĩngehĩtithio already jaji nĩ gwĩtwo Martha Koome tugakorwo na jaji wa kuma Murang'a wetagwo Justice wa Kĩanga na nĩ agaikorwo twĩ hamwe nake kũrĩa nĩ tũbangĩte atĩ kũringana na katiba mũndũ agĩire kwĩhĩtithio gatagatĩ ga thaa 3 na thaa 8 cia mũthenya akorwo kũrĩa kuota nĩ twĩtĩte ucio nĩ Martin Mũnene kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa gũkata kwĩna gathĩna kanini ga thauti tũkũgeria kũmekanika tũgũcokia mwena ũcio wa Nyĩrĩ kahinda gatarĩ haya no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa meharĩrĩria makwĩhĩtithio gwa Susan Kĩhĩka ta gavana wa gatatũ wa kaunti ya Naikuru na mũno marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Showground kũrĩa taũni-inĩ ya Naikuru mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩno Benjamin Njoroge ugĩte mĩhang'o ĩrĩ gacũmbĩrĩ na nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra tukunyitanira na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru Evans Asiba atoe horo makĩria. Asiba mohoro nĩ waku tũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria maratambarũka kũu.
Asante sana uliyosema ni hakika kwamba hapo kesho gavana mteule Susan Kihika atakuwa akiapishwa na pengine kupewa ushukani wa kuendesha kaunti hii ya Nakuru kwa miaka 5, na yule ambaye ni gavana wa pili Lee Kinyanjui ambaye atakuwa akikamilisha hatamu yake hapo kesho na kumpisha Susan Kihika katika uongozi huo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze tuna wale waandalizi wa shughuli hii nzima, pengine watuambie hali vipi kufikia sasa hivi, maandalizi vipi na nini tunachotarajia katika shughuli nzima ya hapo kesho. Daktari, tukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie kesho tutarajie nini katika shughuli nzima kuhakikisha kwamba pengine gavana Susan Kihika, gavana mteule Susan Kihika ameapishwa hapo kesho. Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Peter Kichenya na mimi ni mwakilishi wa gavana mtarajiwa katika komiti hii ya Assumption of Office, na ningependa kusema kwamba maandalishi yanaendelea vizuri sana, na vile mnavyoona kila kitu inaenda shwari. Kesho tunatarajia tutakuwa na watu karibu 10,000 ambao watakuja hapa kushuhudia hii siku, na tunaona ni siku ya maana kwa sababu tutaapisha mwanamke wa kwanza kuwa gavana wa jimbo letu la Nakuru. Hebu pengine tunajua kwamba mmekuwa na misururu ya mikutano kila uchao. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mkutano unaendelea chini ya uongozi wa ile county sector county ya Nakuru, Benjamin Njoroge. Pengine tuambie mambo yapi mnayozungumzia, na vile vile pia kando na watu 10,000 ambao mnatarajia kuhudhuria, ni akina nani wengine wale kutoka county zingine pengine ambao mnafikiria mnajua kwamba mmewapa mwaliko na watahudhuria mkutano hafla hiyo kesho? Asante sana. Vile sheria imetunzwa, hii kamiti inaongozwa na county secretary ambaye ndiye anakuwa chairman, na pia kwa hii kamiti tuko na vitengo vya usalama. Tuko na county commander ako hapa, tuko na county commissioner ako hapa, na vile tunapanga mambo ya security, kuna mambo ya publicity, kuna mambo ya entertainment ya kutumbuiza wale ambao watakuja hapa, na pia tumewaalika wageni kutoka sehemu mbalimbali. Tunatarajia kwamba kesho tutakuwa na mabalozi wale ambao watakuja hapa. Tumekaribisha pia watu wa Council of Governors ambao watakuja hapa pia, na pia wageni wengi kutoka Nairobi haswa na majimbo zile ziko karibu nasi. Chambisho, pengine kau na lolote ambalo unafikiria kwamba ni la muhimu kwa mkazi wa Nakuru hii kesho watarajie nini, na iwapo pia kuna wale ambao watakuwa kiingia hapa wote wataingia pasipo kufungiwa hapo, kuzuiliwa na kuulizwa pengine swali lote, au kuna kibali kile cha kuleta hapa kila mtu anaingia pasipo kibali, au ni vipi? Vile tumepanga ni kwamba hii itakuwa sherehe itakuwa imefunguliwa kwa wananchi wote ambao watakuja. Ile tu pengine inaweza kuwa ni tashushu kidogo ni capacity ambayo tunayo hapa, lakini hakutakuwa na zuizi yoyote kwa mtu ambaye angependa kuja. Kwa sheria hii inatakana kuwa function ambayo inafanywa kiwazi in public. So tutakaribisha watu wakuja, na pia vitengo vya usalama zitaona vile tutaweza kupanga wananchi ndio tukue na sherehe ambayo itakuwa ya fanaka. Basi mliomsikia huyo ni Daktari Peter Kichenya ambaye ni mwakilishi wa gavana mteule Susan Kihika, akitupa tu hali ilivyo, na vile vile pia akisema kwamba kila mkazi wa Nakuru au yule ambaye anajihisi kuja hapa pengine kuhudhuria hafla hiyo muhimu hapo kesho anakaribishwa, na hakuna yule ambaye atazuiliwa wala kuwa na kile niseme tu kwamba kitambulisho au kibali kile cha kuruhusu kuingia ndani. Kila mtu ataingia pasipo wasiwasi wote, na vile vile pia kumbukwe kwamba atakuwa gavana wa 3 wa county hii, gavana kwanza akiwa Kimūrī Mbugua aliyehudumu mwaka 2013-17, Lee Kinyanjui akaingia mwaka 2017 hadi mwaka 2022, na hapo kesho basi itakuwa hatamu ya mwanadada ambaye ni Susan Kihika akichukua hatamu ya uongozi wa kaunti hii kwa miaka 5. Pengine ni shughuli ambayo itakuwa hapa na kuanzia mwendo wa saa 3 kesho hadi saa 8 kwa mujibu wa sheria. Basi shughuli hiyo itakuwa ikikamilika katika uwanja huu wa showground hapo kesho mwendo wa saa 4. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri ambapo mwenzangu Martin Mnene basi naye atujuze hali ilivyo katika kaunti hiyo yake ya Nyeri. Kwako Martin Mnene. Asante sana Asiba, na niseme kuwa hapa katika kaunti ya Nyeri tunasema mambo iko shwari, maundu ni mega, na mihangono irathie na mbere ya kwihaririria uhoro wa gukorwo gavana Mutahi wa Kahiga akihitithio rucio, na ntokorwo tukiaria nake na tu shuga muhera ni ndu wa gukorwo twagia na gathina ga kindu gigwitwo thauti, no ni gakorwo gagithondekwo mane maundu mahanika rimwe na rimwe, mitambo ni ire ha thina, no njuge ati tokwo tukiaria na gavana
na Mutahi Kahiga na nĩ akorwo akiehera kuma harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno no akorwo agĩtũtarĩria ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ meharĩirie na meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere na igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Asian Quarter agatarĩria kauga atĩ aikari othe a Nyeri othe nĩ manyitĩtwo ũgeni gũkorwo magĩũka igongona-inĩ rĩu nĩgetha magĩkorwo magĩkũngũĩra na gwĩkenerera ũhoro ũcio wa ũhotani wao no thengia ya ũguo akiuga atĩ nĩ ũhoro igongona rĩgakorwo rĩkĩrehe hamwe aikari a Nyeri tondũ kahinda ga ũteti nĩ gathira mũno gĩturwa-inĩ gĩa kuma governor na icingĩ kwoguo nĩ hĩndĩ ya andũ kũruta wĩra nĩ hĩndĩ ya andũ gũcokanĩrĩra nĩ hĩndĩ ya andũ kũnyitana nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na guthondeka kaunti ya Nyeri no thengia yoguo nĩ akorwo akiuga thengia aikari a Nyeri arĩa makinyitĩtwo ũgeni atongoria arĩa angĩ athure gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri ona nĩ matanyitwo gũkorwo magĩkinya mũndũ gwĩtwo senator wa Matinga ambunge othe aicigo ithathatũ cia ũmbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami na nginya ma MCA no kimenye ma MCA nĩo magakorwo makĩaranĩria kana makĩruta wĩra hakuhĩ mũno na governor tondũ nĩo magakorwo kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti no thengia yoguo akiuga mugeni wa gĩtĩo wa county kana wa igongona rĩu rĩa rũciũ nĩ mwana wa county ĩno ũrĩa kahinda-inĩ gaka ararĩ irebe-inĩ mena mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto ta mũnini wake na thutha wa gũgĩkorwo magĩtangathwo ta hotani kana president elect na deputy president elect kana mũnini wa president muthure magĩetereire gũkĩhĩtithio kuonema igoti nĩ gĩgakorwo rĩkĩnyitĩrĩra ũhotani wao nĩ agakorwo agĩkinya gũkũ na kuma haha tũrĩ kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Asian Quarter kũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩu rĩa rũciũ nĩ rĩgathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩgũkorwo rĩkĩarĩria na andĩki a mohoro magĩtũtarĩrie thengia ya mĩcemanio ĩrĩa magĩkoretwo nayo na thengia ya ũrĩa governor aratwĩra nĩ maũndũ marĩkũ maratanya gũkorwo makĩona rũciũ no ririkane watho ugĩte atĩ governor no nginya ehĩtithio gatagatĩ-inĩ ga thaa 3 na thaa 8 kwoguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe magekwo no nginya gũtigĩrĩrwo atĩ ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa ũgekwo nĩ governor kũhĩtithio maya mangĩ no marũmĩrĩre thutha-inĩ tondũ governor angĩ akũhĩtithio ĩngĩgakinya thaa 8 no makorwo mathiĩte mũgarũ na watho na mũndũ no agĩthiĩ igoti-inĩ na gũkorwo na thĩna no ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte kaunti-inĩ ya Nyeri tugatanya andũ nĩ magakorwo makĩyumĩria aingĩ na atongoria na oho mũnini wa president ũrĩa ũkĩrĩ mũthure kahinda-inĩ gaka Rigathi wa Gachagua onake nĩ agakorwo akĩrĩ igongona-inĩ rĩu na ndũgagĩkorwo hau gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kuma thaa 3 nginya thaa 8 ngaũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyeri niĩ njĩtagwo Martin Munene. Thengi mũno Martin Munene ciothe no citũ Inooro FM Inooro TV na nginya icio ingĩ ciothe gũkũ kwa Royal Media tũrĩ aingĩ na tũrĩ arie hau nĩho tũkinyia mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa Kimuri tũrĩkie mohoro na njĩra nguhĩ ndĩramenyithio governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ acokererie mwena ũcio tũgũcoke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake nĩwega mũcoki governor nĩ akorwo acoka na nĩ thengio nĩ gũtũhe kanya mũndũ gwĩtwo mũcoki ndiũĩ kana nĩ wa kũrĩa Karatina koguo ũkĩaria nake ũrakĩaria na mũndũ ũmwe waku okay nĩ ũkũmũria kĩũria kĩu no governor tũgũkinyĩte harĩa tũkwaragia ũhoro wa arĩa magakorwo magĩũka rũciũ nĩ gũtũtarĩirie mũndũ gwĩtwo deputy president muthure Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo agĩũka rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũratanya makahanĩka rũciũ na thengia yoguo thutha wa rũciũ rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ gũkorwo ũgĩkĩra makĩria Martin na tũrĩa tũkugĩte gĩkeno mũno nĩ gũtĩo nĩ deputy president witũ ũrĩa muthure ũrĩa wetereire kwĩhĩtithio thutha wa cira ũyũ wa ũrĩa Supreme Court wa kĩhotanwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tũramũnyita ũgeni rũciũ nĩgetha agĩũke tũtindanie tũkiuge mũthenya wa rũciũ mĩbango ĩrĩa mũno ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ũhoro wa kwĩhĩtithio ũcio tondũ wĩkĩrĩtwo katiba-inĩ na ũkaheo nginya mathaa ũkerwo kuma gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 8 governor akorwo ehĩtithĩtio koguo program ĩronania rũciũ gũkinya thaa 5 ngakorwo ndĩhĩtithĩtio kuma hau
riu kugie na miario ni wega ngiariria andu a Nyeri ndimacokerie ngatho ndimere ni ngenete ni uguo matwaranite nani twina deputy governor wakwa ogwitwo David Kinani de wa Waru kuma Mukurwe-ini tucoke riu tuge tuheane kindu gitagwo blueprint ya maundu maria tungienda gwika tukiuge miaka 5 mihituku ni tuoire county ya Nyeri na haria tumikinyetie ni twikite misingi kana tugathondeka foundation na riu nitugwaka iguru ria misingi yo kuri mathina maria twina mo tutai turahota gutatua na twina gikeno muno especially horo wa mathibitari na urigitani ni tondu thirikari ya UDA iria rokete tongoretio ni William Samoei Ruto ni yaniriire na ikoiga ati gukihituka thikũ igana rimwe ni tukurutwo githii ngingo kiria gia kuguraga ndawa KEMSA iria gituohaga gikagiria tukorwo tugika maundu maria twagiriire thibitari to manyumba thibitari ni urigitani uria ungioneka kuu na koguo ucio ni undu umwe tugukorwo tukihura ndurumeni muno uhoro wa kurora aruti a wira a thirikari ni tondu gutire services ingiheanwo angikorwo civil service tingenu iguru wa maundu mau mothe gukina maundu ma moremi ni turathie gikiro kieru ya gutwarithia program cietagwo Kenya Climate Smart iria twina program ya miaka 5 iria tukurutithania wira na World Bank nigetha tuongerere mwena wa kieni uhoro wa urimi na uhoro wa irrigation na mai na maundu mau mothe iyo ni mibango ria tukiri nayo no mau ni maundu tungigitariria rucio governor akiuga ati maundu macio agakorwo agitariria rucio na toguo twagikorwo tukiuga ni ati tugukorwo tugithie haria Asian Quarter kuma haha no thengia yoguo uhoro wothe ugakorwo ugithie na mbere igongona-ini riu ria rucio kundu gugwitwo guku county-ini no ya Nyeri ni tugakorwo tugikurehera imwe kwa imwe kuma guku kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV gukimenya uria kuragethie na mbere mucoki gaucokeria we studio kuma county no ya Nyeri na hekiuria nguritio ringi ni gugicokia nguritio kana no arehete kura yaku guku county-ini no ndakimwira ndikioi no ni uhoro twikorwo tukiaraniria na ni ugikorwo ringi ugitutariria no gwa kahinda aka gaucokeria studio nyinjitagwo Martin Munene bica ici kahurwo ni Emilio Mureithi Gimono modo gwitwo Martin Munene kiu kiuria ni tukwaria wona twatiriha mohoro maitu mwena uyu riu hau no tukurikiria mohoro maitu na njira nguhi na nginya tafarira ya Kimuri tucemanie ringi na wona cihanda thaa 7 cia miaraho tukumanyithia maria mangi tugukorwo namo Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's